Karibu sana niguo tucwacwe wetu hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ tarĩki 18 wetandatu mwaka ũyũ wa 2025 nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tũgĩkũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro na makĩria tabarĩra-inĩ ya Shua 2299 Inooro KE Njuguna Irimũ official na of course mũndũ ũgĩtoka Rwembo ũmũthĩ tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa Kĩhonoko Wednesday. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Njuguna Irimũ. Na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo. Oh yes, how are you? Very well, thank you. You good? I'm well. Oh yes, I can see you. Yeah. Oh yes. Who is your baba? Who is my baba? Who is my oh, my barba. My barba. Ah no, your baba. Oh, my baba. My baba. No, ugire na ihenya baba. My baba is called Tash. Mine is Raila Amolo Odinga. Oh. Wala Otiuru. Oreokwa. Muno na thayo. Tutiacoka. Twacokereria. Ona ti ngatho. Ni mwathani. Thikũ ici kumagara riumagarĩrwo na ihũndũkĩro rĩ. Ĩhĩ nĩ Ngai we mwene. Ti thikũ ici. Tendera rĩ agũthiĩra kũhũndũka rĩ. It's a big deal. Tene nĩ twekĩraga ngia feti hau na mũnyaka. Thaa ici rĩ nĩ guoko kwa Ngai. Mesia mutheri. It takes a God's hand. It is true. Nĩ nani ndikĩrĩ na ũru. Nĩguo kwa ndio kuo. Ndoka nĩgetha ngorwo ngĩgũthomithia nĩguo maũndũ 1 2 I'm looking forward. Mario tathomagĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ. Tondũ nĩ kũrĩ mĩhari ĩtakoragwo ĩrĩ inspirational. Ũkona biũ karũgano kau karĩ Bible-inĩ rĩ. Tiga korirwo no guorio munene muno ri gatira apply hari andu othe. Ni kuri turugano tu apply ga hari mundu individual tuta apply ga hari andu othe. No mothe ndirenda turore rugano rwa muthuri uriho wari the most complex person. Mundu ria muritu muno ku understand thiine wa mandiko ri. Complexity na njira ya kumu understand mundu ria muritu muno ku understand mundu ria tangitaukwo Biblia-ini wega ri. Etagwo Juda. Juda ni tribe kana ni mundu? Juda ni mundu. Is it? Oh yes, wewe wita Mũgĩkũyũ niki? Ni ndi wa rũrĩrĩ rwa Juda. Acha. Tugwita Mũgĩkũyũ niki? Njĩtagwo Mũgĩkũyũ ni rũthiomi. Ni rũthiomi. Niki? Tondũ rumanĩte naki? Na Gĩkũyũ. Ari ki? Oh, is it? Ari mundu. Na ruo rũrĩrĩ rwa Juda ri rwĩtagwo Juda tondu rukoragwo runyitithanĩtio na muthuri ucio wetagwo Juda. Na Juda ri not necessarily ruthiomi rwitanio na mundu. Acha to gikalijini ri gutike mundu wetagwo Kalijini. Gutire mundu wetagwo Kalijini. Gutire mundu wetagwo Jaruo. Gutire mundu wetagwo Githii. One and so on. Githii ri ni kundu etagwo Mwenyegetinge. Mwenyegetinge. Baba wao ari Mwenyegetinge ari ucio ari baba ona capacity yake aga ari murutani kirira wale migrator. Ona kuri kandege ndi kwerugano ruga na ndi mundu gwitwo Juda ri ari niwe kihumo kia ruriri ruru rugwitwo muthi uyu to an extent yes. Tondu kiria mekire ri ndirakuririe horo wa Solomon muthamaki wa mbere etagwo Saulu ari very strong kibara na politically. Muthamaki wa keri etagwo Daudi kibara na politically to others ari mnoma no rimwe ni akoragwo ari lenient kuri ciana ciake. Ni kuri chari yari muru wa Daudi ona tondu iguaga ari mwega uguo na niguo akonkete andu aingi umani kuri chari yari sani yake mani yabikire
mirurungano ya gutetia ithe na ikiambiriria nginya mbara aya na ikihota ithe na akiura giota baba wao agithi kundu kunene muno irima-ini na waria mamitaraga riu aria mamirigicĩirie advisor ayo ri makimiriria atiriri nigetha nyonanie ni nie ndahota na mbara ino baba ni muhote ri ngwika atia ikirwo ithie yo side chiki cia ithe yo side chiki cia cia Daudi uria ariwe wari ithe ithie nao haria mbara kone-ini ithie kome nao hau riu andu mona mari kuria mona maraganite kuria mamitambure riu thutha ucio ri niwe gwacokire gwiuka mundu wetagwo Solomoni nake Solomoni ri ni abingitwo ni mundu wetagwo Adonija ucio wari wa mbere tagwo Absalomu wa keri nake tagwo Adonija ni agiritie kiria ni agiritie nake Solomoni oe uthamaki uguo ni athiete nake da engagire mbara no ni engagire mathaga maria mothe mari motongoria agithi akibanga swearing yake nake Solomoni agisweyo yini tarucio ri yake abangitwe ri omuthi a day before nigetha oe uthamaki no nake ri nyina wa mundu gwitwo Solomoni ririkana nyina wa Solomoni ri ni kuiywa ni gutunyanwa atunyanitwo nyina wa Solomoni ndahikite halali ahikitio ni muthuri ungi nyina wa Solomoni muthuri ucio wa muhikitie ri ni kuragithio ni mundu gwitwo Daudi ni kingi niwe watwikire igwo mbara haria mbere nigetha oragwo etagwo atia mundu ucio waigirwo mbara haria mbere oragwo ni Daudi ucio waigirwo mbara haria mbere nigetha oragwo nigetha Daudi arigie na mukawene ri etagwo atia ne mwite biu kinya na ritwa riake hau biu Daudi hahindi yo ketugira na base njega yakwa Daudi ri ari muthamaki wa Israeli ni athie kurwa ndathiete ari gwake mucii mbara kone-ini haria thiri ona mutimia urethamba kai maganite state house ya haganite na misitu residential acha ni kwa general wa mbara wake niki ari hakuhi na state house akiona mutimia wa general agithamba akiona muthaka yuga githamba hau njo akiona ge gathaka agikeriria agithamba kundu gutai rufu acha gutiari rufu ethambaga kiumagio ni riua babu toto rena inyu mutagitaga babu ri tugitaga kuri kundu itagitagwo aita riu Tanzania matigitaga babu mabatagia turugirio na ndikiragwo murango mundu athiaga na murengeti ugacuria muromo-ini muthuri ucio ri ucio woragirwo nigetha Daudi we mutimia wake ri etagwo atia Afiri kadeo ni kuragwo yoragirwo na ti Daudi wa miuragire no nina ekabukaina Afiri muru wa nyina ati ucio haya uria woragirwo nigetha ngurikirie rugano ruru toni ruraihu muno ri etagwo Uria oragwo ri Daudi akioya muka wa Uria kana karia magiire muthenya ucio amutunyanire ri ni gakuire tondu magire kana muthenya ucio no ri ohirenda no ri ohirenda muthenya ucio kuhokirio muthenya ucio mutimia ndageire mwana muthenya ucio no Daudi ageire muthenya ucio etagwo conception begins at K ne K life begins at conception riu ri ucio ari Daudi no ni agicokire agikigia kana kangi getagwo Solomon na niko gacokire guka gutongoria githe mutumia mwene
King Solomon nyina wa Solomon ri ndari mutumia fio wa kingi ari mutumia wa kingi to ni akihikirio officially no ni gutunyanwa atunyanitwo atunyanire atimia eri mithingi ria agire mutumia uyu niyo inganja okay Daudi ri ona tondu igua ni endetwo muno ni Ngai ri atunyirwo atunyanire atimia eri atunyanire atimia eri wa mbere ri wa mbere ni ucio wa Yuria wa mbere ni ucio wa Yuria wa keri ri ni uria wari wetagwo Abigail ri na akiari mutimia ungi maritwa ta maumia akio ni ugutunyanwo Abigail ito ni kale twakaloneka ta kario kariri nginya hari emergency riu ri mutimia ucio nake atunyanitwo na njira controversial o ya muthuri ucio gukua etagwo Abigail agicoka agiuka riu akioya ningi Bathsheba no anyita Bathsheba niwe nyina wa Solomon so now hau ni hohokire hakigia na riri Solomon Bathsheba ni muhiriga wa daimono asa heka undu karito kau kaso kagweta Queen Sheba that was a fictional it was a fictional story ha muthuri wetagwo Mock Moses wari muini it is a fictional story of just another day yari fictional to maundu tamacio heanaga hauri in the real sense no maguthomithie no matingihanika it is true ni magukuona so riu ri ha Daudi mundu gwitwo Solomon oya uthamaki ri nirio kwagia na njatukano muhiriga wa Juda na wa Benjamin maiguanira ometikira maundu maria mothe Solomon eugite nayo mihiriga eno enge 10 yothe ya Israeli ri ikiribel against Solomon makifomu nyumba yawe gwitwo Israeli igiukwe giatukana maita maya Israeli na Juda shoka thutha Juda yaumaku Juda kiari kihigia kana kia mundu ugwitwo Jakubu ri kiari kihikia Ithaka ri kiari kihikia Ifurahimu ri ari kihigia Tera nyenda gugukinyiria hau ndigakugurukie ari kihigia Tera na manito runa kono no kwiiturura ri ndungitara ugu ni kuga cio ngimathiete makomete Juda ri nyina etagwo Lea wanyita kiari kihigia kana kia Lea nake Jakubu ri tiwe wagitunyite Esau uthamaki Juda is the most complex person niwe mundu uria muritu muno ku understand tondu ari mwega muru ari muru rimwe athiaga kauma nja wohoro ta Daudi agacoka thiini wake thiini wohoro uyu so mundu gwitwo Juda ri korwo no uririkane ri mari ciana cia Lea ri Lea mahikitio mena mutimia mwari wa nyina wetagwo Recho ukuririkana na mari ciana cia Labani Lea ni kundu ngumenya biu Lea akiamba akigia ciana Recho akiamba agitiga kugia ciana Recho ndambire kugia ciana uyu agia na ciana ni agiire na kairitu kamwe getagwo Daina rugano rwa Daina ni ndikuhe hindi ingi Juda uyu ri mari kuria roru-ini makirithia ri kahikara kari gakuru ka Recho riu kanyina munyinyi na bado no gatatawe ri getagwo Juthufu gagiuka makiuga atiriri na tonika matauriire iroto ri ni marakarite ni uhoro uriku ni uhoro ucio wakuga atiriri ni magakainamirira hindi ria gathire kuria weru-ini kurora aria nyina makirithia ri makiuga makorage wanyita nigetha gatigacoke kuona kari kanene kumakira so mauga makorage ri ni mabangire nginya uria magukoraga mundu uria waugire no kaume mbeca gatikoragwo ri ni Juda etareke Juda uyu turari horo wake ri ni brother ya Joseph ni brother ya Joseph step brother ya Joseph tondu nyina haha ni ana wanyita hena nyina ogwitwo Lea ucio niwe nyina mumuciari ena nyina wa Juda ena nyina munyinyi witagwo Recho uri tuiritu twa nyina omwe onehu
macoka moyo na to side chiki turia twari to botch moyo na mundu gwitwo Billy Ha na mundu gwitwo Zilipa o mundu na kairitu gake kawira Billy Ha na Area Zilipa na Recho na magia na ciana cia muthuri uyu riu mwene mucii so ni ciana 13 cia atimia ana muthuri mwene mucii ri tuiritu twawira na atumia ake ri othe matuika atumia mahana atimia ake to ni makigia ciana no mwikinae ni kugeria muthuri andu aria ingi wonana guku njari menda maica ta macio murio makaremwo namba 1 ni gukabirwo ni atimia ao namba 2 ni witikio wao ndini atumia ana wega na hari kihina kio kimwe gio kiri gutuika competitor wa ithe nina kikio ya meidie mwe nakio tutwiri ikihuria kamwe ikiuga haithuru no wega gikuruta ithe one hu riu ri Juda ri niwe watuikire sin akiuga Juthubu endio Misiri tiga ni Juda ri ko gwathire uria aya agimendaga otheri otiga of the 13 of the 12 weheretie riu mwendio but two are not there mundu gwitwo Joseph tu yorakiendio ucoke weherie kamuru wa nyina kanini getagwo Benjamin kauna ko keherie riu oya yangi otheri plot yao yari kuraga muru wa nyina Juda niwe waugire we aca handu hatumurage tuthie hathara ri tutimwendie was it not for Juda na kuiguithia aria nyina ri history ya Israel ingiakorirwo iri very different no yahanire tondu itua ria Juda ri nirio riritwa ririria kwaga gukua kwa Juthubu au nenyitete uria uricoka gukura andu ao wanyita uguko ni mamuragirio uria mendaga ri history ndingihana o wihana tugire na different story gucoka na thutha hanini Joseph ri no amwirite ni akuinamirirwo ni ayangi Joseph ni kiroto arotire mathiete mugunda kugetha ngano magetha ngano makigetha o mundu ohaga kihupa giake kia ngano tondu nduria ngano yohagwo ni gethe coke hurithio riu o mundu ohaga kihupa giake ihupa ici ingi ciothe wona haria maigire ri ikiina moo na kio kia Juthubu ri gikirugama iguru kihupa giake kia ngano ri gikirugama ici ingi ri misuri ya ngano iri kurorete iguru ri ikeyuna ta yahurwo ni mbiri one ogwikeyuna wege kihana ta yaturia maru nayo ya Juthubu ri ikiambata ni kiroto kia ngaragu no gwo kia ngaragu tondu kire ya jogire gugatuma mamuturirie maru ri no ngaragu yo wanyita ni kiumio kinyamu kire kirewa igirirwo haha riu one hu Juda ri niwe watumire history echenjie that is number 1 he did something very good turamwita mundu complex niki turamwita complex tondu riri thutha wa miaka miingi ya mundu gwitwo Juthubu ri guikara kuria Misiri ri nake ni athioyo ni Potifa na athie na agiikio njera na uma na tuo munene ikiroto kingi riu agitaura ataura kiroto kingi thutha ucio aya ni mathie kugura irio kuria riu kumathie Misiri riu ni mathie Misiri kugura a very long story darenga nigetha turathi na Juda ri wiki itutie na mundu ungi twina mundu retwo ona Juthubu ni arihera riu Juthubu ona ngai ndamuikia kando ndacoka ndamucokia o haha story na nowe star baduka no star ino ni Juda ha ni Juda star riu ri mathie kuria Misiri nikio turauga ni mwega muru ri mathie kuria Misiri ri mundu gwitwo Juthubu ni ahithire tuindo hari indo ici magurite magithie nacio no ahithire ha muru wa nyina wetagwo Benjamin remember Recho ena ihe igiri Juthubu uyu gutuikaga wakuire kuringana na ithe oi kihi giake kiria endete muno tondu Recho ni wendaga kuhikia oi ni giakuire kihi giki kingi gitagwo Benjamin ni kanini gatitigaga ithe no riu hindi no mathie kuria ri mathie gwatuika ni maiya ri
indo iria ciothe ciakorirwo cia muthamaki ri ciarĩ na Benjamin ũrĩa akiuga Juthubu akiuga Benjamin ri nĩ akũmũnyita mĩgwate tondũ nĩ mũici. Hau nĩho Juda augire aca niĩ kaba rĩu maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩthiĩ kaba andũ othe makue no Benjamin baba ndagathiĩ kũheo rũgano rwa Benjamin tondũ rĩrĩ Juthubu witũ rĩ rĩu arera Juthubu ũyũ Juthubu witũ rĩ arĩirwo nĩ nyamũ. Tarugama Jorie. This is after how long? After many years. Several years. Miaka imegwete. Okay, no tutaririre na tuone ni miaka igana. No tondu no tuwe age ya ka Benjamin na riu ni kanenehire na no tuwe age ya Joseph na riu uri aikarite kuria. So give it like tuseme 20 between 20 and 30 years. Riu ni macoka kuria. Benjamin nake no mundu. Riu Benjamin ri ni kabarobaro uguo no niko kanini. No ni anyina omwe na Juthubu uria wariirwo niki ni nyamu no ni we uyu marera. Ha niho mundu ugwitwo Juda marakararania kamwira atiriri riu kaba maundu mothe magithukane no Benjamin atigwo guku twathie kuburekera baba news kuria no gukua ndangihota kahika ngene gakua keri karia maciarite na recho uria we endete gukahikia ri ati nako ningi ni kawanyitwo kuria Misiri jawa wa twana tu tweriri Joseph na Benjamin ri hena kana kangi kamutumia ucio recho ithe to gugikua kuire hindi ya kuheo Benjamin akiriho akuirire audu na hutiria muthuri na ni horu stari ndio riu ni Juda ma character ma introduction mabiriria kwehera mamwe mathire makihera gaturijo akomona thutha-ini. Okay, so mundu uria watumire Juthu Jakubu arute wira miaka 14 ri tireya ni recho nena ciana igiri Juthubu ni ariirwo ni nyamu riu nawe watwira ati nake Benjamin anyitwo mundu uri guthi kwira baba oguo ri no gukua gukua baba ndangitiria riu maruru macio aigua twana twake na mutumia uri endete ni twathira. So nie ndi Juda ri ni ndetikira handu ha baba akue ri Lea ena ihingi nie nyitari nie ni ndetikira gutura ndi ngombo na ndetikira mehia macio mothe but release Benjamin to go back to our father. Tutirenda guthika baba na ni twathikire nyina. So riu mwana uyu wa mutiga ari mwana wa ndigwa ithui twina manyina maitu uyu wa mutiga atari ithe na nyina we muthamaki uyu wa Misiri nie ndetikira mehia mariku akoneka ari mundu mwega muno mundu gwitwo Juda a very responsible person na wanyita mundu gwitwo Juthubu niho augire othe macoke then he revealed himself na wanyita agithia akimeonaniria na magigikena muno na magakigira ithe magiuka nake guku ki makimugera ni guku kana magitwara irio ni magutwara na ni magacoka makigire ithe riu nigetha magithie Misiri and all that. Now ithe riu okiaheagwo irio na guku riu aguthie Misiri nao maheagirwo irio guku kwi muru wa nyina maheagirwo irio riu na guku kuri muru wa nyina nao nimekuania ngaragu iguru haha niho riu ndirenda kuingira urikuini wa muturire utari mwega wa Juda tondu ni akuhikia muiritu witagwo Shua na agie ihe njigana kimwe gigwitwo Onani na kio ni character nani ndakaiwe kuhuruka ule kiathia alafu ligana ria 50 muhari weta wa gatandatu akindu giothe kiri mihumu ni kigoshe Jehova gosha Jehova ni kiguku ceceni hakuhi nawe kiumia Sunday no turathia tariki 22 mweri wa gatandatu tukanyitanira na etikia kanitha wa ACK Kaju geta Kaju oh okay Kaju gicuga Kaju ri twaiguikata tugathie maju taigwaga gwitwo kanitha cia maju ndi kimendi tungitwo kanitha cia maju gucikeri ni nie no kuhiko ku Thira wale we burudi uyu ri thira wale we burudi uyu niona ni igicoka kuria igithie kabanga mbia ndiriri kaota boy kukanitha ochi ingetha mushirika ndiona ni alite tumatuko muniarania na ni ahoyaga Ngai ati aheo mwendwa
Nĩmwe nĩnjereirio kĩroto-inĩ na nĩkĩo ndagiũka. Ũcoke uge atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ brother yaku na nĩ hikanĩtie rĩu uge nĩ niĩ tũcoke rĩu tũke na nyina wa irimũ. Mũkĩroka gũkata rũciũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ brother yaku he kaũndũ itakwĩrire atumia erĩ na twana tũnana rĩrĩa tũratuanĩra tuothe reko mũke rĩu rĩ nyina wa irimũ rĩ aikarage servant quarter no nĩ ũrĩthiaga kuo kũmũng'endia kuma indo ingĩ mwĩtaga ziripa nona ũrĩa wakuĩire tondũ arĩ mũniaru athinĩkana rĩu ũthiĩ kũu na thiĩ kũu na mama ya gwaku na wĩgaĩre igai. Haya, kanitha wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ tũnyitĩtwo ũgeni-inĩ Vicar Michael Githinji kũu tũkagoca nginya mĩthũĩre ndare nĩ ũgĩkinyia tũthathaia Ngai twĩ hamwe ũcemanie na memerekia ceceni hakuhĩ nawe ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ MACJOJ. Hĩndĩ nĩ Sunday ya tarĩki 22 ũyũ wetandatũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tukinyitwo ũgeni nĩ Vicar Michael Githinji nĩ ũgĩkinyia kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK tukagoca twĩ hamwe ona twathĩgĩrĩria gũkuara gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũgakena emene. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my towing fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hata hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Asiru ni komina mwesia hwaini tobe tugue matemo mundu itu. Twabe twamukire matemo ona twacokereria twamukire Juda ona ho garia adagithagia kĩarĩga tabarĩra ya shwa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimba Mũkũrinũ. Good evening. na rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM Mogene Motare. Inooro FM Inooro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ cokereirie gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra nditimũrano iria iratindire mũthenya wa ira gatagatĩ ka arũrũngani na maobitha a borithi na ahũri biacara arĩa marokire kũhingũra mawĩra mao, no hathara maratara thutha wa gũkora amwe maboretwo arĩa angĩ nao indo ciao igathũkangio. Na rĩu MCA wa wodi ya CBD na gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi Mwaniki Kwenya arenda thirikari ĩrĩhe hathara kũrĩ arĩa maratũngirio hathara ya indo ciao ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria. Thutha wa mĩhang'o mĩingĩ ya wonjoria na ũkinyanĩria kũrũgamia mũthenya wa ira thutha wa nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani, mũthenya wa ũmũthĩ onjoria nĩ macokereirie mĩhang'o-inĩ yao.
onjoria hamwe na andũ angĩ makinya Nairobi magĩathimũra kuma na ndogo ya kũruta maithori ĩrĩa andũ maikagĩrio mũthenya wa ira. Onjoria arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira magĩcakaya gũthũkangĩrio indo ciao na ingĩ indo ciao gũthũkangio. Aya nĩ David Waweru na Vincent Ogora, amwe a onjoria gatagatĩ ga taũni. Mũthenya taũni nĩ horeru no tũraruta wĩra o wega na tũkũmithia gĩko kĩu kĩrekĩkire mũthenya wa ira na no twende thirikari ĩtũgitĩrĩre mũno na ĩgerie kũmenyerera igũrũ rĩgiĩ maandamano macio, tondũ hĩndĩ ya maandamano macio marĩa gwatuĩka wiki ng'ima tũtirutaga wĩra nĩ tũrathirika mũno kĩmĩhuko na nginya kĩmĩrutĩre itũ ya mawĩra. Siku hizi pia maisha imekuwa ngumu, uchumi ni ngumu. Kwa hivyo wakati tunakosa kuingia kazi ama tunaingia mara 2 kwa wiki kama wiki iliyopita, tunapata kwamba tumeumia kimaisha kabisa. Nĩ kuma na thĩna ũyũ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Nairobi CBD thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi nĩwe Mwaniki Kwenya orĩtie onjoria gũkorwo magĩthugunda njĩra iria marĩgitagĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. You can imagine mũndũ nduka yake ĩngĩrwo ya ũtongo ciothe mũndũ ũcio kwanja kũ na tirita rĩa mbere na hĩndĩ ĩngĩ no yĩtwo indo ciake haimenti mũndũ ũcio ahandi na maroni agĩtana rĩki kũrĩa rũngi nĩ nginya rĩ tũacreate fear nĩ kĩambia ya biashara atĩ no mũndũ akĩinvest indo ciake ũguo ndari na confidence ya kũruta biashara nĩ gwĩtana mũcemanio wa andũ a biashara with immediate effect na tũgũ protect biashara citũ ũmũthĩ andũ ũcio mokaga gwĩka maandamano matingĩthuthuria tondũ nĩ mwaruthuria andũ nĩ mebangire tũwĩbanga ũguo kila handũ. Kwenya nĩ acokete akoria President William Ruto na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja kũrĩha onjoria makoretwo magĩtũngio hathara hĩndĩ yothe ũkoretwo na mĩrũrũngano kuma mwaka wa 2023. President warona ũgĩthi kũndũ kanene ũkaruta indo nĩ kwenda gũkuona gũkũ CBD andũ akwa nĩ maumiete ũkomateithia nduka ya tutu indo ciayo mũndũ ũcio tuwe compensate nĩ thirikari tondũ thirikari nĩ yagũkorwo provide security na ngũria na gĩtĩo President na Governor Sakaja nĩ wauga nĩ mũgũ protect indo citũ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkarigwo atĩrĩrĩ kũrĩa tũkũrora kũrĩa tũkũhũra biacara. Gary Fortera, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Nao ekwĩrwo ana arĩa maraikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Mombasa mũthenya wa ira nĩ marekereirio na bodi. Marekirio nĩ igoti rĩa mũcirithania Gladys Olimo na mũigana wa ciringi 5,000 oro mũndũ. Na mũcirithania ugĩte mwena wa thitango ndũna temania thitango cimegie. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi na akĩagĩtarĩria. Andũ ana arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathiana na mbere gũkũ Mombasa nĩ marĩkia kũrekererio nĩ igoti rĩa Central gũkũ Mombasa na bodi ya ciringi 5,000 o mũndũ. Ana aya arĩa nĩ Bathuli Swale, George Mugambi ũrĩa nĩ mũrutwo, Francis Auma na Walid Said megũkinyĩte mbere ya mũcirithania Gladys Olima kũrĩa oigire mwena wa thitango ndũnakorwo ũkĩneana failo cia thitango ciao. Yusuf Abubakar ũrĩa ũgũtetagĩra ana aya oigĩte maabitha a borithi matinonania ũigĩrĩrĩki o wothe kesi-inĩ ĩno. And they were to be charged with participating in an unlawful assembly. After yesterday they were released on cash bond. We stayed in court up to 11:30 and no charges or no charge sheet was presented before court. The Office of the Director of Public Prosecution had not received any documents pertaining to this case from Central Police Station Mombasa. Oho wakiri nĩongereire na kuga atĩ borithi kwaga kũneana failo cia thitango ici nĩ kuonania atĩ kesi ĩno ndĩrĩ na ũritũ o wothe. It is our view that the police are not taking this case seriously because the procedure is they ought to have sent these documents to the office of the DPP and it was for them to make a decision whether they are charging my clients or not. Failure to present these documents to the office of the DPP is an abuse of the office of the National Police Service Act. Heref Halifa ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ oigĩte nĩ megũkorwo magĩtacũkĩria maabitha a borithi arĩa maranyitire andũ aya ikinya rĩa kĩwatho. Sisi kama wakili alivyosema tutawaandikia IPOA and we are going to take them to court on his personal capacity, not police but OCS Wambua, kisha ajaeleze kwa nini hakusign na hakupokea ile barua. Kwa hivyo na leo inamaanisha wazi they are not serious. Sasa watu wameshikwa kutoka jana mpaka leo over 24 hours, hata kuwapelekea IPOA yale mashtaka hawakupelekea. So they are not serious. They have the power. Kwa sasa tuwaonesha sisi tunaweza tukawashika tukawatia ndani ikiwa sheria inasema hivi haisemi, but we have that power.
That's it. Lakini tunaambia sisi tutastand what is our right na tutadefend ourselves. Muthenya wa ira aya maraikirio ngono hindi iria mararũrũnganaga makiendithĩrĩria kihoto kuri family ya Albert Ojwang uria woragirwo moko-ini ma borithi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Round 2. Lilia gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, nĩndakũrokera. Nĩakayaga mũruna. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ. Ngũkũrokera ai. Nĩguo. Ngamenya kana nĩ ũrairie mwaki. Nĩwĩkaga wega wathio moi. Nĩ ũrĩ hinya wa gũthondeka matu-inĩ gũkũ gwaku. Haya. Matu-inĩ ĩkoragwo gũkũ gwaku. Ona andũ itũra rĩ andũ a gũtinda makĩrwo nĩ ahunjia atĩ magathi matu-inĩ rĩ makeragwo thiĩ kwa Wadaro. Nĩ ũrĩa gwĩkwega. Kũhana matu-inĩ. Akehe ihoya mwathani atĩrĩrĩ ũthamaki waku ũke. Ũrĩa gwĩkagwo kũu. Ũrĩa gwĩkagwo kũu rĩ ona gũkũ kwa Wadaro gwĩkagwo gũkũ gwakwa. Gwaku kũngĩgĩkwo ta matu-inĩ rĩ. Reke gĩkũgiria tũke twĩrorere. Nĩ gwatuĩka matu-inĩ. Na reke ngwĩre we na kanua gaku nĩguo na mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩwe thondekaga gwaku gũtuĩka matu-inĩ. Nĩguo. Nĩma. Mũikarĩre waku, mwarĩria waku, nĩguo. Mwĩhumbĩre waku. Oh yes. Mũthondekere waku wa rũgiri. Nĩguo. Ona gũtũgũta nyeki nĩ gũtũmaga gwaku gũtuĩke matu-inĩ. Yo na guikara ku mwina thayo. Na guikara mwina thayo na gutire gukenagana ate anga bea ni cingirire bea igerete thina-ini ucio othe guthiururukeirie. Niguo. Marobao ire ukigerera rugito-ini rwa nyumba ukiganiriria mabao ukiganiriria mako hau ndumenyanagia niki nyumba riu bea cienjire cianagira kougo guo riu ukauga ate kwina no wa bea gutira no wa bea. Ni urimu we gatakate ka matu. Umothondeke gwaku kuhana matu-ini. Niguo. Na ndugakume ciana mugithondeka. Ithondeka oroka hora. Merage ikwerere Saturday tondu ni mwari aka breakfast. General cleaning. Tauma ija inyuothe. Mundu na mundu ekere gumboots. Niguo. Theni. Tuthondeke gukunja kwa. Mwekere gloves. Kuhana matu-ini. Yes. Na we nyina wari ati tugatinde ugithie ke mbeca ici. Ututhondekere kanyama. Kanyama tukirĩkia ũguo tũrenda kũrĩa dry fry gatiĩkĩragwo nyanya. Haiya. Na ndũgekĩre biribiri nĩ ũndũ wa ciana. Ciana ciaigua hena mwĩhoko wa kũrĩa nyama. Ikũruta wĩra nakĩo mũno. Renda gũkũra igũtũgũta ũcio mũciĩ. Gũgũthera gũkũhana matu-inĩ. Haiya, kweli. Nĩ kana wanyita. Nĩguo. Rĩu kuoguo rĩ. Mũndũ atinde akĩtige gũtinda akiuga atĩrĩrĩ kwangania ũkorwo wĩ gũtheru. Gũtirĩ kũndũ gũtangĩthera. Nĩguo. Gũtirĩ kũndũ gũtangĩthera. Nĩguo. Ona kũgũra karangiri temwe rĩ. Ũhake mũrango rĩ. Hatikoragwo na thĩna. Ta wĩrore mĩrango mĩingĩ andũ maratonyera ũmũthĩ magĩtonya kwao. Nĩ ũrĩa ĩna gĩko. Nĩ ũrĩa ĩna gĩko. Na mũthuri nĩ ta gĩtumumu. Ndarona. Na nĩ araruma mũmbunge wao atĩ nĩ arekereirie bara. Na kĩarekereirie gwake. Wandarona atakĩrĩnga thĩthĩ no gĩthiĩ kwa mũndũ ũcio kĩoro gakora na ikonia. Na kana ha gũkinya rĩ. Ũrathiĩ kĩoro kinyĩte na kũgũrũ kũmwe. Nĩkĩ? Na no mũhutu kwahata kĩoro na mũhu. Na nĩ anegeneire mũjumbe. Wadaro. Nĩ ngakwĩra ũndũ ũngĩ rũciũ. No gĩthiĩ rĩ. Ũguo twaria ũhoro wa ũtheru rĩ. Githĩ gũtiĩragwo ũtheru nĩ ũkwĩrĩria ũngai. Wakĩaria. Andũ matigĩthere. Thengiũ Wadaro. Ĩni. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Halo, mdos. Ni John, dereva lori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, hebu ingia WhatsApp na usijam. Kai, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahiu. Enda hapo kwa ATM toe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla atengeneze. Halo. Boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra ũrĩa wathiĩ shua magatũhatĩrĩria ngoro nacio ikainama tũkaga hinya wa kũrũgama twageria kwĩũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha no mahĩtia marĩa ũngĩka nĩgũkua ngoro atĩ ũteanĩria ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra mũtũrĩre warĩtũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra ona gũkayũkanio wĩyũmie tondũ nĩgũkwagĩra weterera kwĩumithio mũico wa ũhoro no tũrĩrĩka nĩgũkwagĩra nĩgũkwagĩra gũteretha ti kwa kũgũa no rĩmwe nĩ tũterethaga mũno na nĩguo twĩrutanĩirie tuonekana nĩ tũgateithĩka ihoya ritũ Mwathani nĩ ũrathime moko maya maitũ nĩguo ũndũ ũrĩa twanjĩrĩria ũgagĩtuĩka wa gũtherema ona rĩrĩa ũrathĩnĩka
wihoke Ngai nĩgũkwagĩra mũtũrĩre warituha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra ona gũkaiguũkanio wĩhonie tondũ nĩgũkwagĩra gweterera kwĩumithio mũico wa ũhoro nĩtũrĩrĩka nĩgũkwagĩra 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 magoro ici no Ngai ũngĩhota kũmahingia tondũ tũiga twĩtongorie ndĩna ma tũtingĩkinyanĩra kaba kwĩhoka Mwathani ũcio mũhingia wa ciĩranĩro tondũ wothe mũmwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ amũtiganagia ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra mũtũrĩre warituha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra ona gũkaiguũkanio wĩhonie tondũ nĩgũkwagĩra gweterera kwĩumithio mũico wa ũhoro nĩtũrĩrĩka nĩgũkwagĩra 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 etagwo Tony Kiarie etagwo nĩgũkwagĩra no athikĩrĩria ũhoro atĩ ona maũndũ waigua ta mararitũ harĩ it is important to know and accept atĩ kwa ihinda rĩrĩ noguo me maritũ no nĩgũgwĩka atĩa nĩgũkwagĩra mũthuri no gũtigia kĩagagĩra gĩthemba kĩu to ũguo atĩ overnight gũkagĩra what happens atĩ nĩ habataraga kĩrĩa gĩtagwo deliberate actions and efforts atĩ ciĩko cironania kũna kĩrĩa ũnyoteire nĩ wagĩrĩru ũrĩkũ nĩguo nĩ wagĩrĩru otherwise it will get worse no gũtuĩka worse no kwĩhĩrĩria kwĩhagĩrĩria waga gwĩka ũndũ wa kũrũnga kũu gũthũku ona nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ usipoziba ufa bana utajenga ukuta rĩ kabisa ageithio mũno na ufa rĩ negokĩrĩa andũ tiĩrĩa ya nyũmba abana aca ufa nĩ mwatũka ufa nĩ mwatũka na ũingĩ wa ufa nĩkĩ nyufa ndio nĩ twagũaga mũno tondũ tuonagio wĩingĩ wa ufa tukauga nĩ maufa mamĩatũka no akakũrĩkĩũria kĩagũirwo rĩ nĩ ũingĩ wa ihati teke na Gĩkũyũ ndũithuĩ twagĩthomaga Gĩkũyũ no in primary school no hathomaga Gĩkũyũ ni kaĩ Gĩkũyũ kĩragĩthirire nona tũgĩũka rĩrĩ kũgĩa na subject unexaminable exams subjects akĩrĩrio Gĩkũyũ gĩũkire kwehera unexaminable nĩ ta irĩkũ ita endiria art and craft art and craft itia examinable itia examinable no nĩ ciathomithagio home science nĩ cia examinable home science nĩ ciathomithagio no itia koragwo kĩgeranio-inĩ main no rĩu ti hĩndĩ ĩno mbere biũ ciarĩho igĩcoka igĩũka ikĩeherio hĩndĩ ĩrĩa twatigire kũgerio na max 700 rĩ tukĩambĩrĩria kũgeria na max 500 rĩ maya merĩ nĩcio ciathire harĩ icio rĩu nĩcio cieheririo cia ekim art craft and music na kĩndũ gĩgwĩtwo business and agriculture business and agriculture isitia examinable aca
business ri agriculture yekirirwo mwena-inĩ wa science kĩgĩa na tũria twayo hau igĩthinĩkĩrĩrio kũu tũria tũria business na tuo tũngĩ nĩ watũkoraga social studies nĩ ũguo no rĩu icio ikĩeherio igĩtiga gũtuĩka kĩrĩa rĩu ithuĩ twathomaga Gĩkũyũ twathomaga iteke mwarĩtaga ihati ihati rĩu ti andũ aingĩ magĩire kĩũria kĩu kũragio uga wĩingĩ wa ihati andĩka na ũingĩ andĩka na wĩingĩ andũ aingĩ maugaga mahati mani mahati na nĩ hati uingi wa ihati nĩ hati akĩmũhũra hati itahana hati no rĩu kĩrĩa gĩakorwo kĩrĩ thĩna rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo imla dictation wandĩke kĩrĩa kĩrandĩkĩtwo imla dictation karĩ kĩ it is the teacher reads as you write ona rĩu ĩrĩ okuo mwalimu akadictate nayo kandĩka ĩrĩ okuo in lower classes dictation ĩrĩ okuo rĩu nĩ wakoraga dictation ya Gĩkũyũ yetagwo high school nyingĩ rĩ twathomithagio na dictation yes rĩu ya Gĩkũyũ yetagwo wandĩkithio nĩ wandĩkithio nĩguo yetagwo rĩu nĩ wakoraga mwarimũ mũthenya ũrĩa ena mudi mwega wa kĩgeranio rĩ nĩ wakoraga akĩmwĩra atĩrĩ andĩka rũhiũ ũgakĩandĩka ithandũkũ twari tugo tũhũthũ atĩa rĩu ti gũkĩringana na mwarimũ na kĩrathi kĩrĩa ũrĩ no nĩ wakoraga kũrĩ hĩndĩ ciatuĩka complex nginya gũcokera nĩ ũraremwo ũkerwo andĩka gathanwa memenyi ithungati makuno aya namba 3 matingĩa matitika ngathanganithirie ani kana gatu matingĩa matitika ngathanganithirie rĩu thĩna ndwarĩ hau nĩ kũrĩ hĩndĩ arimũ macenjanagio nona mwalimu wanyu athi gwĩkithia cukuru ĩngĩ na mwalimu ũrĩa oka gwĩkithia ĩngĩ mũreherwo mwalimu wa kuma Mathĩra kana Embu ona wa Mathĩra kaba wa Embu gũkĩra Mathĩra waiguaga atĩrĩ andĩka hau maranwa na nĩguo twĩrutanĩirie cukuru andĩka cukuru agacoka agathiĩ sentence-inĩ gacũcũ kau nĩ karĩo nĩ cure cure nĩ ndũĩ nĩ cure nĩ ndũĩ nĩ thuraku ciĩtagwo ciĩtagwo rũthiomi rũngĩ cure ciĩtagwo cure andũ a Macĩra maciĩtaga cure kwanja ũngĩthiĩ na kũrĩa ndima-inĩ rĩ ũngĩthiĩ ndima-inĩ atĩ kaigua atĩrĩrĩ njara cia kairĩtu kau nĩ hĩu kana nĩ chau kwĩya kana chau nĩ atĩa chau angĩkwĩra nĩ chau ũngĩthiĩ na kũu Macĩra mũndũ akwĩre nĩ chau rĩ arakwĩra ti chau nĩ chau akwĩra nĩ chau mũhiũ nĩ chau mũhiũ arakwĩra nĩ maheni wandĩkithio andĩka mũkonyonyo tugo twĩcokagĩra rĩ nĩ tũtendaga kũritũhĩra mũndũ ona kiugo ta rĩrĩ mũndũ nĩ arigagwo gwĩkĩra andĩka ng'ang'a ng'ang'a nĩ warigagwo kana ũgwĩkĩra ng na kang'ang'ĩri na kana ũgwĩkĩra n na kang'ang'ĩri na ga mũndũ amenya wega karingĩrĩra na nĩ kũrĩ ũguo andũ wakora kahĩ wakora kandĩkĩte nganga ndageithĩka arĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga araigana no marerorera rĩrĩ njikanĩrio ya nduthũki gatagatĩ ka Iran na Israel no irathiĩ na mbere yes it is getting ugly by day no maroneka ta maramenana ona makĩria nĩ tũgũthiĩ tũkeroraga update cia harĩa mbara ĩyo ĩkinyĩte
Wageithio ningi nĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturu. Nimesalimika. Nĩtwatũngania nake kũrĩa mathiko-inĩ makwa wa Mũirũ. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jo Kiarie. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ. Gwĩtagwo Virginia. Mũndũ augaga kĩrĩa Muraga Virginia. Virginia. Okay. Ona gwikira ara uriuga Virginia. Okay. Ndia ngugeithie kuma kuno wageithio ni mundu gwitwo Mary Michael. Ni ndageithika muno Mary Michael. Ari kuria vote for auga geithike. Ogeithia andu akora gwitagwo 44. Andu a 44 mageithike. Na andu a 45 mageithike. Na andu a thoko iria ina haria uthite guna na barabara iria itagwo atia iria Outer Ring thoko yo ina Outer Ring itagwo atiriri itiria uharukitio na kuria kenda ikuruka na kuria itagwo niro mundu rahe kamukujire kali haha iria ngikona kuria kenda biu mutindwa na haria ha mugithi mutindwa make na ni hari mugithi utukua na hau wa mutindwa ageithio ni Sharon mtoto wa mama auga ugeithike muno ndageithika arauga atiriri ona kene athomaga Gikuyu ikaebukira rikire thutha mutheri tondu Sharon ndangikwe mukuru kungira you see andu mangigikura what happens nginya umuthi uyu ri mathatang no ethomithagio nginya umuthi uyu no riu mathatang kuringanaga niku tariu akorwo ni ria ndakoragwo na guku Nyanza ri twagithomithagia kiria twagithomithagia mathatang ibuku rietagwo Premier Masomo twathomaga kuu no riu ithu tutiahea guthomithia mathatang akonita guku Gikuyu-ini ri mabuku macio mari okuo na mathatangi ri okuo it is true riaga kara wa Wanjau Fred Keikago mabuku macio mothe mari okuo the only thing is matie thukuru theinie mari thukuru theinie ona mari nginya origin book-ini no riu mathatang ugakora atiriri mathatang ni Githweri yes riu ugakora transition kuma Gikuyu igathie mbere Githweri nikio koraga rimwe Githweri kirathomithio kiageire guthomithio okay I don't know right now no kiageire guthomithio lesson 5 per week ugakora kina 8 ici ithatu ni cia mathatang no riu ugithomithio gathomithia kirio Githweri good tuhe family ya Daniel Muhia Kamau aka Dakason ni ahurukite ugu family yo yao ri poleni sana akahurukio muthenya wa Tuesday mweri 24 kwao kuria gugwitwo Girigiri family ya Daniel Muhia Kamau kana Dakason poleni sana ni undu wa gutigwo poleni sana it is true pole sana kwa hiyo familia na by the way kairi tukaregetagwo Shirori Ajiro wago Shori ona kone makuithitie shosho wao pole sana Shiro wago shono wago ku digital gukugwito Shiro ne gutwira shosho wawe etagwo atia na ne wako na Auntie Fidelis ne makuithitie shosho wao Antifidelis ona ni atueto Fidelis wa Ngari ni Fidelis Antifidelis etagwo Fidelis wa Ngari etagwo Ngari ona ni gundi acokire kumenya thutha-ini ni ndamenya Fidelis etagwo wa Ngari ri ndacokire ngeciria atiriri kana hihi no korwo mani andikirwo ni Benjamin na nepotism Wangari Benjamin Wangari akire muiritu wao guku ndegwa ohoro ucio riri ukiariririo muno ni Benjamin ngaigua ta maraci ya cucu Benjamin na Fidelis ni acũcũ umwe ni acũcũ umwe kiuga atiriri akiuga ati well hatikiri undu tondu riu ri no gwika atia no gwitikira anyway akahurukio muthenya wa Saturday yuka ni gaithece gaitegi ni gaitete ka ni gaitegi gaitete gaitete ni gaitete agahurukio gaitete muthenya wa Saturday okay ona itutia kiheo horo cio na njira etagwo Miriam Wangari Mathe Miriam Wangari Mathe ni atuitwo Fidelis Fidelis ritwa ria bio ria Fidelis ni Miriam Fidelis acokire kuheo abatithio
acha ari Fidelis tene akiheo Miriam gabatithio okay leu soso ao ni ahurukite ona family ya Fidelis ri makigwe momereirio ona macokwo ni thayo na hari mundu ungi ugwiretwo ni riri ni Trocadero mundu witwo Njoroge Trocadero ekujiraga atiriri kwina mundu wetagwo acokire arona kuna niguonete message yo ucatha niugaga ucatha ni kuga atia ni njugaga to uguo ucatha ndikana kia ningiriri ugakiamukira irwa ria kurutirwo mekana macatha ya certain plant ni muti mururu muno ni muti mururu muno witagwo macatha mundu gwitwo Mrs Mugwira atigetwo ni brother yake witagwo Hezekia Kibanga kuma Kasarani Langa Eldoret Njoroge wa Trocadero no ikujirite horo ucio riu acio na ngeige tondu no gukire na andu angi matigitwo ni andu ao ri it is true turamendithiria turamatumira ndumiriri cia wendi mwega niguo na macokwo ni thayo it is true yes thaburi igana ria 50 muhari wa gatandatu kindu giothe kire muoyo ni kigoce Jehova na nikio Inoro FM kiumia giki Sunday ino turathia tariki 22 uyu wa gatandatu turanyitanira na ashirika akana arumiriri akanitha wa ACK wa Kaju okuria gwitagwo Gicugu county ya Kirinyaga akuo tukinyitwo geni ni Vika Michael Githenji akuo tukagoca nginya mithu iregendare ni ugikinyia tuthathaia Ngai turi hamwe no cemanie na memerekia Inoro FM mundu mena DJ MACJ OJ Sunday tariki 22 mweri turi wa gatandatu kanitha-ini wa ACK Kaju akule gwitagwo Gicugu akaunti-ini ya Kirinyaga kou atunyititwo geni ni Vika Michael Githenji ani goka tugoce turi hamwe hihi no wihokete akorwo agigukwira andu aria wendete no cio wihokete gwakinya ati ni gutwara ciana ciaku thukuru wihokete watuika ati ni indo ciaku cia bata ikirutwo handu hamwe igitwarwo handu hangi no cio gutwaraga wira-ini no cio gutwaraga thabari ungimigia muiguithanitie atia umwihokete nginya gikiro kiriku riu ni wega ngwire ati ni uri na murata mweru witagwo Wigo ngoro nacio ikainama riu ni kureherwo no kanyitwo ugeni thiini wa Wigo na njira njega njira thurime na toguo wika njira njihokeku yokui iria ina matereva mena wigiriki muno undu mwega ni ati a customer ni maraheo kiria gitagwo cashback amathie thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store na kana App Store akana utume kiugo Wigo utume kuri SMS number 20425 adega kiugo Wigo WEGO utume kuri SMS number 20425 onayo twike jamba anomenye uhoro mwega wigie kindu gigwitwo Wigo kwa Wigo twa gutariria wegega twakwira Wigo let's go ali 11 ya hwaini ihitukitie dakika 34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe guku kwa Inoro hindi ciothe ni tuiguaga wega hindi ya uratuthikiriria na riria tuona ndumiriri ciaku ringi na ringi hitu ticithomaga toria ungeigua wega no undu ucio ndukae gutuma ati ngoro yaku ikwire ta gutari gikeno tukoragwo nakio hindi ya tukuona ugitwandikira ikana tigua hau neguo ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino na wageithio ni mundu gwitwo Jessica Wairimu na Salimika mundu gwitwo Njehia Gakio atiriri yes mundu gwitwo Juda okuo ringi Juda okuo ringi niwe wauga Juthubu ndakoragwo endio na niwe wauga na auga enderio mundu gwitwo Muicumai kuringana na meciria makwa ndarora Muicumai uyu ri nyonaga ta Juthubu Muicumai ni atia aya metagwo Ishmaelites aria magurire Joseph aria magurire Joseph metagwo Ishmaelites na hakiri ciakwa ri nyonaga
guku endirio ri andu aya endirio aya mamugurire ha tondu nao mathire kumenderia kabira ngiri nyona ta mari o andu ao o mari andu o athuguri aya magurire mundu uyu nyona ta mari andu a Juthufu uyu tondu riri ugirora kuma hari Ibrahimu agiciara Jakubu Ibrahimu agiciara Isaka nigetha Isaka aciare Jakubu na Esau nigetha nake Jakubu na Esau nigetha nake Jakubu okiaciare andu magwitwa Juthufu ri none hari kihiki ke Ibrahimu giakoretwo kinenehete muno hindi iyo nakyo gikambiria kugia ciana ni kiria gietagwo Ishmaeli so nyonaga tari waya matwikire andu a biashara magioka kugura uyu matoy no mundu wao that's a research for another day Juda ni arugama riu ningi ithenya riria auga handu ha Benjamin ningi athie akawanyitwo ri riu kababe atigwa riwe riu Juda ri ni aikarangire agikara akihikia mutimia wetagwo Shua riu ndwe haria kiambiriria 38 muhari wa mbere na riri gugikinya atiri ati o matuko-ini macio Juda agiikuruka oimite kuri ariu a ithe agithie kwa mundu wa Adulamu wetagwo Hira na kuko Juda akiona muiritu wa Shua Mukanani akira muritu wa Shua Mukanani nake akimuhikia akionana nake mundu wa Joshua agikigia ihu agiciara kahi agigatua Eli uyu waciarwo ni mundu ugwitwo Juda ri ndari mundu mwega Juda ndari na munyaka no igwa na tondu ari mwega oguo ndagiire na munyaka muhikio na Mukanani ni Mukanani maciara kihigi gwitwo Eri maciara kihigi gwitwo Eri kiari kiaganu muno nginya maitho-ini ma Ngai Eri ari mwaganu Ngai akimuraga mwana ule waciarwo riu ni aciarwo na agimara Ngai akimuraga tathikiriria Juda agicoka agiciara kahi before that nake mundu wa Joshua agikigia ihu agiciara kahi agigatua Eli ni kaneneha gakineneha kaneneha ri akigia ihu ringi agiciara kahi kangi agigatua Onani uguo riu mundu ugwitwo Juda na ihe cigana ena ihe igiri nao Eri na Onani ruthie na mbere wega ningi akigia ihu ringi agiciara kahi kangi agigatua Onani agicoka agiciara kahi o kangi agigatua Shela ena ihe cigana ithatu Juda na ihe ithatu haya Eri Onani na Shela ndendo nyite ruriri rwa Juda uyu wokire gugatuika ati murita-ini wa Juda niho Jesu agoka kuma ri uiguore hari na complication nditu hau mbere riu ena ihe cigana ithatu Eri na uria na icio ingi igiri na Onani Eri niwe mukuru tathikiriria haho nyite wega agicoka agiciara kahi kangi agigatua Shela uguo riu ena Eri na Onani na Shela nake Juda aturite Chezibu hindi iria muka ucio aciarite kahi kau no riu gaka gagwitwo Shela ri ni kanini muno hindi iyo ni kahi kanini tondu gaciarwo na ha thutha kidogo mundu ugwitwo Juda akigurira Eri irigithathi riake muka na etagwo Tamaru Juda ni aguranira irigithathi riake arigurira mutimia ogwitwo Tamaru nake Eri ucio muru wa Juda wa irigithathi ni onagwo ni Jehova ari mwaganu Jehova akimuraga uyu waguranirwo ni ambiriria Eri ni Juda ni ambiriria gutunywo ciana na wanyita riu atigwo na ihe cigana igiri nao Onani na Shela na Tamaru riu ithe ndakiri mwari by extension to riu ni fathainirwo wa Tamaru ni kairitu karia kauma ka Eri karia kauma auma muka wa Eri onehu haya mundu gwitwo ningi agicoka agiciara ndiri hau nake Eri ucio muru wa Juda wa irigithathi ni onagwo ni Jehova mwaganu Jehova akimuraga Juda agikira Onani atiri atia Juda arera muriu uyu wa keri riu Onani akimwira atiri thiukonane na muka wa muru wa nyukwa umwike ota uria muru wa nyina na mundu agirirwo ni gwika muka wa muru wa nyina niguo ucokerie muru wa nyukwa ruciaro
ni wife inheritance wanyita it is wife tacokera hau ringi hau ni haringira tumageca nake Eli ucio muru wa Juda wa irigithathi ni onagwo ni Jehova ari mwaganu Jehova akimuraga Juda agikira Onani atiri ithe wa Onani riu ni second born ule rwa atiriri muiritu uri muru wa nyuko ria mukuru ni arakwire riu ni wife inheritance muiritu uri oya muiritu uri haya Juda agikira Onani atiri thie onane na muka wa muru wa nyukwa umwike ota uria muru wa nyina na mundu agirirwo ni gwika muka wa muru wa nyina niguo ucokerie muru wa nyukwa ruciaro nake Onani agikimenya ati ruciaro ruu rutigatuika rwake ena ruitho ena uiru Onani ni amenya atiri nake Onani agikimenya ati ruciaro ruu rutigatuika rwake wanyita akiambiriria ki uiru tondu ucio riria onana na muka wa muru wa nyina agaita hinya wake thi nigetha ndagacokerie muru wa nyina ruciaro undu ucio kirakaria Ngai nake agikua Onani ugu Juda atigwo na ki atigwo na kaheo na kahe gaka gagwitwo cera na ni kanini gatingeini heritithirio muka wa muru wa nyina ni mukuru muno gaka ni kanini uguo ri na ndugacoke ikinyo na rimwe na thutha uthie tuo mbere hindi ya Juda akira Tamaru muka wa thoma tatwire riu ndiri thoma mundu athome githiri muhari wa inyanya ni muhari wa inyanya wa ibuku ria kiambiriria 38 naguo undu ucio ekire ukionwo wi muru ni Jehova agikimuraga onake ona kugatia sabaibire erirwo nawe mwaganu uyu kuba mara moja hindi yo Juda akira Tamaru muka wa muriu atiri atia tura gwa thoguo oro uguo wi wa ndigwa o nginya hindi iria Shera muru wakwa agakura ni undu oigire atiri nigetha hihi onake ndagakue ota ariu a nyina wanyita mundu gwitwo Juda ni ageire na guoya akiona atiriri mwitu gwitwo Tamaru ndiramugura muru wakwa mbere arakua uyu ungi ndiramutuma kuo nake ni akua mwiretu ria kana niwe thina we mwiretu abocoke gwa thoguo Shera gakinene hei tukorwo twebanga Biblia gathie na mbere na rugano rwa Juda riu ni atigwo we na ni atigwo nao na Shera kijana gike kiria kinini na ugwa na rugano ri tikiiganu kahunio kanini nake mundu gwitwo riu nake Tamaru ri athie gwa ithe nake mutimio wake wari wa Shua riu uyu wa Juda ri nake agikaikara agikua toka vio hau na hingira ninge ga nyina wa Eli na Onani na Shera nake agikua mutumia wa Juda okay Juda riu ni atigwo ari mutimia ari muthuri wa ndigwa nake uria Tamaru ni mutimia wa ndigwa tone agitigwo ni muruwe wa Juda ruciaro ruru ruothe rwoguka rwihokerwo mundu gwitwo Shera no mbere ya Shera ri na ruciaro ruru rwa Juda ri ni haraingira tumahitia tunyinyi tondu mundu gwitwo Juda ni arithagia mburi ciake na arithagiria mburi ciake kundu kuraihu gwetagwo Timina na kundu kuraihu ni athiaga kumura ona Biblia niyo yugite kumura tuburi twake riu ni athiaga riri kwenjithia mburi no itire gwake mucii ire kundu kungi kuraihu ikiriria na riri matuko mathiathia mwari wa Shua muka wa Juda agikua nake Juda agikirio maithori agicoka akiambata agithie Timina akinye kuri Amuri guoya wa ng'ondu ciake magithie na Hira muratawe ucio wa Adulamu ririkana haria tukiambiriria mandiko ri Biblia etwirire atiriri Juda akiuma kuri ariu a nyina agithie kuri Hira muratawe matire matigana riu ni tuthuri tukurireire no tumirata tondu agiikuruka no waigua auma kijana oka gugu kuri Hira ni muratawe maikaragia mwana wa mbere wa keri wa gatatu mahikania uguo Hira ithe ndugukigwa ni murata mwega haya riu ri mena Hira ri riu tutu ni tuthuri twiri we twendaine muno kuma turi tumianake uguo gutitu tutangirana gutitu tutangi discuss riu githikiririe haha
Timina agithie kumurithia ng'ondu ciake guoya nake mundu no ni kwirwa rero na riri matuko mathia agicoka akiambata agithie Timina akinye kuria muri aguoya wa ng'ondu ciake magigithie na hira muratawe ucio wa Adulamu. Tamaru agikirwo atiri Tamaru riu ni kairitu karia gatigirwo ici ciaraguo ni eguthie Timina kumurithia ng'ondu ciake guoya nake mundu wa Joshua akiruta nguo ciake cia muthemba wa atumia ndigwa akihumba uthio akirigiceria tama mwiri agigiikara thi kihingo-ini gia itura ria Enaimu riria riahitukagirwo gugithio Timina. Na wanyita aroka ku uguo ni kuga atiriri ni kuri na nguo specific ciekiragwo ni atumia makwithitie arume ao metukuo twa ungiamumenyiria atiri ona mutangathukanite uyu muthuri we ni akuite uyu ni akuithitie muthuri. Okay, riwe ikara riri Githurai tondu ni aigua muthe arauma Thika oke amure Mburiko Nairobi town. Riwe ikara hau uguo ri area cia bangai-ini riria Juda twiha nake mundu wa Joshua akiruta nguo ciake cia muthemba wa atumia ndigwa kiki agithia giikara thi kihingo-ini gia itura ria Enaimu riria riahitukagirwo gugithio ku Timina ni undu ni onire ati riu Shera ni muiganu na ndaheo we amuthambie bai kumuthambia ri ni uria uraigua onani eritwo nigetha riu agitige gugikara ari mutimia wa ndigwa atuike ni agia na ki kumuthambia hau context ni wera maanisha demo inherit demo yukia ta muka wake riu ri tondu nake Shera ri matuko ma withi wake gukiro na tuiritu twa marika arakienda hihi na ndoi karugano gaka ka brother yake ria yari nguru. It is true. Riu ri riria Juda riu no aigua mundu gwitwo Timina ni aruta nguo ciake cia atimia ndigwa ekira ta mumaraya ekirire ta mumaraya athikiriria nake mundu wa Joshua akiruta nguo ciake cia muthemba wa atumia andigwa akihumba uthio akirigiceria tama mwiri agiikara thi kihingo-ini gia itura ria Enaimu riria riahitukagirwo gugithio Timina ni undu ni onire ati riu Shera ni muiganu na ndaheo we amuthambie. Riria Juda akionire muka ucio agiciria ni muka wa maraya ni undu ni ehumbite uthio agigithie hari we hau mukira-ini wa njira akimwira atiri ndaguthaitha unjitikire nyonane nawe nigukorwo ndamenyaga ati ucio niwe wari muka wa muriu. Muka ucio akimuria atiri ukuhe ki nigetha wonane nani riu gaka tuthuri twiri ni tukuru eka muthuri gakuru kidogo na muhiki utari mukuru kabite vai-ini ona ni agikukura guo muhefote ndagikorwo ari ahikithitie kije mbere urangigua ni eri riu athiriri muthuri uyu niwe mukuru no muhiki uyu akora kihingo-ini ndakiri mukuru take uyu ni kindu miaka 30-ini nake muthuri kindu 60 kindu ona muhe 60-ini tondu riri ona ongirora agithie ni ukuigua tuindo turi ari natuo ri kana wambe igwe tuindo turi ari natuo nigetha tuhote kumuhe miaka wega haya ukuhe ki nigetha wonane nani. Juda agikimwira atiri nigukurehithiria kori unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu marika merima wathani ndi wa Maina Gikuyu na riu atumire ndikemenye ndikeire ona gutuika ni turerwa atiriri twagirio ndungi mwega tungeka gatiga gutira tukiaragia ndeto ciathirire mwere atiriri nyina
tondu kirira ri ni ungai na kirira ni kwirira na ngithie na njira itaramwirira athiite ku koguo kirira kiragira mundu kuria athiite uguo mundu guthura kirira ni kirimo kiuru nikio ndamucinurere nyina tondu kirira ni kwirira umete kuona wathie ku barabara na thika no kuona ati no kinya junja ithe wingire kanogere njira na no uri kinya witeithie na wakinya witeithie agikoro githiete cima maniri kiria wageria raini iri ya mwisho ni gitumi kiriku niguo atako ibugurukiri ndugere no waimira safari park gacene getho wakinya hari uri ngira TRM niguo ugitware muhae kuria wagithie riu ndakio kirira kihano atia kihano guo riu mundu ni atia kuruma kirira ku ni kuruma nyina kana kwiruma reke ngiokere uhoro wa igongona uranjirire uhoro wa rio ati ni gwathinjwo na ngoimeno yoka mwaka-ini wa iri wa gatatu hau karathi tage kumeria tugego twiri indi ciothe gikuyu ri gikuyu tariu ndakarihite tariu tene ngoima ni ciathinjagwo riu ndui gikuyu ngoima ici nacio mucii na twana tutu ni tuciare tuingi ni aka ndaragira kia maiko ona ningi aka ni ingi riu muragura kamwe riu mari aingi ni utuhitagiria guturirikania guo ni tondu mundu wa mukomwe ri ni muirue wa muka tondu mundu muko wake ciara ri no uke muhiuiria niguo niwe ukumuhiuiria riu ningi angituika ni kwenda kunyitirwo bwana ri niwe ukunyita thambe tu ukinyita no yuia mayu mukanda mugongo yokeli ithiro kona arume arure irwa kao litona na batingiconoka niragithinjwo eno tiere ya thubu riu ino ti ya thubu ti ya thathi gwiraga thubu ni wa irio thathi ri urari wa ngoimere athinjirwo o gaciarwo uguo nduku ya gatatu kana ya gatano ino ri ya rongorio tondu ya gwikirwo ngwaro ngwaro ya gwikirwo haha ruhiri ni ya gukohora he kinguki kia nyina agokorwo atuirirwo mbata ni hiti hindi iri ohete nda riu hau kirigu ni arimwo akiririrwo ikiario niguo ni tondu hindi athuri mekaga atiriri nimathia thuguri kuraihu muno korwo ni aturi atokurinda mieri yake 8 kana 7 kuma riria atigire mukohete nda ta muturi ugutura uria wa mbari ya Changararai ni ndaiguaga ati muthuri ugutura ni muthuri kana muturi ni muturi muturi ugutura Changararai tura narua Changararai mukagware guciara Changararai ciarithio ni irimu Changararai akero wagacheirwo matu yoyo Changararai haware gari Changararai muthuri akerigo kanyoni gaka karoiga atia riu nituriukana rugano rwake riu nigocamithia ugucamithagia andu ka mundu gaka gaciarwo ri mutumia uyu ni muthuri ni athiaga na akanino mieri 7 riu kana 9 we akena ti akuhoka riu ndui nake maniru baria bakiyua bakiro bakigaraga yukeni agikiyua ogera ukiyua bakire orokoro ruhuru ri okiro mwiriri riu nikio ngoimeno yakuaga ni tondu mwana ni atimbiriirwo matu ni gacoi gaka agitherie niguo undu mwana ngoimeriku ni kahakagwo maguta gacoka gagatherio na oro gagekirwo ngwaro gagatherio kuma kingui kiria giko kena nyina ngwaro ni ndu tondu mwathi ndaramenya arauga ni gukararwo ngwaro ri hindi ria ngoima athinjwo ri haha ikenge ito-ini ri ni hatinagio karua gaka gatiniririo kurigana goko gakana gagatuma kaundu ati gagekirwo ro hindi o gekaigu nigetha komire goko-ini oguo karanunga hau niguo karanungura kana
na gatikoima hau igakarutwo igongona rĩngĩ rĩrutwo kau gekĩrwo kangi kana gatigano gĩkũyũ kĩagire no rimũ rĩ maũndũ macio nĩ ndĩmonaga na ndũrĩrĩ ya gwĩka research ya kĩrĩra kĩana kũu nja ũgakĩona maũndũ macio no matũraga ya gwĩkĩra kana ngwaro rĩu ngoime yakwa ya gwĩkĩra kana kau kĩ na gagatherio kaũndũ na maguta macio na rĩngĩ ona rĩngĩ tatha wa ngoime ĩyo nĩ tondũ twagagwo twaiga rĩngĩ nĩ rĩngĩ na rĩngĩ nyina harĩ o handũ athire agĩcemania na mũndũ ndaĩ warĩ wa tene kana mũthenya nĩ agĩikarire mũno akĩgĩora mũndũ gũtumũrĩra kĩ rĩu nĩyo hatũmaga ngoime ĩyo ĩke atĩa na nĩ yakwohora ing'ũki mwana ũyũ ndakanagwatio ing'ũki nĩ mũtumĩrĩrio wa matũ tondũ ĩkaine ararĩ mũndũ mũthemba ũũ kana arĩ wa kĩruka kana wa rũrĩrĩ rũrĩkũ kũringana na mĩgambo na mĩhaka ya rũrĩrĩ rwitũ. Ũcio nĩ mũthuri Tirungo Makungu wangu nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. O muthenya tukiraga gwethera andũ aitũ ũboco wa o muthenya nĩ family nĩ mawĩra nĩ mabiacara nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩra iroto citũ na mũtũrĩre wagĩre. Nĩũĩ atĩ Equity Bank nĩ ĩrakũhe insurance ya ngari yaku, biacara, mũgũnda ona personal accident cover. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Rĩu tuna ndeka igĩrĩ tu itigarĩte thĩinĩ wa ithaa rĩrĩa thaa 11 gũkũ kwa Inooro tũgĩcokia ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe kana tiguo mũndũ witũ hau nĩ ma Ndondo kuigua tũgĩkũhe ũhoro ũcio wothe nĩ wega tũkwĩre twĩna thabarĩ ciaku cia kĩbũrũri iria ciretwo VUCA Boda ciothe nĩ bange nĩ View Travel kana nĩ thabarĩ ya gĩbiacara kana nĩ holiday kana nĩ honeymoon kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩtĩka ona kana hihi ũngĩkorwo thurĩte mĩcemanio ya kĩmabũrũri kana ona nginyagia thabarĩ cia kĩwĩtĩkio gũtira handũ ona hamwe taracerio kũrutia Dubai, Cape Town, Singapore, Malaysia ona ningĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩkorwo ũnyoteire gũthiĩ nĩ ũgũtwarwo nĩ View Travel. Hũra thimũ, andĩka SMS ona kana WhatsApp 0703 254 0703 254 254. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ maũndũ maku mothe kũrutia passport na nginyagia marũa marĩa mangĩ mothe ũngĩkorwo ũbataire mothe ũrambũkĩrwo nĩ View Travel. Gwa View Travel twatuga gũgũtarĩria wega tũrakwĩra dream, explore and of course discover. Rĩu nĩ hakuhĩ thinacara hwainĩ arĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua matemo ma mohoro kana nĩ ũndũ ũngĩ mũthuri ngwenda twambe twamũkĩre matemo wona mainĩkĩrĩra ũguo tũcokererie na gĩthaka kĩa mũico gĩa tabarĩra ya cũacũa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere gũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. arĩa maikaraga
Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Rwaka nĩ manegenete kumana na muonjoria ũmwe ũrĩa ũitĩte ihoba cia tĩri hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mũgũnda-inĩ wake. Tĩri ũrĩa ũharũrũkĩte rĩu ningĩ ũkĩhinga rũĩ rũrũ na gũcũngĩrĩra mwaraho na ũthũkangia wa marĩa marigicĩirie hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu rwa Rwaka. Rĩu marakĩenda honge iria iramataga kũmenyerera njũĩ kwĩhĩka gũthara rũĩ rũu, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratũmenyithia. Mbica iria iragũtũnga wa kuhĩrĩria rũĩ rwa Rwaka nĩ hoba cia tĩri ũrĩa ũitĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Nĩ muonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana arĩ na mũbango wake kĩũmbe na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa rũĩ rũrũ. No mwena wa Nakĩenda nĩ gũthinga tũgũthinga rũĩ na mwena nĩ tũrĩ mwena ũrĩa nĩ tũrĩte mũno tondũ tĩri wĩ futi kuma 10 kuma rũĩ-inĩ, ũyũ nĩ futi 5 kuma rũĩ. Rĩu tũrĩte rũĩ tũgatigara ta futi 4. Maita tĩri ũgoka ũgathinga rũĩ, na rũĩ rũu nĩruo tũtegemeaga, okorwo nĩ kũnyua, okorwo nĩ maũndũ maitũ mothe tũtegemeagĩra rũĩ rũrũ. Rĩu nĩtũrona nĩ gũthira rũrathira, tondũ tĩri ũrĩa raitwo na kũrĩa rũgongo ũroka ũgaikũrũka ũgathinga rũĩ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ nĩo manyitĩte itemi na kwanĩrĩra ũthũkangia ũyũ, kuona rũĩ rũrũ nĩ rũcenjetie gacĩra karuo na rũkanjĩrĩria ũthũkangia wa mwaraho, kũrĩa rĩu mũingĩ ũrĩ na guoya wa rĩrĩa kũngiura na rũĩ rũrũ rũihũre. Kwa sababu tunaona hiyo mchanga venye wanamwaga inasonga kwa mto na inasonga pale tunafanyia kazi, so tunahofia inaweza one day tunaweza amuka tupate maji imejaa. Kũringana na arĩa maramataga marĩa matũrigicĩirie marataũra watho wa kũmenyerera njũĩ na mawatho ma ũrĩa arĩa makuhĩrĩirie kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na ihumo cia maĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Wĩtagwo buffer na ĩkoragwo ĩgatagatĩ ka harĩa rũĩ rwanjĩrĩirie, kaingĩ ũkorwo between 6 meters na 30 meters, na mũndũ ndagwo ũkorwo agĩka maũndũ marĩa maramũteithia we binafsi, ona gũtirĩ mũndũ wagwo gũkorwo agĩaka hau, na gũtirĩ mũndũ wagwo gũkorwo akĩhũthĩra na activities iria irathũkia rũĩ kana ira affect ecosystem ĩyo. Ona gũtuĩka obitha kaunti ya Kiambu arĩa manyabaraga ihumo cia maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ macerete harĩa rũĩ rũrũ rũrathũkĩrio, gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩrĩ rĩrakinyũkĩrio ũrĩa ũraita tĩri ũyũ. Tondũ nema onao nĩ mahetwo hinya nĩ watho wa kũrigĩrĩria encroachment. County governments onacio cina hinya mũno wa kũrigĩrĩria encroachment, na Water Resource Authority onayo ina hinya wa kũrigĩrĩria encroachment thĩinĩ wa njũĩ, itomboya kana maria-inĩ. Ũyũ nĩ watho tũtikũringana na ũrĩa ũthiaga, ona nene gũtũkĩra nĩ tũtingĩmenya ũrĩa tũngĩkinyania no tũtirĩ na hinya wa kũmatwara kũrĩa tũngĩmatwara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Rwaka, Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari nene kũhĩtũkĩra wobici ya mũnene wa watho no irathiĩ na mbere na gũtabania cikaro na mũingĩ matũra-inĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũcirĩra mendekithia mocenjia wa mawatho matatũ ma kũhũrana na ungumania, kũgitĩra arĩa mahithũria ciĩgiĩ ungumania, ũndũ ũmwe na watho wa ũtongoria wa cikaro cia kũruta maoni ma mũingĩ. Jude Pareno no rĩa nĩ mwandĩki wa wobici-inĩ ĩno no tabanĩtie mĩhang'o ĩno wobici-inĩ cia Commissioner Kajiado, akiuga muoroto munene wa mendekithia ma ũcenjia wa mawatho maya nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahukia ungumania na kũgitĩra indo cia mũingĩ. Tunataka tujue kwamba wakati hizi bills zinatoka, maoni zetu pia zimechukuliwa maanani. Ikiwa ni mwenye kukosa ahukumiwe, ikiwa mwenye kufungwa aachiliwe. Wafaka wa kupigana na
ufisadi. For the public participations bill, the people will tell us, how do you ensure that when we are making policies and making laws, we do get the views of the wananchi, input it in the bill, and make sure that we are not just here to listen to them, but we actually incorporate that into the bills. Tusiwe tunafanya public participation kwa njia ambayo haijawekwa kwa sheria. Ndio iliwekwa kwa sheria kuu ya Kenya ambayo ni katiba ya Kenya, lakini vipi inafanywa vipi? Sasa tunatoa sheria ya vile tunahusisha wananchi katika mikataba na mikutano na sheria za kuwasaidia na kazi za serikali. Turekereri igoti-inĩ kũrĩa ekwĩrwana arĩa maraikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Mombasa mũthenya wa ira marekirio na bodi. Marekirio nĩ igoti rĩa mũcirithania Gladys Olimo na mũigana wa ciringi 5,000 o mũndũ, na mũcirithania augĩte mwena wa thitango ndunatemania thitango cimegie. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi agĩtũtirihĩra na ici. Andũ ana arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathiana na mbere gũkũ Mombatha nĩ marĩkia kũrekererio nĩ igoti rĩa Central gũkũ Mombatha na bodi ya ciringi 5,000 o mũndũ. Ana aya arĩa nĩ Bathuli Swale, George Mugambi ũrĩa nĩ mũrutwo, Francis Auma na Walid Said megũkinyĩte mbere ya mũcirithania Gladys Olima kũrĩa oigire mwena wa thitango ndũnakorwo ũkĩneana failo cia thitango ciao. Yusuf Abubakar ũrĩa ũgũtetagĩra ana aya oigĩte maabitha a borithi matinonania ũigĩrĩrĩki o wothe kesi-inĩ ĩno. And they were to be charged with participating in an unlawful assembly. After yesterday they were released on cash bond. We stayed in court up to 11:30 and no charges or no charge sheet was presented before court. The office of the Director of Public Prosecution had not received any documents pertaining to this case from Central Police Station Mombasa. Oho wakiri nĩongereire na kuga atĩ borithi kwaga kũneana failo cia thitango ici nĩ kuonania atĩ kesi ĩno ndĩrĩ na ũritũ o wothe. It is our view that the police are not taking this case seriously because the procedure is they ought to have sent these documents to the office of the DPP and it was for them to make a decision whether they are charging my clients or not. Failure to present these documents to the office of the DPP is an abuse of the office of the National Police Service Act. Heref Halifa ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ oigĩte nĩ megũkorwo magĩtacũkĩria maabitha a borithi arĩa maranyitire andũ aya ikinya rĩa kĩwatho. Sisi kama wakili alivyosema tutawaandikia IPOA and we are going to take them to court on his personal capacity, not police but OCS Wambua, kisha ajaeleze kwa nini hakusaini na hakuipokea ile barua. Kwa hivyo na leo inamaanisha wazi they are not serious. Sasa watu wameshikwa kutoka jana mpaka leo over 24 hours, hata kuwapelekea IPOA yale mashtaka hawakupelekea. So they are not serious. They have the power. Kwa sasa tuwaonesha sisi tunaweza tukawashika tukawatia ndani ikiwa sheria inasema hivi, haisemi, but we have that power. That's it. Lakini tunaambia sisi tutastand what is our right na tutadefend ourselves. Muthenya wa ira aya maraikirio ngono hĩndĩ ĩrĩa mararũrũnganaga makĩendithĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang ũrĩa woragirwo moko-inĩ ma borithi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Kamĩtĩ ya bunge ĩgĩkĩgĩna nĩ yendekithĩtie kweherio kwa gĩcunjĩ kĩa 52 thĩinĩ wa mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kĩrĩa kĩraheaga hinya rũhonge rwa kũngania igoti KRA kũroraga ndũmĩrĩri cia mbeca cia mahũthĩro ma andũ kĩũmbe hatarĩ na watho wa igoti. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragia nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani yugĩte mendekithia macio nĩ mũgarũ wa gatiba ya Kenya gĩcunjĩ kĩa 31 kĩa ndũmĩrĩri
cia bata cia mundu maugite nä to ngiracångärĩire kũheana ndeto cia mũndũ mũgarũ na watho makiuga tifani ĩtĩkĩrĩtie KRA kũhũthagĩra igoti rĩkĩenda ndũmĩrĩri icio kuma kwĩ mũndũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ciratũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩu. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya kwenja mwaki ya KenGen yugĩte nĩ kinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa gũthondeka hinya wa thitima wa mĩrukĩ mwena wa Olkaria Naivasha ina hinya wa 63 megawatts. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KenGen Engineer Peter Njenga augĩte macini cia bata cia gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo ta generator na ibĩrĩrĩki cia gũcenjia ndogo yo ituĩke thitima nĩ irĩkĩtie gũkinya kuma bũrũri-inĩ wa Japan kũrĩa macini ingĩ itanyĩte gũgakinya mbere ya mũico wa mweri ũyũ wa Wetandatũ. Ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩyo itanyĩte gũkarĩka mweri wa Wetandatũ mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũkuongerera ũtambia wa hinya wa thitima bũrũri-inĩ. Kambuni ya KenGen ĩrutaga gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa thitima gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana nĩ rĩtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Ngorono ya wonjoria. Endia mĩkawa na nduka mwena wa Cuka Igamba Ng'ombe thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩmaugĩte kwambatĩra kwa thogora wa indo cia mũthingi nĩ gũthararĩtie wonjoria mũingĩ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Monica Nyaga nĩwe wĩna riboti ĩno. Aringi ma biashara cia nduka na hoteli nĩ matarĩrĩtie ũrĩa biashara yao ĩthiĩte na mbere na kũma kũrĩa ũmwe wa endia ma nduka akuga matikuona makũmakũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ta into ta cukari na mĩtu ciĩtĩtie. Twĩna nduka ana twagũra into itekũgũrĩka nonto nĩguo ina goro. Mũndũ nĩ atinda au ndukani atamĩte bogu kĩbwayo kenukana wabata kwenukia ciringi kĩbao nyomba ũtindĩte mũthenya mũgima ũkiuga gũkwendia ũgatuĩka gũte wĩra ũkũruta no ũkĩthiĩ kũgũra nacio no abũigĩre goro. Maguta kwanja maguta metetie rĩu tũkinyĩtie ba kũrĩa na cumbĩ ntheri gũkima nyonyi mũndũ akarĩa kekĩra kana gakarĩa au bakauma nonto gũte bũngĩ. Ũmwe endia ma hoteli nake akiuga kĩrĩ biashara yao gũte bainda makuona nonto ũrĩa into ithi na mbere na gwĩtia makĩũria thirikari komba kũmacurikĩra na kũgwethia into. Rĩu nĩ mĩtu nĩgĩre goro mũno mũtu nĩ kagũra mũtu 200 maguta ngĩrĩ maguta nĩ metia wa ntuko ngagũra maguta kilo ĩmwe ciringi 300. Rĩu nĩ nathĩ kũruga mandaci ona nagĩrĩa kũruga tekana atĩa mbeca itikwoneka cukari itikũgũrĩka na bakuwe mũndũ aruga ndubia ũkona mũndũ aruga ndubia ũkona waruga ndubia ntamatĩgũra tarĩu kuma kĩraoko ndugire cai ĩra na mathamoci tengũre rĩu twĩna thĩna nĩ mũno ntũ kubanda. Rĩu thirikari nĩbate gũtũcurikĩra wewe ta maguta magwe cukari nayo nĩtia kila siku. Kiripotera methani ya biashara Chukegamba Ng'ombe Peter Monica Nyaga. Na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Hybrid Seeds and Seedlings Center nĩ ataramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru ta Shagi, Wanjikũ, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria nao hũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Showa. Round 3. Kihonoko Wednesday. Tuge showa. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo Tago Joki aliye Ndĩranjĩroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarĩndĩ njũgũ na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ.
gutuma unjire nie ndukunyenda na uwe twendanie ule mwalimu maindia na ni ndemurutwa nigetha tuonane wandu magatengugirire ibuku gwaku nyumba wokawahe kisi ukarira nani ngarigwo niki gitumi utire idaraja Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa marera gokawa yangai ndeke cukuru wanjitaga ndia ukanjira unyendagira kura mubira na ni wandirika ndirikana nie ndio iwendo niwe wanyonirie yaoe Nakionire wira na ngikiria kiuga wokaga wira-ini ukoiga uri mwari wa maitu njitwo tuonane kanjira enanie maitu witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ nirageria ukoma gukare mana mani keno anahe nikehandi nakyo naririkana ndirona gatathere muko na riu ni wandiga utikere undu maendia nie nguoyo ngai kanyiri ka mwene kamoinagia hindi yake hana hindi ya ikeno nirageria ukoma gukare mana mani keno anahe nikehandi nakyo naririkana ndirona gatathere muhuko na riu ni wandiga utikere undu maendia nie nguoyo ngai kanyiri ka mwene kamoinagia hindi yake hana hindi ya ikeno kwathi uhoro wegethi weyenda no tukonana egethi mundu wa kwathi uhoro nana ugethi weyenda no tukonana wegethi mundu wa kwathi uhoro wegethi na ngoro-ini no ngwendete inogethi mundu wa kwathi uhoro egithie na ngoro-ini no ngwendete aya Arengo Brothers ni wendo magĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo John Disho arĩa rwĩtagwo Veronica atĩ we Veronica ũgĩthiĩ tu no ngoro-inĩ no ngwendete ũhoro mũnene mũno nĩ declaration ya kugira mũndũ ũhoro but with conditions cia atĩ ona gũtuĩka hihi nĩ ũgũgĩthiĩ rĩ ngoro-inĩ no gwĩkĩte atĩa itakĩũĩkana kũu wathiĩ ũngĩhĩtana gũcoke kana ũcoke whether you are still acceptable ndwĩ harĩ ũndũ mũndũ matiganaga na mũtumia wake agacoka agathiĩ akerira mehia akauga rĩu ona nĩ agũcoka na onake nĩ agũkwenda nawe ũgakĩmwĩra gĩũke kũu athiĩ rĩ ndũĩ nĩ harĩ tũmaũndũ twĩrĩ tũraconsidwo kũu athiĩ mwamene narĩ athiĩ kũhika ona kana nĩ kũhika kana nĩ kĩrĩ this is the scenario wethiĩ thiĩ ũhoro
no ngoro-inĩ ngoro-inĩ no ngwendete nguragia atĩrĩ agĩthia acoke rĩ tuge athiani na mĩaka 10 acoka na twana twĩrĩ kanene na kanini rĩ agĩthiĩ na tũrĩo tũnene ka tũtarĩ tũnene athiĩte na kamwe niho mwatiganĩra athioka na twĩrĩ na gũkũringana na no na nĩ nao acoka kwĩyo because they are men kũrĩ ũyũ rĩu niĩ ndamwĩrire wethiĩ no ngwendete ngũmwĩtĩkĩra back depending it is really dependent on you na choice yaku we ndahũrĩtwo mũno nĩ ithuki irĩkũ ndahũrithĩtie ithuki mũno atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ ithuki rĩ if there are any kana egwaku kana ndarĩ kuo ithuki rĩu cikĩrĩ o bara no guo no rĩu ndũrona we nĩ agĩthire okay ona ni ndatigwo no ngĩhũrĩtwo no ithuki ithuki ũhotekeku wa kũhũrwo kana kwaga rĩ nĩ solely dependent on mwene kũhũrwo kana you know kana egwaku kana ndarĩ gwaku mau mothe ndũrĩ handũ ũngĩmekĩra metha-inĩ nĩ ũkũmekĩra tondũ rĩrĩ na kũrĩa thire rĩ nĩ ndĩraigua nĩ acoka ona kamũrigo no ũkũmũ accept back ũcio no wĩira kĩrĩa gũgũkorwo nĩ mũhũre nĩ ithuki na ndarĩ mũrigo rĩ nĩ okay toke biũ no narĩa rĩu nĩ wahitha ũira kĩrĩa oka nakĩo rĩ no wĩira tangible no ũndũ ũmwe njũĩ atĩrĩrĩ ona ũyũ mũtigwo rĩ ona angĩkorwo nĩwe ũkuaga rĩ angĩrĩ ona mĩrigo kana ona ĩingĩ anyway no nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ wendo na ihiko rĩ nĩ mũrigicanu mũno ndũhiũhaga gũthera wega wone wega no theri mũiganu maita maingĩ rĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra it is a question of accepting atĩ ũguo nĩguo kũrĩ kana gũkĩrega tondũ nĩwe ũkĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩkũ hau ho hena kauma ndĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra kana kũrega hatarĩ gũthing'ĩrĩrio hau nĩ ma wetĩkĩra ndetĩkĩra wĩtĩkĩrĩte nderetio nĩ tũgũgĩtigana nayo nĩ tondũ wa you see ũru wa ndereti ta icio nĩ atĩrĩrĩ cikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũĩ na angĩ tũtoĩ na angĩ maratũigua wahota gũthikuga mũndũ reciria nĩwe ũrahunjia ona ndũramũhunjia no reconcile ũhoro wĩgiĩ ndũgũ yake na mũtumia wake which is clearly not our business. It is true. Ũrĩa mangĩiguithania rĩ ithuĩ no twĩroreire gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ na tugagĩrĩrie no tũtingĩhota kũdetermine atĩrĩrĩ kana ũcio mũcoki nĩ wega acoke kana tiwe that is solely their business igana kwa igana igithĩ hau nĩ ũhoro wa ma no ta rĩu we nyina wa Boina rĩ mũngĩtigana ta mĩaka 3 rĩ acoke hihi na ta kana kangĩ kamwe rĩ no wage gũconsider na twaku tũngĩ tũtandatũ ndũyũ ona ndangĩkĩngora atĩ njikarĩte o ũguo aya ona ĩno ũgũkona ko nĩ gaturuma handa nĩ gaturuma handa-inĩ Sirasara ina ndagĩka 23 gũkũ kwa Inooro mũthenya wa Wednesday nĩ Wednesday ya kĩhonoko Wednesday tũkĩiguaga wega mũno ona nĩ kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa ACK ũrĩa ũrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kanjũ Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũu tũnyitĩtwo ũgeni nĩ acirika akuo ũndũ ũmwe na Vika wĩtagwo Michael Githĩnji kũu tũkagoca mĩthũire genda na ningĩ tũgekinyia kuo tene nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo tũrĩ hamwe tũthome na ikaria kũrĩa gwĩtagwo Kanjũ kanitha wa ACK amemerekia gũkũ kwa Inooro nĩ tũgakorwo kuo na toguo wĩkana ruo rwĩmbo tũnengerwo nĩ DJ MACJOJ icio nĩ tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ ĩyo nĩ Sunday ĩno tũrathiĩ thĩinĩ wa kanitha wa ACK wa Kanjũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũu gũtirĩ kĩndũ mũndũ na kanondũ ũkagiria tũkorwo kuo mũthenya wa Sunday koguo we thoma kanitha wa ACK wa Kanjũ na ningĩ we thoma makanitha marĩa makuhĩrĩirie ũngĩgoka tũthome kanitha tũrĩ hamwe nĩ tũkaigua wega mũno onehu
Hariu ningi ni wega tukurie wihokete u gwakinya ati ni gukua andu aria wendete, wihokete u gwakinya ni gutwara twana twaku thukuru, no wihokete gwakinya ati ni indo ciaku cia bata ikirutwo handu hamwe igitwarwo handu hangi. Ni wega ningi utwire ati ungikinya ati ni uguthie thabari ni mundu uriku wihokaga ati ni we gugutwara thabari iyo. Riu ni wega tukunyite ugeni thini wa matereva aria marakuhe tungata rungu rwa Wigo. Ani tondu kwa Wigo wa mbere urakuwa na njira njega, njira thurime na ningi ugakorwo ati we ni ugukorwo kuirwo indo ciaku, twana twaku na kana we mwene mugakorwo mukuitwo na njira ina wigiririki ana ningi njira ina wihokeku wikuranire. Ni wega ngwire ati customers ona ni maraheo kindu gigwitwo cashbacks aria marakorwo makiriha athamari ciao makihuthira Wigo. Download application ya Wigo thini wa Play Store kana App Store. Ona wage uguo utume kiugo Wigo WEGO utume kuri SMS number 20425. Wandike kiugo Wigo WEGO utume kuri SMS number 20425. Ona we utuike gatagati kandu aria marahuthira mutambo uria mwagiriru makiria agwakinya ni gukuo na kindu gigitwo taxi undu mwe na boda boda. Kwa Wigo twathigiriria gukuhe horo makiria oguo turakira tugakuririkania ati Wigo. Let's go. Athina cara ina ndagika 26 guku nathikiriria ni kwa Inoro tugicokia ngatho ni gucagura tabarira ya shwa gatagati ka maundu mangi maingi kana gatagati ka andu angi aria ungi guthikagiriria kana kwirorera kana gukorwo nao mathaa maya ma hwaini kana tiguo mundu witu. Hau ni uhoro wa mundu agitumi kino agithio ni githua koine wa kamacari na ni ndageithika muno na towe wika ngeithi netwo ni mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri. Ndamugeithia Wanjiru wa Karuri aria ukura gwitagwo Denmark. Oh yes. Arauga hindi ya turi korona ruthari ituhete rutha guku imwe kwa imwe kura gwitagwo Copenhagen. Rutha no tuoyo na ruciu. Arauga ndara mind ruciu no na tuwe rutha thina ni tigiti wa guthie Denmark muthuri kuma guthie Denmark akiri kindu I think around 250 ngiri 250 from 150 to 250 no itinginyihira hau. What do you mean? Ikari thabari ikuma hahe mwe kwemwe kana kwa guthie ku ne guthianga kundu ta muri ararihire ki iri no narokite yagicoka itinginyihira igana ungirigana muri nani tu theri kana nginya guka au ngane tu theri guthi tu turabatara kindu turabatara over 250 icoya ri icoya ni tukwiyoho ithueri twi nawe nigetha tuthi tucere turabatara nuthu milioni ngiri 500 guthi gucera muthuri nuthu milioni tungikona ri kugoma no guo tungikona ati utindo kimuhe mwihoko mwe tutikona Wanjiru wa Karuri icio tutingiona tutigoka bana urehe mwihoko wa andu wa wana Wanjiru wa Karuri tutikona na tutigoka no tureire maya no tureire riri no tureire mbeca o ithui ona yo tungio twina mathina me mbere itu ciana ni thukuru iraingatwo ucoke urathimwo na 500 wikire ndege ya uthianga Denmark tutingiona ona andu ha guturihira ri tutumire mbia icio ni igututeithia ona gutuma cie ciothe ona tutumire cia mundu umwe ithuĩ twi sawa tuthii Denmark ona niguo tuonanie haria riu bururi ukinyete ndagika ino ri tutirarega nginya matatu ithuĩ na matatu tukiri sawa. Wanjiru twina wendi tutire no hoti twendete Denmark biũ na nĩ tugae tugacera no nĩ kuhenia ngoro citũ atuta kunja ageithio ko kuma rĩrĩa twautirie gwĩka show nawe ha Tanzania hathie ona mbathi mũriũ na nĩguo tũtũra tũbangaga gũkabanguka rĩ o twabanga na nĩ haha Arusha haha ngahari hagio ngaciringia ngiri na 200 tibia ikuria ire na Busia tubangite miaka igana ni tutiri turi twathie tokewira waje tugoka Denmark woi ni chau ni makamu thea ageithio ni Olive Rose Kenyua ageithio ni Julia Duati Jessica Wairimu na mundu gwitwo Peter Code arauga ngugeithie muno ndageithika handu hetagwo
ekuria gwitagwo Tetu na wetagwo Wanyambura auga ngugeithie ageithio ni Joy Diana Esther Du mundu gwitwo Bobby Bravs hata yeye anasema kusalimie. Nimesalimika. Ageithio ni mheshimiwa Wanango. Nimesalimika sana mheshimiwa. Ni Simon Wanango. Simon ule wakanya Naivasha. Ndageithika mno. Asante kusalimu sana, jioni njema. Nataka umesalimiwa na Mulaga wa Jimrand. I greet. How is that gentleman? I don't know whether he is back or not. He probably is. Na no ageithio ni Maina. Wakuria gugwitwo Elgon Kenya. I greet Maina. Amekusalimia sana. How is Maina? Bado anawatengenezea fertilizer ya dhabiti. Ndio. Omwele no tukimwetereire. Neguo mundu witore. Still waiting for him. Bana. Mundu witwo Maina wa Elgon Kenya. Elgon Kenya. Ndio yale muthuri mwega. Ndari maneno cio. Ndari mambo mingi. Tunamsalimu. Umesalimika sana pia yasalimike na akegeithia cia giothe. For sure. Yes. Birashara riwe na nuthu. Atiriri muthuri. Twatiganira atiriri. Rugano rudire ndarurare. Rurutirara. Twakinyia ku. No rurute kurara ri. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Riu ina dakika 31 ona twatiganira atiriri muthuri gwitwo Juda ri oneho ni athigiriria thome wa itura riria twara mburi ciake igekwa atia yathi ni kuarorete akenjithie mburi nigetha akamurithie mburi oneho riu ri agithie ri ona muiritu hana tareyendia no ni ehumbirite uthio athie ho amuria atiriri ukwenda nguheki nake riu muiritu uyu ri amwira uria arakienda nake muiritu amwire atiri ukuheki riu ni hotweka atia twakinyia Juda akimwira atiri u ni muhari wa 17 Juda akimwira atiri nigukurehithiria kogori kamburi cia ruru rwakwa nake mundu wa Joshua akimuria atiri atia no nginya undigire kindu o nginya riria urigikura ewe ni gucuria ni uria wonaga atiri ndie na mbeca we nyita thimu ino uneneri au curia meri unengere ki ujokerie thimu ujoka kana gathire handu nduka-ini. It is true ni ucairo kori uranyitithanio haha haya no undigeire kindu Juda akimuria atiri ukwenda ngutigire ki nake mukoci akiuga atiri ndigira gicuhi giaku kiu ki guoko gwaku Juda agikimutigira ndigira gicuhi kiu ndigira gicuhi kiu kina ruri rwaku hamwe na kirengereri giakio ona ruthanju ruu unyitite na guoko gwaku Juda agikimutigira indo icio magikionana mukocio agikigia ihu riake nona haria mahitia riu maingirira uyu no muiritu uyu no muiritu uyu ri ni uria wari muka wa Eli uria murwe uria mukuru oneho agicoka akimuneana kuri muru wa nyina na Eli ugwitwo Onani uria wa Keri oneho Shera ni ehererwo wanyita tondu no munini no riu haha Juda ri muiritu uyu wohanda ri we Juda ti deliberate apana arecia ni muiritu urugamite o uguo no muiritu uyu uririkane ni kuhingisha Juda. It was not by coincidence muiritu ni mundu wa mukunyeire akimwira Juda ri ni arambata timina ni kwa rathie kumurithia ke mburi ciake na arigera haha uguo nake akirugama hau akihingisha akihingisha Juda na riu ri ni agia na ihu riake mukocio agigiukira agithiira akihumburia uthio no anyita akehera immediately hau ri akihumburia uthio haya akihumba nguo ciake cia muthemba wa atumia andigwa nake Juda akimutwarithiria kori kamburi na mundu ucio wa Adulamu muratawe no anyita ngwiriria ni athuri eri mataratigana mundu uri riu mena kori nake ri ni mundu ugwitwo uria mambiriirie nake haria iguru ugwitagwo Hira riu niwe mari nake wa Adulamu muratawe nigetha tathikiriria nake Juda agikimutwarithiria kori kamburi
na mundu ucio wa Adulamu uguo we Juda ndathire gutwara ki kori muratawe nigetha agakurehe muka ucio indo iria amutigiire no ndaigana kumuona agigicoka akiuria andu hau atiri atia iraya ria guku Enaimu riria rirari mukira-ine wa njira ri hahari riha nao makiuga atiri haha hatire hagia iraya mundu ucio agicoka kwi Juda ino igwe yari trap wari mutego ona kimutugo hau atikoragwo ahikia muhirigo ucio urecia ni arume igana mategetwo guku nginya guku uguo turi wile tutulaga ikaricio kinki mugambo kia njugu na kiu karurumwo guku gwakwa ni ngaheana kori oyo karurumwo cio mukurinu yendaga kuona atari kiremba kiu kiremba ngaringiria thi kiguru kemberi yendaga kuona igoti ria ngorinu iyo nyone vai ne kuona ucitagwo mugikunja ona icio kari anduma guku onga igi anduma ona muthigi icio amucwe gautara makundo kena one ahureni nyande kana ande mwane online for sure ne waigua leure agigicoka akiuria andu ahauri mamwaga makiuga ati okay mundu ucio agicoka kwi Juda akimwira atiri ndinona mukocio ningi andu hau manjirire atiri haha hatire hagia iraya ucio ni muhari wa 22 twendithirie kauga Juda akiuga atiri reka rithiire na indo icio nigetha hihi tutikae kumeneka umuthi ukumeneka ni kwanikwo muthuri ojo muhiki ona korwo ngumutigire thimo no reke athie nayo ano atugucaria nyanike one hu ndikwenda horo ucio haya ndugukiona ni ngumutwarithirie kori gaka Juda ni are justify riu ni are justify tondu arauga atiriri ereke athie na indo icio tutikae kumeneka ndugukiona ni ngumutwarithirie kori gaka wariaga na gugikinya atiri mieri 3 yathira Juda akiheo horo akirwo atiri Tamaru muka wa muruguo ni ahurite umaraya nena ihu ria umaraya Juda akiuga atiri murute iacinwo haya eni ukio niguo wari watho yaumio haha horwo tairi ni amundio na riri arutwo ri akirekania kuri ici ciarawe akerwo atiri mundu uria mwene indo ici niwe wahirire ihu ni indo iriku ni kamukwanju ka muthuri uria ithe tuona ni gutegwategirwo muthuri ucio kamukwanju kirengeri giake na gicuhi gia guoko uyu ni muthuri uikaine na gicuhi giki ni kiraiguika tari kitakina seal ya muhiriga ini kina ruri na mukwanju wa muthuri uyu kindu hithagwo uguo ndu mona mukwanju ona nio marauga Ngai uri ari wa Juda kamuira njinitwo ri athuri ni wega ndiki muhe uhoro we ni kiandu makwa identifyaga muno na kiona kuu ni ngogoyo Kari karaga kuga kuruta nyimbo cia ngogoyo ri ngogoyo eno mwene ori no niwe mwene wira niwe wahirire ki one hu akone tani riu ndu ume na kindu takanju kana kiremba uge mundu ni uyu riu ri nake muthuri uyu akuga atia akirwa atiriri niathie erwo tuiria indo ici umenye mwene nicio ni gicuhi giki kirengeri giki na ruthanju ruru Juda agigicimenya akiuga atiri ha mukoyo ni muthingu kurenie so muiretu uyu Tamaru ri rugano ruru ngikurikiria ri
Juda amenya indo icio augire muiritu ucio ni muthingu kuri we Juda ni undu we ndamuheire Shera muru wake nigetha arikie kumweheria kuma hari atimia andigwa nake ndacokire kuonana ringi onari no riri. This is now the interesting part of the whole of this story. Mutimia uyu ri agia ihu ria ithe ria ici ciarawe ri ageire ihu ria mahatha. Wanyita mahatha macokire gutuika controversial. Ririkana ni kuri mahatha controversial maya ma mundu gwitwo Tamaru na Juda. Jakubu na Esau acio nao maumire umwe anyitite uri ongi ndira ya kuguru agicoka agikunikwo makirathimwo. Mahatha ma Juthubu uria wendirio Misiri namo ni marehire controversy yao tondu matiaumirio hamwe nigetha marathimwo ni ithe. Mundu uria wetitio ciana arathimi nigetha irathimwo ni ithe ri tondu ari munene ri arehire uria munini mbere ya uria mukuru. Ogwo Juthubu nake ri agicokera o mahitia maria mari ma ithe. No wanyita Juthubu uria wendirio Misiri ciana ciake ndacirathimire uria kwagirire. Although that story ndigithiete na mbere muno ri no akirathima ciana ciake ri karia kari kanini arutirwo mbere ri akarathimire kariko irigithathi nako gaka kangi karigithathi agikarathima kariko karia kanini. So hau hakigia na controversy wengi ri ni ndire ndothikiririe haha ya irigithathi ria Tamaru no tirio irigithathi ria mundu gwitwo Juda. Tathikirio ria gwathire na gugikinya atiri riria arumagwo gugikorwo ati ihu riu ari nario ni ria mahatha. Ningi gugikinya atiri ati hindio arumagwo mwana umwe akiumia guoko nake muciarithania akioya uthi wa rangi wa gakarako akimuoherera guoko gwake akiuga atiri uyu niwe woima mbere. Na gugikinya atiri ati acokia guoko muru wa nyina akiuma nake muciarithania akiuga atiri he wetwiriire njira ya kuma ni undu ki tondu ucio agituo Perezu. Na thutha wa uguo muru wa nyina uria nake wohetwo gatambaya karigi karangi wa gakaraku ri riu nake akiuma nake agitwo Zera. So riu turi na mundu gwitwo Perezu na Zera. Zera niwe waumite mbere. Then something happened. Arutite guoko gutheri. Uguo niwe waciarwo mbere, niwe wona riua mbere. No kiundu gigiuka agicoka. Uyu ungi akiuma na agiikara na agituo ritwa. Uyu ungi agicoka akiuma riu na karigi gake gagakaraku. Hakigia na controversy ingi. Ni uria umire mbere ari wothe kani uyu umire na acoka. Kani uyu rutire guoko. That was now the controversy ingi ya mahatha. Rugano ruu ri ni tugathie na ruo na mbere nigetha tumenye atiriri ruriri ruru rwa Juda ri rugucoka kuneneha through number 1 riu ciana cia Juda iria ciatigwo ni Shera kihinganda giake kia mutimia wake uria wakuire kana ni mundu uyu riu ningi waciarwo haha uretwo Perezu uria tutoika niwe mukuru niwe munini kana hihi ni Zera. No uyu ugukorwo riu agitindika ruriri rwa mundu gwitwo Juda na mbere nigetha tugage atiriri Jesu ri aumire muritaini wa Juda from where? Ona ho atigio hanini murio riu uhonoke atigio hanini Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Mũthikĩrĩria geithĩka na ngwamũkĩre andũ matimenyaga hihi ta rĩngĩ nĩ atĩa mangĩhota gwĩka na ndariri cia ũhoro wĩgiĩ heart attack. Reke Dr. Martin Kuria atũthathaũrĩre makĩria. Nĩngwenda kũgeithia Wambui na ngeithie mũthikĩria wa Inoro FM ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ ngwenda twĩrute ũhoro wa mũrimũ ũrakorwo kĩongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria na nĩ mũrimũ twĩtaga heart attack. Na heart attack ingĩmĩta na Gĩkũyũ nĩ kũhingana kwa mĩkiha ya ngoro, na maita maingĩ mũrimũ ũyũ wa heart attack nĩguo ũrakorwo ũkĩongerereka mũno thĩinĩ wa thĩ yothe ona thĩinĩ wa bũrũri
witũ. Ngoro ya mũndũ nĩ mũteithagia gũkorwo ĩkĩhũra thakame nĩguo ĩhote gũcera thĩinĩ wa ciĩga ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ wa. Na ngoro yo nyene nĩguo ĩhote kũhũra thakame ĩyo nĩ ĩrĩ mĩkiha yayo ya thakame tũmĩtaga coronary arteries ĩrĩa ĩceragia thakame kũrĩ muscles cia ngoro. Mahinda marĩa mĩkiha ĩyo twĩta coronary arteries ũmwe mũnene kana ĩrĩ ĩgĩkorwo ĩkĩhingĩka kana mahinda marĩa mũkiha korwo ũkĩblock, hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga mũndũ nĩ agĩa mũrimũ wa heart attack. Kĩrĩa gĩtũmaga mũkiha thĩinĩ wa ngoro ũkorwo ũkĩhingana maita maingĩ nĩ kĩndũ twĩtaga clot. Na clot ĩyo yumanaga na gũkorwo thakama ĩmatĩte, na thakame ĩyo kana clot ĩyo mahinda marĩa yathiĩ ya block kana kũhinga mũkiha ũrĩa ũceragia thakame thĩinĩ wa muscles cia ngoro rĩ, no handũ hamwe kana mwena ũmwe wa ngoro no ũremwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra, na koguo ngoro ĩremwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũra thakame, na oro rĩmwe mũndũ akagĩa ndariri cia mũrimũ ũcio tweta heart attack. Na nĩ gũkorwo mũrimũ wa heart attack ũkoraga mũndũ oro rĩmwe. Kĩo mũthĩ ngwendaga tũrore ũhoro wa ndariri iria cingĩtũma we mwene kana mũndũ ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ nake wone atĩ mũndũ ũyũ ena mũrimũ wa heart attack. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga chest pain. Mahinda marĩa mũndũ anyitwo nĩ heart attack nĩ agĩaga ruo rũnene rwa naihenya thĩinĩ wa gĩthũri gĩake, na nĩ gũkorwo ĩno nĩyo ndariri ya bata mũno makĩria rĩ, ruo rũu maita maingĩ rũkoragwo rwĩ mwena wa ũmotho thĩinĩ wa gĩthũri, na ruo rũu rũkoragwo rũhana tarĩ kĩndũ kĩragũtindĩka kana kĩndũ kĩrahihinya ngoro yaku, na maita maingĩ no ũkore ruo rũu rũkĩambata rũgathiĩ nginya thĩinĩ wa guoko kana njohero ya mwena wa ũmotho, na ruo rũu rũkorwo rwĩ rũnene. Akorwo nĩ ũkũrutaga wĩra nĩ wĩkoraga nĩ waremwo nĩ kũruta, no nginya wĩikare thĩ. Koguo ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ ndariri ĩmwe nene ya mũrimũ wa heart attack. Ruo rũu ndauga no rwambate rũthiĩ thĩinĩ wa kĩande, na kũrĩ andũ amwe nĩ rwambata rũgathiĩ thĩinĩ wa ngingo, ona thĩinĩ wa rũthĩa rwa kanua mwena ũcio, nĩ kũrĩ wangĩ rũthiaga nginya thĩinĩ wa mũgongo. Ndariri ya kerĩ, na to nginya ũkorwo wĩna ndariri ici ciothe ciĩ hamwe, ndauga ĩrĩa ya bata mũno makĩria nĩyo tweta ruo haha gĩthũri-inĩ. Ndariri ya kerĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũigua ta ũtarahihia wega kana ũkaigua ta ũtarahota kũhihia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo akorwo he kaũndũ ũgwĩkaga ũgagĩkora okorwo nĩ gũthiĩ ũgũthiaga na nja no nginya wambe ũrũgame tondũ nĩ ũraigua ta ũraremwo nĩ kũhihia. Kũrĩ andũ amwe mahinda marĩa manyitwo nĩ mũrimũ wa heart attack nĩ maiguaga ta mekwenda gũtahĩka, na angĩona nĩ ũgũkora magĩtahĩka no to nginya, na kũrĩ angĩ ũiguaga ta wanjia kũgĩa thiũrũra no kaigua ta ũtarona wega, na koguo ĩgagĩbatara no nginya ũrũgame kana wambe gũtiga ũrĩa ũgwĩkaga. Na no gũkĩrĩ angĩ maiguaga ũhoro ũcio wa gũthigina mũno makĩria thĩinĩ wa ũthiũ mahinda marĩa magĩa mũrimũ wa heart attack. Nĩ waigua mũthenya wa rũciũ ndũkĩreke tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ marehaga ũhoro wĩgiĩ heart attack, na nĩ atĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria, na maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka mahinahi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wanyu akorwo na ũhoro wĩgiĩ heart attack. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Obitha ũmwe wa borithi kũrathwo na kũragwo nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ Thika Kiambu. Boniface Kariuki mwonjoria ũrĩa ũrarathirwo nĩ obitha wa borithi rĩu nĩ arutĩtwo rithathi mũtwe agĩtangĩkĩrwo arĩ ICU. Anatabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kũnyihio kwa igai rĩa rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo. Amacina mangĩ maingĩ mekuo atũgũthomerwo nĩ Fidelis Ng'ang'a Inoro hwainĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu.
cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Bini, uthi na cindano citue murata ni cikarage kabeti-ini gaku ni gukaga gitaraire ngue gatembuka. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro arere ithurano cia kamiti ya mathako bũrũri-inĩ ya NOC ibangĩtwo gũtabanio mũthenya wa rũcio. Igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ mathako bũrũri-inĩ Sports Tribunal SDT nĩ ikĩtie nja kĩama gĩa kũramata mũthako wa table tennis KTTA makiuga gĩterũmĩrĩire watho wa mathako wa 2013 gĩkĩambwo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Honorable Alan Mola wa SDT, KTTA matikwota gũkorwo na mũhũranĩri wa gĩturũro gĩothe ithurano-inĩ icio cia rũcio oronakana gũkorwo magĩikĩria kura mũhũranĩri oro wothe. Rĩu magĩathwo gũthondeka kamĩtĩ ya ihinda ya kũrũmbũiya maũndũ kĩama-inĩ gĩkĩ na memba matigakorwo mararĩ ofici-inĩ handũ ha mĩaka 8 mĩhĩtũku, na kũrĩa ningĩ rungu rwa thikũ 60 megũtabania mũcemanio wa oro mwaka AGM na ithurano makĩrũmĩrĩra mĩtaratara na watho wa mwaka wa 2016. Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya mathako bũrũri-inĩ ĩrĩ na itanya rĩa gũcenjia watho ũrũmataga mathako Sport Act nĩguo kũgacĩrithia mathako bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩ atongoretie mĩhang'o ya kuoya mawoni hamwe na kamĩtĩ yake kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa anyititemi na athaki kuma kaunti cia Nyĩrĩ na Kirinyaga matũnganĩte na kũheana mawoni mao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Athaki hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako kuma kaunti ya Murang'a, Nyeri na Kirinyaga magomanĩte taũni-inĩ ya Murang'a kũheana mawoni. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako nĩyo ĩrathiũrũrũka ĩkĩũnganagia mawoni ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo aratarĩria. And the task force has been formed specifically to look at the ecosystem around sports in the country. We want to look at the policy issues, we want to look at legislative issues, we want to look at administrative issues as well as institutional issues. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũcenjia watho ũrĩa ũramataga mathako nĩruo Sports Act arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mathako bũrũri-inĩ. Nĩ tũrarora federations na maũndũ marĩa makoretwo magĩka. Ũngĩrora nĩ gũkoretwo na mbara kũrĩ federation imwe gũkorwo matirahota kũrora ithurano ciao, na rĩrĩa kwagĩa na dispute makaremwo nĩ gũciresolve. Tũrenda twĩkĩre maũndũ macio watho-inĩ nĩgetha tũritũhie atĩ nĩ gũkũmenyekana o ũndũ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro kĩaguo, na nĩ tũrarora ũhoro wa talent ũrĩa tũngĩ develop talent citiganĩte, tondũ currently ũkorete ũkĩona mathako maingĩ nĩ gender muno based ya arume, na nĩtũrenda kũrehe atumia kuo ona andũ arĩa mena disability. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra ministry wa mathako Manoa Gacuca, ũrĩa nake ugĩte thirikari ya gavana Irũngũ Kang'ata ndĩroya mathako na ithako. Bangĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ mĩthako gũkũ grassroots kana kũrĩa mashinani. Nĩtwahĩtũkirie watho wĩtagwo Murang'a County Sports and Talents Management, ũrĩa nĩ wacenirwo nĩ gavana na watuĩka published, na rĩu nĩ watho we in place. Watho ũcio nĩ wa kuuga atĩ thirikari ya Murang'a County no nginya igage mbeca cia mĩthako budget-inĩ. Hatirĩ na option, is now mandatory no nginya tũkorwo na mbeca cia mĩthako, na nĩ ngwĩra athaki othe a mũkũ kaunti ya Murang'a mwambie kwĩharĩria. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Akoge muthaki wa tene wa muthako wa taekwondo gikiro kia master Caroline Wairimu kihurani na uria wahurukire kiumia githiru ni akungũirwo ni anyititemi ta umwe wa aria mambikire muthako uyu guku bururi-ini. Wairimu ari mukenya wa mbere gutungata macindano ma thi ma taekwondo mwaka wa 1997 mwena wa Hong Kong, China. Orodo umwe na gukorwo ari muiritu wa mbere gukorwo thini wa executive ya taekwondo ya gibũrũri. Wairimu muthako-ini wa taekwondo athakagira ikiro-ini cia uritu wa thi wa gatagati orodo umwe no uria muhuthu ni o featherweight. Aginyagia kuhuruka gwake anatungata ta coach wa muthako uyu thukuru-ini wa Kenya High na akahurukio muthi wa Aramithi mwena wa Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua. Arohuruka uhoro Muthiaja wa bũrũri ahotani ya rigi nene ya Ngeretha kimera githiru Liverpool makambika bitika sherigi ya kimera kia mwaka wa 2025 2026 amari muci Anfield makinyita ugeni Bournemouth FC tariki 15 mweri wa kanana gukuna wa Arsenal rugurwa nyafara Mikel Arteta magakorwo makigena Old Trafford gutugana nake a Ruben Amorim oro weekend yo Manchester United. Coach mweru wa Tottenham Hotspur Thomas Frank agakorwo akigiriro githimine tariki 16 wa kanana akiamukira muci ageni ya rigi Burnley guku nao aruna ao Sunderland magitindikana na West Ham United. Imwanasha Pep Guardiola Manchester City makambika rigi na mithige ni Wolves na Chelsea Stamford Bridge mathimane hinya na Crystal Palace. Abamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutari the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Wenda githari kiega Philip Lucky Roretagwa Remember Me. Remember me wherever you go bana. Unikumbuke kumbuke Leuli
mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra mũthuri nĩguo ndona tuĩka nĩ ona arĩ kĩhoto tũkiumagare niĩ ndikuona ũndũ ũngĩ amu tũkĩrĩ andũ akenu that is right no mbere ndaya rĩ tũrainũka nakũ ona hatie kũhutia thingo ĩmwe kwa ĩmwe kũrũngĩrĩria gwa timia itũ nawe mũthikĩrĩria ũtigwo na wega Ngai atũkinyanĩria nĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Nĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ mũthenya wa rũciũ nĩ aramithi ya ũgima wa mwĩrĩ Health Thursday tũkĩgomanĩrio tũgĩcokia gatagatĩ ga ciũria ciaku nyingĩ cihutainie na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tũgũthiĩ metha-inĩ ya mohoro kũrĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Ng'ang'a wona arĩkia ũguo nĩ mũkũmenyithio nĩ mũturi wa mũirũ. No mbere ĩno mohoro na njĩra ndaya nĩ thaa ĩmwe hwainĩ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ino de seseni ya utugi notana Inoro Osio de Inoro no tugagia toyo Isiti kudini ole akore no toe Inoro Osio de Inoro no tugagia toyo Inoro hwaine. Obitha umwe wa borithi kũrathwo na kũragwo nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ taũni-inĩ ya Thĩka. Boniface Kariuki mwonjoria ũrĩa ũrarathirwo nĩ obitha wa borithi kũrutwo rithathi mũtwe rĩu agĩtangĩkĩrwo arĩ hatĩka-inĩ. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka kũnyihio kwa igai rĩa rũhonge rwa ũrĩmi thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna. Ando kamianjoria unaenda wapi? Mimi sikumjibu, nindakira. Anjoria lenge unaenda wapi ama nikupiga risasi? Nikanyamaza, akaniambia mali unaenda uende na usirundi na usiangalie nyuma. Unataka kukuambia bwana Duale, wewe tunakujua. Unasema wewe ni bulldozer na tunajua unaweza fanya kazi. Tunataka hii kitu ikuwe bulldozer. Hatuwezi kuwa na sheria kila siku kukicha. Sasa hatutaki serikali, hatutaki maneno ya kina Sakaja. Lazima waamini na wajue kwamba sisi comrades lazima tuheshimike. Toka ni kwaterere, mundu ule mali na mwana uyu roe, ni atire na kibura thirikari riboti. Immediately mwana agwa roe. Gotire kinyarere oyo. Nana isi twathi kwa thirikari turetwe mbia. Toruteko. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na riboti ĩgiĩ obitha ũmwe wa borithi ũrĩa warathwo rithathi nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ taũni-inĩ ya Thĩka. Ngero ĩno ya hwainĩ wa ũmũthĩ ĩtabanirio hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra nduthi gũtabania wĩkinaĩ. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngigĩ na nĩgetha atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa kĩahanĩka mathaa-inĩ maya ma hwainĩ. Ngigĩ. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ mwena wa Crivas gũkũ nĩ Thĩka taũni na nĩ kũrĩa gũkiuma na gĩcanjama ndagĩka nini hetũku kũrĩa abitha ũmwe wa borithi akorwo akĩrathwo rithathi nĩ mũndũ uma thĩinĩ wa nduthi, na mũndũ ũyũ uma thĩinĩ wa nduthi nĩ auma na mũcinga, na rĩrĩa kĩrũgamirio hĩndĩ ĩrĩa maabitha borithi matauma na uniform megũkoragwo magĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra nduthi nĩguo marũgamirie nduthi ĩno, no ũyũ nake amũratha na mũcinga ũrĩa auma naguo, na ndeto cia kwĩhokeka ndĩrerwo mũthigari ũcio nĩ akorwo akĩhurũka. No nĩ ndacemania na mũndũrũme ũmwe wĩ haha ũrĩa macemanirie na mwĩkũĩrwo ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩthara thutha wa gũtabania gĩko kĩu. Ta njĩra mũcemanirie hana akwĩrire atĩa? Okay, niĩ njĩtagwo Mũciri, harĩa ndutaga wĩra nĩ hakuhĩ na bara, koguo rĩrĩa njiguire
andu manjia kunegena ni thire gucuthiriria ndi iguru ndona andu ni aingi muno nginauga reke nyambe nthie nkamenye kiria gikuthiaga na mbere ndaumagara ndathiathia hanini ndironcemanirie na mundu ucio auma na mucinga pistol ria tucemanirie nake andugamia njuria unaenda wapi mimi sikumjibu nindakira anjuria ringi unaenda wapi ama nikupiga risasi nikanyamaza akaniambia mali unaenda uende na usirundi na usiangalie nyuma ndio maana mucinga mwana nduthikana ndio auma na maguru eguthiete maguru riu rirathiathire hanini ugu ni acokire akora mwanake wa nduthi nake akuite customer niramurutire iguru oya nduthi atoroka nayo. Okay, sawa ni ngatho muno. Ihinda-inĩ rĩrĩ mabitha borithi nĩ makorwo makiona magazine ĩrĩa ĩna rithathi na ĩrĩa ĩkũhũthĩkĩte nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ na wona mabitha borithi makorwo magĩtwarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika njĩtagwo Moses Ngige. Asanti nĩ ngatho muno Moses Ngige, hatarĩ nganja nĩ ndeto cia kĩeha tũgũthiĩ na mbere na kurumanirira nacio na nitugukinyitanira nawe uringi na nigetha utumenyithie maria mangi megukorwo makiyumiria. Inde turi o cia njuragano ni ati thibitari nene ya Kenyatta yugite mwonjori uria urahurirwo rithathi ni obitha wa borithi muthenya wa ira aratangikirwo ari hatikaini na madagitari thibitari-ini ino ni mariketie kuruta rithathi iria irahurirwo mutwe-ini wa mwonjori uyu uria urikitie gutamburwo ta Boniface Kariuki aratharikirwo riria arendagia mask kuri arurungani aria mareyumiritie gutetia kuragwo kwa murutani Albert Ojwang na murugamiriri munene wa ihinda thibitari-ini nene ya Kenyatta Dr. William Sigalai augite Kariuki aratangikirwo wodi-ini ya guthaitira arwaru aria mari hatikaini ICU ta uria Sam Njuguna aratariria. Family na arata a muhuri biacara Boniface Kariuki matongoretio ni ithe mekinyirie thibitari-ini wa Kenyatta kuria Kariuki arathie na mbere na kwamukira urigitani thutha wake kuhurwo rithathi ni abitha wa borithi muthi wa ira muthenya barigici. Kariuki arari mihango-ini ya kwendia turembeko twa kanua na maniuru kana nituo masks. Ajibike polisi wote wajibike juu hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu alimutu wameasi kabla afike hapo wamefanya mambo mingi. Murugamiriri munene wa ihinda thibitari-ini wa Kenyatta William Sigilai atarire gikundi kia ataramu a urigitani ni marehotorire na niguo kuruta rithathi iria irakwamite mutwe-ini wa Kariuki. Alifika akiwa katika hali mahututi na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani ukilinganisha na jinsi alipofikishwa hospitali. Ni kweli kwamba jeraha alilopata. Mwonjori uyu athiete na mbere na kwamukira urigitani nyumba-ini ya arwaru aria mari hatikaini ICU thutha wa rithathi gukorwo iracungiriirie nguraro njuru hakiri-ini ciake. While his condition is critically ill, he is alive and is under close round the clock observation and care by our dedicated medical team. Ni masaa 24 ya kwanza, ni wakati muhimu sasa ambao tunakumbana nayo. Ni vigumu kusema kwa sasa jinsi mambo yatakavyotokea. Ruhonge rwa borithi ni rurikitie gutigithia wira abitha wa borithi Barasa Masinde uria uronekanire akiratha Kariuki uria no tare thaite hindi ya kurathwo gwake. Masinde hamwe na abitha murunae wa borithi Duncan Kiprono uria marari nake riu metereire o kuhingurirwo thitango. Thibitari-ini wa Kenyatta gikundi kia arutwo a thukuru wa mathomo ma iguru wa Kenyatta ni megwikinyitie gucerera murutwo muruna wao Philip Okech uria nake urahurirwo rithathi maita meri ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano ino. Okech thutha-ini ni acokire kuheo rutha na kuinuka arutwo aya magikumithia ciiko cia ukiruku wa watho na uria ukoretwo ugitheremio ni maabitha a borithi. Philip need to get justice that he deserves for this, for he doesn't deserve what has just happened with. Neno ya kina Sakaja lazima waamini na wajue kwamba sisi comrades lazima tuheshimike. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi nie njĩtagwo Sam Njuguna. Nake minista wogiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ni atanyitwo gugekinya mbere ya gikaro kia bunge na nigetha hugwo makiria ciĩgiĩ kuragwo kwa mwandiki Albert Ojwang. Speaker wa bunge Moses Wetangula no heanite mwerekera uyu thutha wa abunge gutetia uria cira uyu ratwarithio na mbere.
marauga kuri no huthu uma uhithanio na family ya Ojwang yage kuona kihoto. Maya magithie na mbere, ruhonge rwa mbuto ya borithi rugite mobitha aria maronekire mbica-ini cia kamera makigera ngero kuri Boniface Kariuki, neo Clinzy Masinde na Duncan Kiprono ni marikitie kurugamio wira Jathani Kamau nake akimurika ici. I direct that the Minister for Internal Security appears before this House on Wednesday afternoon so that those with questions, so that he can be able to be interrogated by the House. Ni Speaker Moses Wetangula thutha wa riboti irutirwo ni mwikari giti wa kamiti ya ugitiri thiini wa bunge ya bururi Gabriel Tongoyo. Abunge ni mekeire nganja wira wigie thiurire kiria kirigicirie gikuo kia Ojwang, makiuga kwahotekana borithi mena ndeto marahithirira. Ni kuma na ndeto no mendekithĩtie kamiti ya mwanya guthugundwo niguo matheri imenyekane. The response as read is grossly inadequate. And Speaker, I am appealing to the committee to go beyond IPOA statement and actually form a commission of inquiry to know exactly what transpired that is supposed to be independent. Abunge maugite kwahotekana ciiko ta gikuo kia Ojwang ni ikoretwo ikihenikana gucoka kuhithirirwo na gucungirira kugereka kwa uhaguku wa ugitiri. Ni ndeto maugite no nginya icenjie niguo ugitiri wa bururi wihande. I think we owe it to this country, given what happened to Ojwang, given what happened to those who are demonstrating at what happened to Ojwang, to the extent that the same police are now escorting goons. We are in danger of sliding to a total banana republic. And if the executive cannot bring us back on course, it behoves this House to do so. Somebody brazenly shooting at a human being, it means that it has not sunk. Gikundi kimwe kia bunge ni mekĩrĩire nganja ũthuthuria ũrĩa ũratabanio nĩ honge cia thirikari makĩũria IPOA kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki, gũkũ makĩũria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat gũtiga wĩra biũ handũ ha kwĩyeheria kwa ihinda. You cannot discipline yourself by saying you've stepped aside. What does that mean in law? Mr. Speaker, I want to suggest that this whole issue is a charade. Those young gentlemen who are actually cousins had been arrested because of a road issue, a traffic matter. They were released. And then when they went for their vehicle, Honorable Speaker, they were rearrested and taken in custody, and they are being forced to write statement. Geri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukiamba riu gutigana na icio ni ati ngwataniro ya aruti wira ruhonge rwa ugima wa mwiri irenda ministry ugima wa mwiri guteaniria ndereti ya watho egie ugitiri wira-ini. Maugite watho uyu ndutaririo uria mathina maria magomeire ruhonge rwa ugima wa mwiri megutuithania ithenya-ini riu. Maugite ni watho uguthukira ruhonge rumwe uigirĩrĩki uria ukoretwo ugikinyanirio ni honge itiganite. Joel Kimani wa Njuguna akimulika makaya mao. Yale mambo ambayo wameweka pale ndani sio mambo ambayo itasaidia kuboresha afya. Yale mambo yanaweza kusaidia kuboresha afya ni yale mambo ambayo hawafanyi. Tumeweza tukasema ya kwanza, jambo la kwanza ni tuweze kuwekeza bajeti ya kutosha, ndio tuweze kuajiri wahudumu wa afya wa kutosha, tuweze kununua vifaa vya kutosha, ndio Mkenya aweze kufikiwa na ile huduma mahali alipo na kwa ule muda ambao unafaa. Na riboti iyo ya mwandiki witu Joel ni tugukorwo tukimiamukira na njira njegega thutha-ini. Ederu tuthie mwena wa Kirinyaga na muingi wa itura ria Kibebe na matura mangi ma Mwea ya irathiro ni uhingire barabara ya Mwea guthie Embu, makihinyiriria thirikari kumateithiriria kuruta mwiri wa mwana wa miaka 15 uria waguire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi muthenya wa Kiumia. Aikari matura ma Kibebe, Mathangauta, Gatitika na Ngũcũe maugite makoretwo makigeria gwethana na mwiri uyu gutari uteithio monete. Danson Joe augite mwari Joy Wanjiru athiete gwikenia mari na muratawe riria agũire ndururumo-ini ya Gatitika. Na muingi uma na matuku ya uhingire barabara ino iria ikoragwo na mihango miingi. Na wito erũĩ kuma muthenya wa Kiumia kinya ndagĩka nerĩkũ neno tũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa marĩ na mwana ũyũ rũĩ nĩ athire na akĩbũrĩra thirikari riboti immediately mwana agwa rũĩ gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩoyo. Thana ici twathi kwa thirikari tũretue mbia tũrute kũ. Mwana ũcio
morutero weto kumwatarerio negu ndio yako kina nenderere guku kona aruti maiwera maigana Rekeru tugukire riboti iria tugukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi na ruhonge rwa urimi guku bururi-ini rucangagira gicunjĩ kia 22 harĩ 100 harĩ utonga wa bururi na ningi rugatura mieke mingi ya mawira na budget-ini ya mwaka uyu ruhonge ruru ni ruranyihirio mbeca kuma ciringi bilioni 54 nginyagia ciringi bilioni 47 ni undu uria nyitite minarimi mwena wa Gatundu maugite waya gutungia ruhonge ruru igutha inene makiria makiuria thirikari nene ikiriro ritu ruhonge ruru amu no ruteme itemi nene hari kuhorohia wagi wa mawira gatagati-ini ka mbeu njithi ici makiria tukahinyerio ni mwandiki witu Werwa Mwangi. Ikinya ria ministry ya kigina ria kurenga budget ya ruhonge rwa urimi ni ndeto ria thiite na mbere na gutumura ndereti nene gatagati-ini ka arimi mwena wa Gatundu makiuga ya gutungia sekta ya urimi iria cangagira gicunjĩ kia 22.5 harĩ 100 kia utonga wa bururi igutha inene. Anthony Njuguna ni aratariria mwena wa ukuria wa bururi ni muhinyiririe thiini wa budget twaingira mwena uria uguteithagia bururi ni mwena wa Girigasha iraheirwo mbeca nini muno gukira department iria ingi ciothe na Girigasha niyo inyitagirira bururi mahinda mara kwina ngaragu koguo bururi wa Kenya no ugumirwo ni ngaragu tondu Girigasha ndinekirirwo kuringana na Rafael Munyoroku uria ni murimi wa nathi augitete thirikari iriagirire ni gukorwo ikiringa itheru ruhonge ruru amuoho ni ruturite mieke kihiri ya mawira kuri a Kenya koguo ni turahoya thirikari icirie muno horo wa agriculture onoko ni kamiongerera bia supplementary budget magerie kuona ni mongerera agriculture pesa tondu niyo thondekaga mawira maria maingi guku ona migomo terera kukuria Nairobi na matauni maria mangi ni mbeu njithi kiriro kinene kia mbeu njithi mararira makaiga matire na mawira koguo mona mundu kumahe 200 500 magetikira kumira kururungana no ayuthi acio mangionio bata wa urimi na agriculture heo mbia ciagirire ni tukuona tutigikoragwo na andu matari na mawira ona gukorwo tabarira ya thairira ya bataraitha ya thogora wa thi ndina hutio na kuria kigina kiao kia muigana wa ciringi bilioni 8 kira ikarire o uria kiri igai ria budget ya mwaka uyu ririkanite ni rithiete thi na uiguano wa maroba na Uganda uria Kenya ikirire thairi ati sekta ya Girigasha ndiriheagwo thi wa muigana wa gicunjĩ 10 harĩ 100 kia budget ya bururi na tondu arimi ni hindi tureyukiriria uhoro wa urimi wa kahua tariu kuringana na uria turagicamire kahua na turakeigua wega ni tucokete migunda na tukambia kurima muno no tungicoka tuigue ruhonge ruru ni rwahutio ni rwanyihirio mbeca tondu ni turagithikiriria budget mwena wigi uhoro wa Girigasha mbeca ni irengarengetwo no nyende kuria matikae gutuninukia nyingi turwo ni hinya tondu ria nyingi tuorira migunda-ini ri tucoke tuigue nyingi ni twaninwo hinya ri bataraitha iria turaguraga ya raithi riu nyingi ni yabatira ri no riu nyingi tugucoka haria turari twambia kunegena na tutikwenda kunegena turathiete wega. Grifotra Shesheni hakuhi na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Werũ wa Mwangi na ni tugukorwo tukihinyia ndeto ino makiria tukirongoreria igai riria rirakorirwo rigithukirwo ruhonge rwa kahua ona ningi urimi wa mucere guku bururi-ini na ni wona twakirika thiini wa tabarira ya utauku kugina kuonia ati umuthi wa kimabũrũri wa kung'ethanira na miario ya kurehe muku na rumena na aikari matũra-inĩ ma Mathare, Kĩbĩra, Ndagũrĩti ya mũhuro ni magĩire na mweke wa guthomithio makiria ciĩgiĩ gwĩthema na mĩario ĩno nĩ gĩikaro gĩtongoririo nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio NCIC. Ede commissioner wa NCIC Dr. Danvas Makori ni arutire mahitia ateti arĩa mang'athĩirie gwĩkinyia ciikaro-inĩ icio ona thengia ya gukorwo ni maretĩtwo. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa ni egwikinyitie. Aikari a matura ma Ndagũrĩti, Kĩbĩra na Mathare ni marutirwo ciĩgiĩ ũrĩa mĩario ĩrĩa ĩngĩcũgĩra ngũĩ ihanĩkaga. Amarĩtwa njĩtagwo Irũngũ Mwangi. Kũrutana gũkũ ũguo twareheirwo semina ĩno nĩ njega mũno tondũ nĩ gũtũhotithia ithuĩ twĩ ta atongoria a community gũcoka community-inĩ na gũtara arĩa me kũu ũguo mahote gũikara na thayũ matekurehe ngĩhĩha iria cingĩcokereria kũrehe mwaki thĩinĩ wa matũra maitũ. Amarĩtwa njĩtagwo John Ndung'u na ũmũthĩ nĩ tũgũthomithagio nĩ NICC. Ũmũthĩ nĩ ndathoma atĩ hate speech
no mwaka hakorwo hena andũ aingĩ na no mwaka hakorwo ũkĩaria ũhoro wa gavira tofauti. Kamĩtĩ ya NCIC ikioya kanya kau kumathomithia ũrĩa mĩario tayo ĩngĩcũngĩrĩra njatũkano bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ wakiri Annette Bogwa wa Boy. Posting something, spreading a message of hate speech. Tunapofanya ile investigation, hata wewe utafikiwa kama mtu ambaye anaeneza maneno yaliyosemwa. Kwa hivyo kutoka leo tukue waangalifu sana. Hata pale online ukipata kitu wewe unajarihi, tusieneze. Tukipata kitu ni hate speech, wacha tu report. Mwena-inĩ wake munini wa county commissioner gĩcigo-inĩ bunge kĩa Dagoretti ya mũhuro Jared Latemo nĩatarĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na mĩario ta ĩyo, agĩteterithia atĩ thayũ nĩguo mũnyiginyigi wa ũthii wa nambere wa bũrũri. Hii Kenya hakuna mtu mwingine atajenga. Let us encourage our youth who are vulnerable. Wanapewa kitu kidogo, maybe zingine wanapewa skill friends zingine, kwa madawa ya kulevya. Hata yeye ajielewi, akiona jenye alifanya akiwa maybe baadaye kuchiricorrect, unapata amefanya mambo ambayo ni mabaya. Kamishna wa kamĩtĩ ya NCIC Dagĩtarĩ Danvas Makori nĩokĩrĩire ateti arĩa mang'athĩtie gwĩkinya kamĩtĩ-inĩ iyo gũcokia ciũria ciĩgiĩ mĩario yao mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. We reject that politics of ethnic mobilization. It will not help us as a country. I know that's reality sometimes, but I remind Kenyans we will face the same problems and the same opportunities together as Kenyans, regardless of where we come from. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugĩ tana Inoro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhũngũre kaunti ya Nyandarua. If you can pay annually, you pay annually. If you cannot pay annually, then what kicks in is a SHA lipa pole pole. Ona thengia minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale gũkorwo agĩtetera ikinya rĩa thirikari kũnyitithania mũbango wa SHA na mũbango wa Hustler Fund, mũingĩ matũra-inĩ no ũthiĩte na mbere kũruta mahĩtia ikinya rĩu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ, mũteti thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũkorwo akĩrigitwo, na koguo rigitani wagĩrĩirwo na gũkorwo ũkĩrĩ wa tũhũ. Ũhoro ũyũ wa Hustler Fund, limit ya andũ aingĩ ona ĩkoragwo ĩ ciringi 500, angĩ nĩ ciringi 1000, na wacoka warora atĩ marĩhi ma SHA ũrabatara ciringi 10,000 na kĩndũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ Hustler Fund ĩngĩhota gũkorwo atĩ nĩyo ĩrarĩha mũtaratara wa SHA. Na mũtaratara ũyũ wothe wa SHA wagĩrĩire gũikarĩrwo thĩ na wĩkĩrwo mathabu rĩngĩ, tondũ ti mũtaratara ũraruta wĩra. Ũndũ thirikari ra introduce nĩ wa kuonania nĩ kũrĩ andũ amwe maragayanio, amwe mehere thĩ ĩno nĩ ũndũ wa mĩrimũ gũtigare andũ arĩa mena indo. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ matikĩrĩte 20% arĩa mangĩhota kwĩrĩhĩra. Thirikari ĩno nĩ mecirie. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ matirĩ na ũmenyo ũrĩa wĩyandĩkithia mawĩra-inĩ ma Climate Works marĩa mahana kazi mtaani ũratabanio, makĩũria atongoria kũmatarĩria na kinyi. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua atĩ kwĩna kazi mtaani andũ mareyandĩkithia kana mbeũ njĩthĩ ireyandĩkithia, no ithuĩ gũkũ tũtiguĩte, ona tũtiguĩte, tũraigua na radio na TV, no tũtiguĩte atĩ kwĩna andũ marandĩkwo, ona tũtiramenya mũtaratara ũcio ũrathiĩ atĩa, tũtiramenya kũrambĩrĩrio kũ, ayuthi maikarĩte oro ũguo nde gũkũ kambĩ. Nĩ mawĩra marĩa namba nene yao maugĩte atĩ mangĩcoka no makorwo marĩ ũteithio mũnene mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndĩta mũyuthi nĩngenete mũno nĩ gũcokio gwa kazi mtaani, tondũ kazi mtaani nĩ ikoretwo ĩgĩteithia imwana na mũno kũmeherania na maũndũ matarĩ mega ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrevia, rĩngĩ woici. Mimi former beneficiary wa kazi mtaani, na wakati ilikuwa before nilikuwa nafurahia sana juu at least napata kipato kidogo, napata chakula ya jioni. Ndeto kĩmũrutio kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga.
Mwingi no uthiete na mbere na gutetia mubango wa SHA thutha wa kwirwo makoragwo makiriva mwaka mugima. SHA ku no itiratuteithia nduithondekwa winuke no ukomire wakoma uribe na ringi ndu mbeca mundu arathie akerwo aribe mwaka mugima koguo ndathi kugia kana kou no njurire to ndire mbia na ndina SHA. Kuringana na ikari itura riri ya Kimbimbi ni magumeirwo ni thina munene o vamwe na wagi wa ndawa riria makorwo magithii thibitari o vamwe na mabarabara gukorwo mathukite. Bebe thibitari andu mathie marainuka matari athondeke gutikoragwo na ndawa wathike bebe no kuheo pana ndoka inuka goko nginya barabara kwanja barabara ya kuma Jackson nginya thibitari barabara ya Karoti nginya Kajiji atuthondekere tari wino erekeriwe maramu muthenya ungi ithirari thuku muno marima neno ya Karoti kuthio nginya Kajiji marima ni marima ni turarigo ni wira uri kwararuta ofici asa ithu turauga ni one time ngirivotrandetwo kimurutio kuma thiini wa itura ria Kimbimbi mwe ya kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Asanti sana na tugacokia ngatho riu thaa imwe ihitukitie ndagika 24 na ni ihinda riega muno ngoro ngikunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũyania na rũhonge rwa ũrĩmi niamu tugaga ũrĩmi ũtuĩkaga nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri witũ na nigetha tukirore kana ũrĩa ũrĩmi ũkĩrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri witũ rĩ hihi thirikari nayo nĩ ĩraũnyitirĩra nigetha mũnyiginyigi ũyũ ndũgakĩnoge na nigetha ũhote gwĩtiria makũmbĩ ma ng'aragu na bũrũri ũtigĩrĩrwo atĩ wĩna irio na thengi wa irio nĩ ũrĩ mũihũru na ndũnakorwo ũgĩtingiara. Na tugaga atĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ũcangagĩra gĩcunjĩ kĩa 22.5% harĩ ũtonga wa bũrũri. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria na oho nĩ tũĩ atĩ ũrĩmi nĩ ũturaga mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra ĩrĩa tũĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene harĩ thirikari itũ. Ĩndĩ tukirora budget ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthukĩrwo rũhonge rũrũ nĩ budget yathomirwo mũthenya wa aramithi nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi athomire igai rĩa budget ya ciringi birioni 47 na turuma ithathatũ 47.6 billion na kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩatirũkire kuma kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rwathukĩirwo mwaka ũcio tũratiriha wa kĩgĩna tondũ mwaka mũthiru rũhonge rũrũ rwakorirwo rũkĩamũkĩra 54.6 billion. No minister agĩtetera ndamũthikĩrĩirie na akorirwo akiuga atĩ nĩ makoretwo makĩmũrĩka honge iria cia bata ikoragwo ikĩnyitĩrĩra rũhonge rũrũ na honge icio nĩcio ikĩhetwo igai rĩrĩa inene harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa 47.6 billion. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka honge ciganona na mũno makĩria iria irahutia athikĩrĩria aitũ. Nĩ ngwenda tũmũrĩke rũhonge rwa kahũa ona ningĩ no ngwenda tũmũrĩke ũrĩmi wa mũcere niamu onao nĩ tũkoretwo tũkĩigua makaya mao. Nĩ twĩrega kũigua thirikari ndĩramagũrĩra mũcere, mararĩ na mũcere mũingĩ mũno ũkomete thito, no tũgĩcoka tũkĩigua thirikari yakorwo ĩkĩruta directive kana mwerekera makorwo makĩgũrĩrwo mũcere ũcio. Ĩndĩ nĩ tũkwenda kũmenya hihi budget-inĩ ĩno rĩ nĩ marakorirwo makĩigĩrwo kĩgĩna gĩa kũgũrĩrwo mũcere wao. Tareke twambe tũrore ũrĩa honge itiganĩte iramũkĩrire kĩgĩna harĩ ciringi birioni 47 thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa ũrĩmi. Ũhoro wa bataraitha ya bei ya thĩ harĩ kĩgĩna gĩkĩ ĩramũkĩrire ciringi birioni 8 na gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩega nĩ amuona mwaka mũthiru rũhonge rũu rwa kana mũbango ũcio wa bataraitha ya bei ya thĩ wathukĩirwo o kĩgĩna o ta kĩu, ũguo kĩu gĩtinakorwo gĩgĩcoka thĩ na tũgakĩhoka nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtangĩkĩra mũrĩmi na njĩra ĩgwete. Ĩndĩ tareke tũrore rũhonge rwa cukari na thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩiga kĩgĩna gĩa kwarahũra kana kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa cukari. Nĩ ĩrakorirwo ĩkĩiga keheri ciringi birioni 1.5 harĩ kĩgĩna kĩrĩa twĩtaga cherry fund na nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo rũhonge rwa ũrĩmi
mwaka uyu turaingira wa kigina uria turaingira mweri ukite kigina gia Cherry Fund kiria kirathukirwo ni ciringi bilioni 2 tu. Ni ukuririkana mwaka muthiru thirikari ni eranire kigina gia ciringi bilioni 7 no ni ati mbeca iria irakorirwo igithukirwo kigina kiu gia Cherry Fund ni ciringi bilioni 2 hari ciringi 47 billion. Ukire na mbeca ingi ta cia urimi wa mai ciringi nyingi muno ciringi bilioni 15 thirikari igakiuga irongorerie gutigirira ati bururi wina irio cia kuigana. Uhoro wa mahiu uraheo bilioni 2, uhoro wa kurehera arimi mimera ingitiga iria mamenyerete uraheo bilioni 2 na honge ingi nyingi muno iria irakorirwo ikiamukira kigina hari 47.6 billion iria ruhonge rwa urimi rurakorirwo rukiamukira. Ungikaithabu hari gicunji kiu ni ugukora ati ruhonge rwa agriculture ruramukirire 3% ya budget yothe ya bururi. Hari uiguano uria wanakinyanirio ni mabururi na Kenya ni umwe wa mabururi maria makoretwo mekiranire ngirimiti cia uiguano teria tugwetaga muno etagwo Maputo Declaration. Ruhonge rwa urimi rubati gukorwo rugithukirwo gicunji kia 10%. Noguo turi gicunji gia 3% ni kuonania turi gatina karaihu muno hari gukinyiria haria hendekithitio kana kigina kiria o mabururi mendekitheirio gukorwo makigaira ruhonge rwa urimi na nigetha gutigirira ati bururi ni ukiri na honi na ni wakorwo uri na food security na ndunekora hatikaini ya ngaragu kana kuhoya irio toria twanekora tweta bururi. Reke tukorwo tukiaria maingi megie ndeto ino ndakwira ni tukorwo tukirumbuia ruhonge rwa kahua ni rumwe ruria ruhutagia arimi na njira nene muno na mwaka uyu turona arimi makiamukira marihi mega muno makiria na ningi no tukurora uhoro wa mucere ni amu mucere ni umwe wa irio iria iriagwo na njira nene muno thiini wa thi. Kuringana na riboti turega gukorwo tugithoma twerirwo indo iria iriagwo muno ni ngano, mucere na waru thiini wa thi ona ti Kenya. Uguo mucere ni kindu tutangihota kuhingira maitho no nginya tukamurika na tukimenye twita bururi ri turugameire ku gwakinya ni ukuria uguri ona ningi urimi wa mucere. Reke nyambe thome ndumiriri cigana na iria undumeire na nigetha ngoro ngiko introduce kuri ageni aito hwaini wa umuthi. Utauku haya na gwambiriria na wakamanwe kuria kirere na ranjira atiriri Fidelis urimi ungiaga kumenyererwo no tuhute na tiwega ona hanini. Thirikari yagirirwo ni gwikirira uhoro wa urimi muno tondu urimi niguo ukoragwo unyitirire bururi tondu no nginya mu Kenya ri irio cia migunda na iyo nayo ni ndumiria Paul Mwangi wa Kigosho. Urimi niguo bataire kugairwo kigina kiria kinene ni mundu witwa John Muthoga akigeithia bari yothe ya Muthoga. Agriculture kana ukulima ni uti wa mgongo, ni vyema waongeze pesa kwa ukulima maana bila ukulima njaa itatangaza nchini. Thegio muno wikuria mwana wa Laikipia MC Comedian. Haya thome ndumiriri haya mundu ugwitwo Mark Mwangi kuma mikuyu ya Njoraka Mahua Murang'a. Urimi niguo munyiginyigo wa bururi noguo kwagirirwo kigina kiongererwo thiini wa ruhonge ruu. Haya niturore urimi na njira njega tondu arimi mangirumbuyo ona matingibatara uteithio wothe kuma kuri thirikari. Urimi ufatie kwa kugairwo kigina kia 10% kia bajeti ya bururi na nima otoguo twakorwo tugithoma kuringana na Maputo Declaration na ngirimiti ringi cikoretwo cikiranirwo cigi urimi ni ati urimi ukoragwo wathirirwo ugairwo kigina gita nyiheire 10% kia bajeti yothe ya bururi. Tuona urimi witu thaici ugairwo 3% only ya bajeti itu ira turakorirwo twigithoma ya makiria ma trilioni 4. Riu ri njitikiria riu twambe turumbuie ruhonge rwa kahua tondu ni rumwe ruhutie especially tukirora kigina gia Cherry Fund ni tuonete ruhonge ruru rugika wega muno makiria na no twende kumenya hihi arimi a kahua maikaire atia kana marona atia na mangienda atia. Nyitanire na mwandiki witu Theuri wa Mbogo all the way kuma kuria mwena wa Rware agitunyitithania na muthuri Timaina wa Muriithi murimi wa kahua kuria Mathira
na ningĩ nowe mũikarĩri wa gĩthĩ gĩa kahũa kĩa iria-inĩ mwena ũcio wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Karibuni sana Theuri mwena mũthuri ũcio. Thengi muno Fidelis na uranyamukira kuma mwena wa Mathira. Muthenya umuthi tukimurika budget ya ruhonge rwa Girigasha thutha wa budget ino gukure githomo kiumia kĩhĩtũku nĩ minister wa kigina John Mbadi. Ndina murimi wa kahũa thiini wa kaunti ino ya Nyĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa factory ya iria-inĩ kũrĩa mwena kana gũkũ mwena wa Mathira. Hihi chairman no nyende ũkĩgeria mũthikĩrĩria na kĩrĩa mũthikĩrĩria budget ya mwaka ũyũ urakorirwo ũkĩmĩrora na njĩra ĩrĩkũ ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Girigasha? Thengi mũno Theuri wa Mbogo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bahama Maina wa Mũrĩithi, chairman wa Iria-inĩ Farmers Cooperative Society ya kahũa tũithe ithatũ kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ Mathira. Niĩ budget ndinakĩrio nĩ budget. Wa mbere nĩ marekĩra atĩ arĩmi a kahũa no tũrĩrĩhaga igoti rĩa 3% advance tax. Tũkeũria atĩrĩrĩ, tũraherithio nĩ thirikari nĩ gũkorwo tũrĩ arĩmi a kahũa, tondũ ithuĩ nĩ tũretha ndora cia gũka bũrũri ũyũ nĩguo bũrũri ũyũ stabilize thĩinĩ wa foreign exchange. No kũngĩtuĩka atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ ũraherithio na arangĩ matiretio advance tax rĩ, tũroria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ arĩmi a kahũa mekire gĩa gũtũma mahinyĩrĩrio? Namba 2, thirikari nĩ yokire ĩgĩtwĩra nĩ ĩgũtũhere mathirĩ mĩaka 2 nĩ yathira, no ũndũ ũcio ndũrũga gũkinya ũmũthĩ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ndĩnekĩrwo budget nĩ kinya mwaka ũyũ, mbeca marũga marekĩrwo iria tũraga ikuũ ciarĩtigĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta cia birioni 2. Kuuga nĩ no kuuga magoka makera arĩmi nĩ tũkũmwe mathirĩ macio mothe, augire marĩ ma birioni anga cigana anga 6, angĩ makwenda 19. Mwai wa Kibaki rĩrĩa arehire mathirĩ arehire arĩmi othe matinekĩrwo budget-inĩ. Ũguo arĩmi akatũkoria atĩrĩrĩ, nĩ ũteti tũhũragwo naguo tũkahenagio atĩ nĩ tũrĩteithio nĩ thirikari kana tũgũteithio nĩ thirikari. Wa mũico nĩ ũrĩa atĩ thirikari rĩrĩa ũhoro wa DSS na magathi makahe bengi ĩmwe, na twarora ũcio nĩ ungumania tondũ ũndũ ũcio ndũhetũkĩtio nĩ arĩmi. Nĩ twaregire hĩndĩ ĩragwo ya task force ya Professor Care na mũndũ ũgwĩtwo Mbadi na minister wa cooperative makauga atĩ ĩrĩhagwo ũguo. Ithuĩ ta arĩmi nĩ tũregete na tũtiĩtĩkĩra, na ĩkorwo nĩ kahũa tũkwĩrwo tũmunyĩrĩtwo tiarĩ kũmunya kahũa, no tũtiĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio tũkĩonaga. Nĩ tũuga nĩ twarega na nĩ twarega, na tondũ budget nĩ marakĩhetũkirie na nĩ tũĩ mbunge rĩho ĩyo no kũhetũka gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. No tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũramona na maitho maitũ, nĩ tũramaikia maitho, mene thikũ nĩ ihakuhĩ gũkinya, nĩ megũtũkora tũrĩokora twamatigire magĩtũhe kura, na tondũ matirarĩria arĩmi rĩ, ona mene atĩrĩrĩ, mũndũ ambĩrĩrie kuoha mĩrigo yake kĩinũka. Na thĩinĩ wa budget ĩno kũrĩ hĩndĩ thirikari irakoretwo ikiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa Shell Fund nĩ gĩkuongererwo nginyagia ciringi birioni 7, na budget-inĩ turonire ta ciringi birioni 2 peke yake kana birioni 2 tu iria irekĩrirwo. Hihi mbeca ici nĩ njiganu harĩ gũteithia mũrĩmi wa kahũa? Shell Fund ĩyo ti njiganu, tondũ ũngĩtara mbeca iria tondũ tũrabatara thata ici mathathaitĩ ithuĩ ta arĩmi a kahũa nĩ tũragũra ndawa cia goro. Thaa ici ndũngĩthiĩ kũnengerwo ũrĩa ũtuĩte kiro cigana, kahũa gatiratuo thaa ici. Ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ tũtuaga kahũa mweri wa 10 na wa 11, na mbeca cia mũrĩmi cioka ikoragwo irĩ ngani ina wĩrora ikũruta. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩre gũtũnengera mbeca ici ciongererwo na mbeca ici cikaikũrũke na ihenya, itige gũkorwo na wĩra mũingĩ wa kũiyũria gwĩtia mbeca ici, tondũ mũrĩmi ũgĩkorwo mbeca nĩ ikũrĩ na mweri mũgima ũgĩkanengerwo rĩ, kahũa gaku nĩ kahĩire nĩ gaitĩkire ndũnateithĩka. Na tondũ no nini rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, okorwo itu kĩongererwo rĩ, tũkĩnengerwo tũcokerio thothaiti kana inengerwo sako citũ nĩguo ikuhĩrĩrie kũrĩa mũrĩmi arĩ. Mathogora ma kahũa thaa ici mahana atĩ thĩinĩ wa thoko, na hihi mũrĩmi nona nĩtagũteithĩka? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ niĩ ndĩrarĩ mwena wa US, ndĩrarĩ Texas kũrĩa Houston tũkĩtwara wendio wa kahũa. Mũrĩmi mbeca no ekuona cia kahũa, ndirona thoko ĩgĩikũrũka kinya harĩa ĩrĩ, tondũ ũnyui wa kahũa nĩ wongererekete gũkĩra ũkũria. No nĩ andũ matige kũhenio, nĩ anyui a kahũa mena bata na kahũa gaitũ. Tũraigua angĩ makiuga atĩ magĩthi makĩhũrwo atĩ maugaga atĩ maũndũ marĩa marekĩrire nĩ matige kũhenia arĩmi. Arĩmi reke ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wa ma, kahũa kagũragwo nĩ supply na demand. Maũndũ macio mangĩrĩra kahũa karĩingĩha mbei no ĩgaikũrũka, no rĩu thaa ici ũrakũhana no ngwenda kwacua arĩmi atĩ mbia cia kahũa no mekuona rĩngĩ. No ngĩũria na atĩ tũhoe Ngai itikambire kũrĩhwo twenyũ ũguo marauga nĩ mekwenyũranga, tondũ menyũranga mbeca. Mũrĩmi wa kahũa endaga mbia ciake inyitanĩte, agaka nyũmba, akagũra ng'ombe, ageka kaũndũ karĩa kangĩ ekwendaga gwĩka. Na going forward, nigetha mathogora maya mathi na mbere na gũkorwo marĩ igũrũ, nĩ atĩ thirikari na mũrĩmi abatiĩ gũkorwo agĩka? Thirikari nĩ kũhũthia atĩ inputs citũ cigĩe raithi, okorwo nĩ ta horo wa ndawa ici tũrahũthĩra, itige gwĩkĩrwo VAT ĩyo marekĩrire, meherie VAT nĩguo ndawa ici igũagwo mbei, nĩguo mũrĩmi ahote kũhuhĩra ndawa ĩrĩa yagĩrĩire, ahote gwĩkĩra bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire, na ahote gwĩkĩra thumu, na ahote gũtungata kahũa gake ta hĩndĩ ya heho nĩ yaingĩra, ahote kũrora ũhoro wa pesticide iria irĩ mũgũnda igunyũ rĩrĩa arĩa, na mahote kũhũra foria kahũa mũrĩmi ongerere kiro, tondũ kahũa reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Theuri, kahũa kagũragwo nĩ mũcamo, kahũa kagũragwo nĩ ũrĩa kaharacama, kahũa kega ona karĩ rungu rwa rĩrĩ no kinya karĩgĩrwo na kaheo mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩciria rĩaku rĩa mũthia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa, thoko na hihi matho marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo nĩgetha kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ? Niĩ ndingiuga thĩinĩ wa county government Girigasha tondũ nĩ devolved, cooperative nĩ devolved,
maundu macio matigirwo counties na counties ciongererwo mbeca undu koni ngirigaca ihenagwo mbeca cia uhoro wa ũkũria na ũrĩmi wa kahũa igokaga rĩ grant ati mbeca icio itiri na wĩra ũngĩ tiga gũthiĩ wĩra-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa kana ũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Thengi mũno no akĩiguĩra Fidelis na ũcio nĩ mũrĩmi na mũikarĩri gĩtĩ wa itinga kana wa factory ya iria-inĩ gũkũ mwena wa Mathira akĩmũrĩka ciĩgiĩ maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na budget ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrwo kahũa-inĩ. Na kuma gũkũ mwena wa Mathira agĩcokia mwena wa studio Fidelis nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere niĩ njĩtagwo Theuri wa Mbogo. Asanti, nĩ ngatho mũno Theuri mwena mũthuri ti Maina wa Mũrĩithi nĩ ahutia maũndũ maigana ũna tondũ nĩ ahutia ũhoro wa kĩgĩna kĩu gĩa Cherry Fund kĩu kĩnyihĩirio igai, nĩ agweta ũhoro wa DSS ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno na ũrĩa ũrorete rĩu kwambia gũkinyanĩrio, ona ningĩ no akorwo akĩhutia ũhoro wa marĩhi ma kahũa marĩa makoretwo magacĩrĩte matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, ona gũtuĩka atwĩra nĩ watho wa demand na supply ũtũmĩte mawatho macio kana mathogora macio mambatĩre ĩndĩ ti effort ya thirikari. Haya nĩ ngatho na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũruta mũhwa waku igũrũ rĩa makĩria igai rĩa budget thĩinĩ wa rũhonge rwa kahũa, budget ĩrĩa kwambia kũruta wĩra mweri tũrorete. Nĩ ngwenda rĩu tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tondũ nĩ tũkwenda kũmenya budget ĩno ĩrathukĩrwo rũhonge rũrũ rĩ, hihi mũrĩmi wa mũcere kũrĩa mwena wa Mwea nĩ arona ta gũteithĩka na hihi thirikari mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩire harĩ kũriũkia na kũgacĩria rũhonge rwa ũrĩmi rĩ nĩ ĩraiguĩka nĩ mũrĩmi arĩ kũrĩa macinani. Nguoya thimũ ĩmwe tu na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũthathaũrĩra icio makĩria. We nawe wĩ hau matũra-inĩ njigue woni waku wĩ kũrĩa ũrĩ no twĩre ũrĩmaga kĩ. Hello. Hi. Hello. Yo. Fidelis, jambo. Jambo. Hatiritaja no wamona mona keburu Kenya kaunti. Yes wamona. Ndia urende mona keburu mukulima ri. Ehe. Kana hadi tondo wamenya taru Fidelis yango na Nairobi ri. Na wamona ndaigua ta ndirakũnyita na njĩra ĩgwete. Ndaigua ri. Uri ndo ndibanda ona itunda ri Kĩrĩnyaga. Ehe. Na nĩ mũno mũrĩmi. Mũndũ ũrĩa Nairobi ngoroba igũrũ angĩa kuoneka matunda kana mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ. No nginya ngoroba gũkũrĩka nĩgĩkũrĩtio. Nĩguo thirikari ũguo ndĩguo mĩgambo ĩkĩgwetwo hau atĩrĩrĩ. Matĩkonge igoti thĩinĩ wa indo cia gũkũrĩma. Matĩgũithĩrie ndawa na gũithie ndawa cia kũrĩma ciothe nginya indo ciothe. Indo cia ũrĩmi. Asanti, nĩ ngatho mũno wa mũno. Asanti, ona gũtuĩka ũcio mũtambo waku wena inegene, reke njoe ũngĩ ĩmwe tu njigue kana hihi mĩtambo nĩ ĩgũtherathera he thimũ ingĩ. Wona wakĩrema tũkorwo tũgĩkĩnyita ũgeni Johnson Mũrĩithi agĩtũrehera mũgeni witũ ũcio ũngĩ. Hello. Haya. Hello. Hi. Sorry. Yo. Ni njĩtagwo Kĩari ndĩ gũkũ mwena wa Maigũ ithathatũ Bahati na Kuru kaunti. Nĩ njũĩ nĩ ũranjigua wega. Ndakũigua wegega Kei. Reke nyambe njuge wambere ndathikĩrĩria nderetirwo mũno ũhoro wĩgiĩ kahũa. Yes. Na niĩ korwo nĩ ingĩũrio angĩkorwo he kĩgĩna gĩbatiĩ kũigwo gĩkĩandandũku kidogo Fidelis rĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi tondũ ta rĩu ngĩthikĩrĩria na rĩngĩ nĩ ndakĩragwo nĩ aciari akwa arĩa makĩrĩ mbere na arĩa tũkĩreranĩirwo makanjĩra atĩ kahũa nĩ karĩ na bata mũno hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo ya tene. Na niĩ ona kaũndũ karĩa ingĩenda ningĩ kĩeherio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ brokers. Mũrĩmi no endagie kahũa we mwene rĩ. Kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ andũ a broker gũtuĩka atĩ nĩ marĩ broker kahũa kau gakora mũrĩmi aratigĩrwo nĩ tũmacenjie tũnyamũ tũnini rĩ. Nĩ hau nĩho hangĩkorwo he wega mũno tweherie broker mũrĩmi endie kahũa we mwene nĩgetha akĩgĩe na baida na maũndũ magĩkorwo me mega. Nĩkĩo yũgĩa na ihinda rĩega Fidelis. Asanti nĩ ũguo. Thengiũ nĩ woni waku Kei wĩ Bahati ona we wa mũna wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ukahana we Johnson Mũrĩithi. Kunyita na njĩra yagĩrĩire Fidelis wangakoma studio mwena wa Nairobi na otoguo akorwo gĩtaria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni
nigetha tukorwo tukirunga ciĩgiĩ ũrĩmi na ũrĩa bajeti ya mwaka wa 2025-2026 irakorirwo ikirora mwena wa ũrĩmi. Bamarĩtwa njĩtagwo James Kamau Mũrango, nĩ niĩ seneta wa Kirinyaga na nĩ ndarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa Senate, na nĩ thengi mũno mũrĩithi nĩ ũndũ wa kũmbega mweke gaka ga kwaria. Na seneta nyarona mbeca iria irakorwo igĩtengerwo ũrĩmi-inĩ bajeti ĩno ta igũkorwo ikĩigana. Njuge ũndũ wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca iria irekĩrwo bajeti-inĩ bilioni 47 gaturumo 6. Icio nĩ mbia nini mũno ngĩringithania ũrĩmi ũretaga 20% ya GDP ya Kenya na ĩkoragwo yandĩkĩte makĩria ya 40% ya andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo tu nĩ tũbia tũnini mũno nĩ ta gũkama ng'ombe mũndũ ataratuĩra. Koguo thirikari nĩ ngĩrageririe ona gwĩkĩra mbia makĩria. Watho ũrĩa Maputo Convention gwetĩkanĩirio 10% ya budget itwarwo thĩinĩ wa ũrĩmi, no Kenya tũtirĩ tũrakinya bau. Gwaku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea bajeti tĩnakorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ mũrĩmi wa mũcere, ũngiuga atĩa? Warora thĩinĩ wa indo iria irabagwo promotion, mbia igĩkĩrĩrwo mbia, mũcere ũtĩnekĩrĩrwo mbia ona banini, na tũtindaga tũkiuga nĩ twenda tũkorwo twĩna ũgitĩri mũiganu wa irio, na njuge mũcere ona arĩmi bandũ makorwo magĩteithio nĩ ta kũnyarirwo maranyarirwo, tondũ ta rĩu ũngĩrora nĩ kũragĩrĩirwo gũkorwo kuona budget ĩrekĩrwo nĩ ũndũ wa ũgũri wa mũcere mũno kuma Mwea na matũra arĩa angĩ, nĩgetha mũrĩmi akarĩma gũbingo ũrĩa yagĩrĩire. Ndĩngĩũria mbunge mothe maumĩte gĩtaro gĩkĩ na mũmbunge wothe akorwo agĩsupport ũrĩmi, budget ĩyo yoka mang'ang'ane matigĩrĩre nĩ mekĩra mbia cia kũgũra mũcere na cia kũgũra nginya iria na indo ingĩ nĩgetha arĩmi matige kũgiĩka. Ona mbeca kabwa nĩ irakorirwo ikĩgũithio kuma ciringi bilioni 7 nginyagia ciringi bilioni 2 thĩinĩ wa bajeti ĩno, ũndũ ũrakuga atĩa? Cherry fund ya kabwa ongerora nĩ iranyibirio kuma bilioni 7 nginya bilioni 2, na ndagĩka ĩno nĩ kũratuĩkaga nginya nĩ gwakũona program ta iria iretagwo coffee revitalization programs. Noguo nĩ kuga mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũragĩaga cherry fund kabwa atwara factory, mbeca cia cherry fund ikamũteithia thĩinĩ wa kũthiĩ na mbere na ũkũria, etereire mbia cia kabwa ikauma nĩ gũkorwo kuona kathĩna. Na ũrĩa gũkũ thĩinĩ atĩ mũrĩmi ũcio rĩu arĩthiĩ agakoba mbia ina njoberera igũrũ mũno, arĩa angĩ nĩ megũthiĩ Shairok na nĩ kuonania nĩ kũthiĩ na mbere na kũthĩnia mũrĩmi. Ndĩngĩũria arĩa mothe ambunge itũ akĩrĩma na kũrĩa kuothe kũragio kabwa, na tondũ budget itirĩ irabĩtũkio mathiĩ mone ũrĩa mangĩka nĩ mongerera budget, tondũ budget ĩtagĩũkaga Senate ĩthiaga National Assembly. Ũrona ta thirikari ĩrenda gũkorwo ĩkĩgũithia ũrĩmi bũrũri-inĩ. No njuge kũringana na ũrĩa ndorete thirikari ĩno nĩ ta ĩrenda kũthĩnithia arĩmi. Ũngĩrora mathĩna arĩa mekuo kwambĩrĩria gũitwo kwa iria na kwaga gwĩkĩra mbia cia budget KCC ĩbote kũgũra iria. Ũngĩrora kĩndũ kĩmararetirwo kĩretwo DSS kĩrenda kũra cooperative societies. Ũngĩrora watho waretirwo ta wa ngandamia kũgiria ciendio na kũgiria mũrĩmi akorwo agĩteithĩka na kĩrĩa arĩma. Ũngĩrora ta mũcere ta rĩu Mwea ũguonaga ngunia 50,000 magũrĩte ngunia 2,000, ũgakora nĩ marageria kũhotomia ũrĩmi na kũgeria kũraga nginya cooperative society nĩgetha makinyĩre mũrĩmi wiki mamũrĩ wiki. Mũthweri ugaga ũngĩona mabuta ũmenye nĩ ndĩ. Koguo thirikari nĩenda kũgayania arĩmi yore cooperatives ĩbote nĩgetha mũrĩmi agakoragwo arabibinywo ũmwe kwa ũmwe wiki. Rĩmwe nĩ ũkĩrora ũrona thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa nĩgetha at least tũkorwo tũkĩgacĩria ũrĩmi bũrũri-inĩ. Thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka akorwo ĩna bata biũ na ũrĩmi nĩ ĩkĩre mbia ciganĩire thĩinĩ wa ũrĩmi na ĩcoke ĩdevolve, tondũ ũrĩmi nĩ devolved. Mbeca iria nyingĩ mũno etige gũtigaga mbeca iria nyingĩ kũrĩa thirikari nene ĩcikũrũkie matũũra-inĩ, nĩgetha na mũarĩmi makoragwo makĩmenya programs ciao iria magĩrĩirwo gũkorwo igĩka marĩrutagia kũ, na MCA budget cioke ngiume mwena ngiume igũrũ gũkorwo nĩ marabota kũgaya budget ĩyo na magekĩrĩra mũno ũrĩmi, tondũ ũngĩrora kũndũ kũrĩa tumĩte Kirinyaga ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga. Koguo priority nene mũno yagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ ũrĩmi na mbeca arĩmi makorwo magĩteithĩrio na maũndũ matiganĩte kuma na equipment, kĩndũ gĩtagwo technology na maũndũ ta cio nĩgetha mabote gũthiĩ na mbere na ũrĩmi. Asante sana Fidelis Wang'ang'a ucio tuma nake nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango. Rengũcokere mwarango jiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thengio mũno na nĩ ngatho na kũrĩ seneta Mũrango arauga abunge tondũ nĩo makĩrĩ na wĩra ũcio makorwo makĩmũrĩka kerĩ budget ĩno ya ũrĩmi na nĩgetha yoneke kana nĩ thukathukĩrwo kĩgĩna makĩria honge iria irahutia ũrĩmi icigo-inĩ ciao. Ngũcokerie ngatho mũno mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo kinyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Nĩ ngatho ona we wakorwo gĩtũma ndũmĩrĩri na tũkĩnyitanĩra na njĩra o yothe.
Gatho ingĩ cia mwanya ndĩcicokia kũrĩ andĩkĩtwo Theuri wa Mbogo, Weru wa Mwangi na Johnson Mũrĩithi. Producer akwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni hakuhe nawe. Mugambo wa Mũrĩmi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ya mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthegi wa ũrĩmi na guoko kworĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga. Mũrĩmi nĩ wega kuga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩka na mĩgũnda itũ mũno makĩria kũndũ kũrĩa kũngĩhana ta kũrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Kirinyaga na nĩ itũra rĩa Wamomũ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wa ũrĩmi ĩkĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone wĩra wayo. Gĩkwa marĩtwa njĩtagwo Felista Nyakĩo. Gwitũ nĩ gũkũ Wamomũ, Ngoo mũrĩmi na trainer wa arĩmi. Nĩ nĩmaga mboco, njũgũ na mũcere ona mbembe. Felistas njũgũ muno nĩ ikũraga kũndũ kũrĩa kũmaga wega kũringana na ũrĩa cionete. Aba nĩ nĩmĩte njũgũ iria citagwo njũgũ cia Gĩkũyũ na kũrĩa andũ maciĩtaga mbazi nĩ iriagwo injũa ikoiba na minji. No cioma nĩcio ciĩtagwo njũgũ iria ikimage irio na cikoragwo njega mũno na mĩĩrĩ nĩ ciendetwo mũno nĩ andũ. Nĩ wega njuge atĩ njũgũ icio araria ũhoro wacio watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũgũkorwo ũgĩciona na ndũngiuga kwanyu nĩ kũmaga tondũ ta gũkũ njũgũ nĩ ireka wega. Felistas ona mboco no ahandaga. Ningĩ nĩ mbandaga mboco ĩgwĩtwo Nyota Bean. Ndakorirwo ndaciketha last week Saturday na mboco ĩyo nĩ ireka wega in production na arabu ĩtĩra-affectwo nĩ mĩrimũ. Arabu wega wa mboco ĩyo ĩrathio mĩeri 2 ũgaketha na ũgakorwo mũrĩmi nĩ wekĩra kĩndũ mũhuko. Felistas tacokera haha. Ningĩ nĩ mbandaga mboco ĩgwĩtwo Nyota Bean. Ndakorirwo ndaciketha last week Saturday na mboco ĩyo nĩ ireka wega in production na arabu ĩtĩra-affectwo nĩ mĩrimũ. Arabu wega wa mboco ĩyo ĩrathio mĩeri 2 ũgaketha na ũgakorwo mũrĩmi nĩ wekĩra kĩndũ mũhuko. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ wega kuga ti andũ aingĩ njĩrĩgĩte kuona makĩrĩma mboco. No Felistas we nĩ amĩrĩmaga na nĩoĩ nĩ kĩndũ kĩngĩmũteithia tondũ onake nĩ mũteithagia. Felistas taringithania mboco na njũgũ mĩrĩmĩre-inĩ yacio. Mboco na njũgũ rĩu no njuge njũgũ ĩthiaga imera igĩrĩ. Twamĩbandire kĩmera kĩthiru nĩ bĩndĩ tũroka gũketha. No mboco kĩmera kĩthiru nĩ ndakethire tũgĩetereria rĩu nĩ ndĩrabandire na ndĩraketha. Rĩu koguo ngĩkompea mũrĩmĩre wa mboco na njũgũ mũrĩmĩre wayo ũthĩ tondũ nĩona akorwo nĩ iraciara mũno nĩ ũgũikara mũno ngĩgaketha. No mboco ĩno ĩretwo Nyota Bean yathiĩ mĩeri 2 ĩrathiĩ mĩeri 2 ũgaketha mũrĩmi nĩ ũkũbota gwĩka kaũndũ kangĩ ona no ũbote kũrĩma kĩndũ kĩngĩ ũkorwo yani nĩ wa thũkũma mbeca. No njũgũ nĩ ĩrikara mũno mũgũnda no njega tondũ na ĩtĩ mathĩna ma mĩrimũ ĩtĩbataraga ndawa tiga ndawa ya kĩgunyũ ĩkoragwo njega mũno tondũ ĩtĩ maũndũ maingĩ nginya ĩtĩbataraga maĩ maingĩ. Na njĩra nguhĩ njũgũ nĩ njega tondũ rĩu gũkũ Mwea nĩ kũndũ kwa riũa koguo na rĩngĩ mũrĩmi nĩ wenda kũbanda kĩndũ gĩtegũkũgia na maĩ njũgũ nĩ njega mũno kĩmĩbanda tondũ ĩtegũbe challenge cia maĩ na nĩ ĩgũikara ibinda rĩu rĩothe na maĩ na ĩtuĩke ya gũciara marĩa mbura ĩkurĩra. Felistas ona mũcere nĩ akoragwo akĩrĩma. Mũcere onaguo nĩmagira o gũkũ Wamomũ unit ĩtagwo unit 2. Wega ũmwe naguo wa mũcere ũkoragwo bana nyeki nĩ mĩeri 3 ũgaketha. Arabu mũnyaka ũngĩ wa mũcere nĩ ũkoragwo marketambu andũ makoragwo mawetereire. Ũguo urutĩte mũgũnda njũkaga ta rĩu nĩ Ngoo mwendia wa mũcere nĩ nyendagia Mbicori. Ndauruta mũgũnda wakwa ndiaga niĩ ũmwe
ngauthia ngawendia nona ndongerera value urimi-ini wakwa koguo ndaketha mucere wakwa ndiaga ngendia ndendia mucere ucio ino ani ngubotona kurima mboco icio ringi njugu icio koguo ni ndirabota ku security urimi-ini ngurani kuringana na maumirira ma mucere. Felistas taria na mbeu njithi kuna ndu mwende ngira youth na nindi ndangimera kuria mitandaoni akorobe undu mwega ni urimi uturenda qualification tero ni njekete business administration ndathomeire Jomo Kenyatta University na ungianjiria ati no ni mendo na gaita undu tena value tondesege urimi ni undu wa kugia giko nenda amenyire thiri e urimi through training na twekirwo ni UNICEF ngionio bata wa urimi ngimenya tiri to giko tiri wa niguo una value mundu wothe naturally ari agamita mathatu itha ni ndagitari kana mwalimu no ari kubatara kiroko akon ni mugate urimito na wheat akaria akwara ari nduma to murimi arimire ranji no nginya mundu ariria bwaini no nginya mundu ariria koguo gutebendio takabatara murimi itha ni wa murimi mwenyewe no urebatara itha ni andu a civil servant no marabatara murimi koguo tungi embrace urimi na thoko siri ndi tondu no nginya andu mariria nenda amenyire thiri iyo ingingira mugunda ndingira mugunda ndanjire na proti ka 50 by 100 ngibanda mboco iyo ni yari ya mbere mboco iyo ni yambire capital ngikombora ka mugunda kanini ka mucere gakuota ngirima ngiruta ngonie ciakwa kenda kumagia ngonie ni cio kenda nibo ndagire capital yakwa ya kubota kwithira mucere riu ndirabota kurima na eke igere riu ndirarima nginya kwamboka mbura irrigation scheme through all urimi tingira mbeu njithi tiga kuga umuthomu ati uretha wira ekondu na wira una bandu ngetha koboco kanini adapt uboro uyu wa kurima wona warima mieri iri 3 ukagirira na ore ndingiuria youth yothe ni ma appreciate urimi weto ni mundu umutithiria kurima ndukathio kurima uthie uiye ugi na uiye technology iri kutoteru kuna apps thimu-ini irateithia nginya youth na ithu tungibota kumana raicira koguo na apart from kurima gwa gucimba na uthie migunda-ini ubuthire ugi wa technology wakora arimi mena ga challenge ukabuthira app ukamathomithia kira mabati uko magika na twathie ugo society itu ni gukura tutia kunegena bwa creation of employment twikirietire mawira ithu ene mbeu njithi nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku wa momo njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya munetro finance bill ri kayaugaga atia kawari tungiraribita wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Hewa togori irie Musa na etuwekia mwaki ilereima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime ndagirumika ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires Muhothires Gicunjires Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo mapema ndio best Inoro thaburi 150 muhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji guko tukagoca nginya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji ni ugekinyia tugoce twi hamwe Inoro shesheni hakuhe nawe.
Tagwo Msokei na rwimbo rwega muno muhinguri mirango uria wothe uhingurite gutire mundu ungi uhinga amukira ngeithi cia wendo wa mwathani uri haria hothe uri njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na ndiragatha Ngai hwata hwaini wa umuthi kuhonokia kumenyerera kundeithia na kungitera na ujethekerie ngunyiti ogeni riu tutwarane mutaratara-ini wa ni mukumenyithio. Karibu sana tugithi na mbere na kuhoyanira na kuhoera bururi ona guthaitha Ngai aturirikane na ririkane o mundu na mundu uria ungi na uteithie kuhota gutoria matuko maya ma morito maingi. Na riu ni ati wagithi hara Facebook ine page ya ndungata ya Ngai muturu wa muiro Blessed and Favored ni ukora ihoya ria tuko wa umuthi ugayane na aria angi njitikiria nyambiriria ni menyithia cia maundu matiganite. Infinite Child Foundation megwataniro na Diaspora Nurses na PCA Kikuyu Hospital. Infinite Child Foundation megwataniro na Diaspora Nurses na PCA Kikuyu Hospital ni maragwitira free medical camp ya ciana iria koragwo na mawathe ta autism, Down syndrome na andu othe, na muoroto wa free medical camp ino ni autism awareness advocacy. Motungata maria makaheanwo hatari marihi ni hamwe na kuandikithio na NCWPD certificates, medical screening, mental health counseling, dental checkups, eye checkups, orthopedic checkups, occupational therapy na nutritional counseling. Na igongona riri rigakorwo kuria kanitha-ini wa PCA Reverend Musa Gitau Church Kikuyu Jumamothi ino mweri 21 kwambiriria thaa 3 niguo igongona rigakorwo kuria PCA Reverend Musa Gitau Church Kikuyu Jumamothi ino mweri 21 mweri uyu wa 6 na rikambiriria thaa 3 na no heane uteithio wa mbeca, irio ta mitu, mboco, maguta ma kuruga kuri ciana iria ikoragwo na mawathe. Tuma uteithio waku kugerera M-Pesa namba 0728 778 283 kifungo mugwanja igiri nyanya mugwanja mugwanja inyanya igiri nyanya ithatu amukirwo ni Betha Njoroge 0728 778 283 uteithio amukirwo ni Betha Njoroge ni kuma kuria kwa Infinite Child Foundation gwatanio na Diaspora Nurses na PCA Kikuyu Hospital magitanira free medical camp ya ciana iria koragwo na mawathe ta autism, Down syndrome na andu othe. Na ni ati igongona riri rigakorwo kuo Jumamothi ino mweri 21 mweri wa 6 na rigakorwo kuria PCA Reverend Musa Gitau Church Kikuyu Jumamothi ino mweri 21 mweri wa 6 kwambiriria thaa 3 na motungata maria makaheanwo hatari mahine kwandikithio na NCWPD certificates, medical screening, mental health counseling, dental checkups, eye checkups, orthopedic checkups, occupational therapy na nutritional counseling. Na igongona riri ndakumenyithia ati rigakorwo kuria PCA Reverend Musa Gitau Church Kikuyu Jumamothi ino mweri 21 uyu wa 6 kwambiriria thaa 3 na no heane uteithio wa mbeca, irio ta mitu, mboco, maguta ma kuruga kuri ciana iria ikoragwo na mawathe. Na no utumie uteithio waku kugera M-Pesa namba 0728 778 283 wamukirwo ni Betha Njoroge kifungo mugwanja igiri inyanya mugwanja mugwanja inyanya igiri inyanya ithatu
teithio akuwa mukiro ni Betha Njoroge na Ngai akurathime ukimanyitirira no kihariria gwe kinya medical camp ino kuria PC Reverend Musa Gitau Church Kikuyu Saturday no mweri 21 mweri wa 6 kwambiriria thaa 3. Apostle Prince Eliud wa kanitha wa KAG Karae Roriye ni aramwitira kesha ni Apostle Prince Eliud wa kanitha wa KAG Karae Roriye ni aramwitira kesha gakorwo kanitha-ini wa KAG Karae gatano gaka mweri 20 mweri wa 6 thaa 3 cia hwaini niguo kambiriria uhoro makiria araniria na Apostle Prince 0719 385316 kifogo mugwanja mwe kenda 385 Archbishop Waris Gitaushiri na Enosubukia Welfare Association na Dithines Quarters Community Group ni Archbishop Waris Gitaushiri na Enosubukia Welfare Association na Dithines Quarters Community Group ni aroria akia mothe matware kopeshia pinsi na sheifadi na mumeba arikie kuriha marihi maria maiguaneire ma surveyor niguo mugunda wanyu uruterwo wira wa kugaya na ihenya twarai office-ini cianyu iria ire Joska Kangundo Road hakuhi na Midpoint Hardware ni hingure thikũ cia kiumia kwambĩrĩria mweri 19 mweri wa 6 nginyagia mweri 26 mweri wa 6. Thibitari wa Good Hope wa Nyahururu ũrĩa ũkoragwo hau Good Shepherd thibitari wa Good Hope wa Nyahururu ũrĩa ũkoragwo hau Good Shepherd nĩ gwakorwo na free consultation clinic ya magego Jumamothi no mweri 21 wa 6 kwambĩrĩria thaa 2 na ũcio nĩguo ratuĩka mũthia wa imenyithia cia maũndũ matiganĩte kuma gũkũ kwa Inoro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia ikuo mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete Ngai amũmĩrĩria mũhoreria mũgirie maithori amũhe thayũ wake no kae kũmũrora na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo imenyithia cia ikuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miriam wa Ngari Mathe kuma itũra rĩa Gaitete Gacarage sub location Ndarugo Ndigatũndũ South Kiambu County. Miriam wa Ngari Mathe nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Rija Mathe Chege nĩ nyina wa mũtigaire Anastasia wa Boige Shimo Peter Maina wa Mathe Joseph Ng'ang'a Mathe mũtigaire Pauline Jerry Wainaina Ruse Joki Dirago na Cecilia Wajiro Mathe maciaranĩirwo na Liwel kana Liwero Ikino Jason Jathani Ikino Kaberi Muriuki na Kaberi Wainaina ararĩ nyina mũkũrũ wa Karanja Mathe Muturi wa Werũ wa Boi wa Iregi Dirago na Wanjikũ ararĩ mathaino wa mũtigaire Gĩcimo Margaret Kanyi Wainaina na Dirago aretagwo tata nĩ mbarĩ ya Muriuki mbarĩ ya Liwero mbarĩ ya Jason Jathani mbarĩ ya Jathani mbarĩ ya Kaberi na ngĩaingĩra cũcũ wa Nyoro Gĩcimo Mathe Maina Fidelis Wang'a wa kwa Inoro FM Mũnyinyi wa Inaina Julia Dirago Stera na angĩ araina tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Gaitete mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko mũrĩko tũke You Funeral Home Thika Road Jumamothi mweri 21 wa 6 thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩumĩre kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kagio Primary thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Gaitete nĩ gĩkuũ kĩa Miriam wa Ngari Mathe wa kuma itũra rĩa Gaitete Gacarage sub location Ndarugo Ndigatũndũ South Kiambu County na pore sana kũrĩ family ĩno yothe ona Fidelis wa Ng'ang'a wa kwa Inoro FM nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wanyu na akahurũkio Saturday akahorwo kũrĩa thukuru wa Kagio Primary mathiko nĩ mũgũnda-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Gaitete kũmathayũ Miriam wa Ngari Mathe nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wangeci Kirogo Esther Wangeci Kirogo nĩ ahurũkire Jumamothi mweri 14 wa 6 no kũrũa mĩaka 109 Embu nĩ mwarĩ wa tigaire Mũgai Mĩthamo na Wathira nĩ mũtumia mũtigaire Kirogo Gĩcui nĩ nyina wa Mwangi Reverend Edward Catherine Rispa na mũtigaire Rosemary Raphael Mũtuangure na Wairimo nĩ nyaciarwa wa Hana Julius Radan George Karen na mũtigaire Jerusha acianirwo na Waturi na tigaire wa Boi wa Njiko Gacambi Kĩrigo na Kĩhara atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ mũrĩko twakwe Gori Funeral Home Jumamothi mweri 21 wa 6 thaa 2:30 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Mĩkimbi Village Kangarũ Esther Wangeci Kirogo komathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Daine Mwangi kĩrĩa kĩonekire wakana mweri 12 wa 6 Joseph Daine Mwangi ararĩ mwarimũ Loreto Convent Musongari nĩ mũthuri wa Margaret wa Boi nĩ ithe wa Agnes Jerry Beatrice Wanjiro na Banis na Nikanolo Tieno nĩ guka wa Olive Wanjiro nĩ mũriũ wa tigaire John Mwangi na Beatrice Wanjiro
nĩ mũrũ wa nyina na Samuel Kamau, mũtigaire Francis Kenyua, Joshua Mwangi, Banse Wambura, Joel Ibori na Reverend Rachel Muthoni. Nĩ maramua wa Margaret Kamau, Aris Kenyua, Grace Joshua, David Gitonga, Margaret Ibori, Bishop Rufus Derito, Ruse Murigo, Julia Muthoni na Charles Irogo, Hilda Wadia na Joseph Muthe, Robert na Virginia Githugo, Ani Wajiro na Joseph Mwangi, Josephine Wagoi, Irene Wairimu na Samuel Gatere, Francis na Fires Kaiganaine na Mary Watare nĩ mama wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo jamii funeral home Karati na mũthenya wa gatano mweri 26 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Nduma-inĩ Karati na Nyeri thaa 4. Joseph Daine Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Gathoni Mũhoro. Alice Gathoni Mũhoro nĩ mwarĩ wa Stephen Mũmĩra na mũtigaire Teresia Njeri. Nĩ mũtumia wa Dr. Peter Mũhoro Mwangi, nĩ nyina wa Innocent Franklin, Saram Michelle Njeri, Victor Mwangi na Stephen Mathuma. Macianĩrwo na Wangari wa Irimo, Mũmĩra, Nyambura, Ngoiri, Mwangi na Wambui. Nĩ sister-in-law wa Alice, Nyambura Papu, Stephen Macharia, Henry Kabiro, Jane Wanjiru na Julius Mĩcoke. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Thĩka, Mount Kenya University, Mareira Irigũ-inĩ, Gĩcabi na kwao mũciĩ Kenokaga Mũtabu. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati wa kana mweri 19 wetandatũ thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Mareira Irigũ-inĩ Gĩcabi. Alice Gathoni Mũhoro koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Moses Thiaka Njũgũna. Moses Thiaka Njũgũna nĩ mũriũ wa mũtigaire Michael Njũgũna Thiaka kana Mũthigari na Sarume Nyambugi Njũgũna. Nĩ mũriũ Muthoni wa atigaire Mr. and Mrs. Clement David Kahuki. Nĩ mũthuri wa Winnie Muthoni Thiaka, ithe wa Nicole Nyambugi wa University of Nairobi, Mike Njũgũna wa Strathmore School na Marian na Mariamu wa Ngũi wa Kianda School. Macianĩrwo na Emmanuel Njenga wa Australia, Elizabeth Nyokavu wa Rironi, Angela Wangari Mbũrũ, Christine Wanjiru Mwangi, John Bosco Muchai, Benjamin Muthũmbi othe Australia na atigaire Catherine Njeri na David Mwai. Nĩ maramue wa Henry Kahuki, Josiah Kamau na Victoria Wangari. Kũracemanio gwake Rironi Kambembe-inĩ thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Apple Funeral Home Prats gatano mweri 26 thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Andrews Catholic Parish Rironi thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Rironi hakuhĩ na PCA Mother Church. Moses Thiaka Njũgũna koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwarimũ Rea wa Irimũ Kariũki. Mwarimũ Rea wa Irimũ Kariũki nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa atigaire Daudi na Hana Chege. Nĩ mũtumia wa Douglas Kariũki Kagai. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Kagai Werũ na Jude wa Ngũi. Nĩ nyina wa Justice na Joyce Kagai, David na Iva Chege na Jude wa Ngũi. Nĩ cũcũ wa Grace Ejo, mũtigaire Blessings, Tiana, Nathani na Eliana. Maciaranĩirwo na mũtigaire Gideon, mũtigaire Sami, Beatrice, mũtigaire Bonanza, Miriam Charles Ng'endo, mũtigaire Dirago na Naomi. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire James Njenga, Kuria Igamba, Jane wa Ngari, Ng'ang'a wa Mbũi, mũtigaire Ndũng'ũ, Miriam, Jane na Esther. Arata na andũ a nyũmba maracemania mũthenya gwake mũciĩ Karĩndĩ Mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkautwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital mũthenya wa Jumamothi mweri 21 thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karĩndĩ Mũkũrũ-inĩ. Mwarimũ Rea wa Irimũ Kariũki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Magdalene Wahĩto Kamau. Magdalene Wahĩto Kamau nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mahĩra na Mũtuto. Nĩ mũtumia wa Danieli Kamau Modia, nyina wa Joyce Muthoni, Modia Kamau, Grace Githĩnji, Mase wa Mũyũ, Lydia Njeri, Margaret wa Njogo, Rachel wa Gũthi, atigaire Mĩrĩ wa Ngũi na Elda Simon Kamau. Nĩ nyaciarwe wa Susan Modia na Royce Mũtuto. Nĩ mũthoniwe wa Maina, Injinia Githĩnji, Mũtahina wa Irire. Acianĩrwo na wa Njogo na mũtigaire wa Mũyũ. Nĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Karinga-inĩ Karoro thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mũkũrũ-inĩ mocarĩ wa gatano mweri 26 thaa 2. Igongona rĩgakorwo PCA Karinga-inĩ Church Kaheti Village Mũkũrũ-inĩ West Sub County Nyeri, thutha-inĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Magdalene Wahĩto Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Gaikũ Gĩthua kĩrĩa kĩonekire wa kana mweri 12 wetandatũ kumana na mũtino wa barabara-inĩ ya Nyahururu gũthiĩ Rumuruti. Simon Gaikũ Gĩthua nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ atigaire Ibrahim Gĩthua na Njeri Gĩthua. Nĩ mũthuri wa Jane Wanjikũ, ithe wa Francis Gĩthua, Susan Njeri wa Irimũ Gĩtonga, Esther Njeri, Wanjiru Mmoja, Aninyoka Vidan Kanimumo, Moses Karanja na mũtigaire Sara wa Mbũi. Nĩ ciarwe wa Njera Gĩthua, Kamau Mũthomi, Hiramu Gĩtonga na Moses Mmoja. Atiga mũtumia ciana tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Nyahururu Referral Hospital mocarĩ wa gatano mweri 26 thaa 2.
mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Gatero Michinda Village. Simon Gaiko Githua koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Ngũgĩ wa Ithaka. Michael Ngũgĩ wa Ithaka nĩ mwana wa mũtigaire William wa Ithaka Mũcogia na mwendwo nĩ Ruso wa Mũhu wa Ithaka. Nĩ mũthuri wa Teresia wa Njiko Ngũgĩ, ithe wa James wa Ithaka na wa Njiro wa Mũhu, Karita na Dr. Karita Mũcogia kana Jo Bagara na wa Njiro na wa Ngũi. Maciaranĩirwo na Kamoyo Mbogua, Christopher Mũcogia, Kahanya Stanley Mbogua, Kamau Fauro Mbogua, Ng'endo Njenga wa Ngari, Peter Njũgũna atigaire Joseph Mũcogia, Kimani Heho, Josephat Njũgũna na Waiganjo. Nĩguka wa Dr. Jeremy, Michael wa Ithaka, Kendra, Michael Karita, Danieli, James Kaira, Rusian, Megan, Alfred, Julian na Mavo. Kũracemanio Rukuma itũra rĩa Kongothiria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwa Pom Funeral Home Nyambare wa kerĩ mweri 24 wetandatũ thaa 2. Igongona rĩgakorwo St. Joseph Kirenga Catholic Church thaa 5 thutha hurũkio gwake mũciĩ Kongothiria. Michael Ngũgĩ wa Ithaka koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Raphael Wanyeki wa Ciori wa Kĩrĩma Tope Gacura. Nĩ gĩkuũ kĩa Reverend Raphael Wanyeki wa Ciori nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ watigaire John wa Ciori Buthia na Antonieta Mobi, maciaranĩirwo na Mangarin. Nyambura atigaire Peter Buthia, Hana wa Mũciĩ na Maria wa Ngũi. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Jacinta wa Njiro. Nĩ ithe wa Bishop Christopher wa Ciori Wanyeki, Mary Mobi, Hana wa Ngũi, Joseph Mwai, Peter Buthia, Douglas Degoa, Teresia wa Mũciĩ, Julia wa Ngari na Mĩrĩ Nyambura. Nĩ ciara wa Esther, mũtigaire Maina, mũtigaire Susan wa Njiko wa Mbũi, Janet wa Ngari Gĩtũngo na Kĩiro. Nĩ atiga tũguka tũcũkũrũ na tũcũkũ tũingĩ. Kũracemania gwake Kĩrĩma Tope Gacura na mwĩrĩ ũkotwo PGH na Ikuru. Jumamothi mweri 21 wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrĩma Tope Gacura na Ikuru. Reverend Raphael Wanyeki wa Ciori koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tabitha wa Njirũ Kĩbũthũ. Tabitha wa Njirũ Kĩbũthũ kana nyina wa Warũĩ wa Kĩbũthũ kana cũcũ wa Kĩbũthũ wa Kasambara na Ikuru nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ watigaire Francis Ngari Gĩcohi na Elisiva Njeri. Macianĩirwo na Eunice wa Mbũi Maina, Mĩrĩ wa Nja Kĩng'ori, Ruso wa Turimogo atigaire Jane Muthoni, Peris wa Ngari, Beatrice wa Njiko na Gĩcohi Ngari. Nĩ mũtumia mũtigaire Kĩbũthũ wa Rũĩ, nyina wa Francis Maina, Benson Mwangi, Gladys Njeri, Josphat Kariuki, John Kuria atigaire James wa Rũĩ, Joseph Muthondu, Simon Kĩng'ori na Daniel Kamunya. Nĩ atiga tũcũcũ tũcũkũrũ na tũcũkũ tũingĩ. Kũracemania gwake Kasambara Farm na Ikuru mathiko na mwĩrĩ ũkarutwo PNN na Ikuru Jumamothi mweri 21 wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kasambara Farm na Ikuru. Tabitha wa Njirũ Kĩbũthũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joe Mwai Kabue kĩrĩa kĩonekanire kiumia mweri 15 wetandatũ. Joe Mwai Kabue nĩ ahurũkĩte arĩ mũthuri wa Nina Sieku wa KCB Kencom na mwana wa Dr. John Kabue Mwai na Beatrice wa Njiko a Effort Schools Kĩrũgũya. Ararĩ sanino wa mũtigaire Major Ritadi James Ngũgĩ Kanarĩ na Honorable Jane wa Ngũi Ngũgĩ former MCA Girigiri. Ararĩ ithe wa Kaira Beatrix wa Njiko, Jean Harona na Isesia na Beatrice wa Njiko. Nĩ mũrũ wa nyina nani Kabue wa BD Academy Kĩrũgũya ya Kabue wa Public Service Board County Government ya Kĩrĩnyaga na Dorcas Kabue CEO Goodway Sacco Kĩrũgũya. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Effort School Compound kwambĩrĩria thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati thaa 1 Jumaine mweri 24 wetandatũ. Igongona rĩgakorwo Kĩrũgũya Catholic Church thaa 4. Acoke ahurũkio kwa mũciĩ Kangaita Kĩranja Kĩrĩnyaga County. Joe Mwai Kabue koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace wa Irimo wa Werũ na ahurũkire mweri 13 wetandatũ thutha wa ndwari ya kahinda. Grace wa Irimo wa Werũ nĩ ahurũkĩte kwao nĩ gĩthũngũri kĩa Mbororo Sub-Location Gatũgũ Village. Nĩ mwana watigaire Solomon Gĩtaũ na Esther wa Mbũi Kamau kana Moikia. Nĩ nyina wa Esther Muthoni kana wa Mbũi Deputy Teacher Vision for Kids Grace Academy ka Mũcege. Aciaranĩirwo na Stanley Kamau kana Kenya atigaire Daniel Njũgũna wa Gatũgũ na John Njoroge wa Kandogo. Nĩ sister-in-law wa Margaret Njeri Kamau, nĩ cũcũ wa Esther Nyambura Samuel Ndũng'ũ na Mary Kawaithĩra. Nĩ tata wa Eliud Gĩtaũ, John Njenga, Beth wa Mbũi, Daniel Njũgũna na Peter Adisho. Mwĩrĩ ũkatwo North Kinangop Catholic Hospital kwa Ng'othi gatano mweri 20 wetandatũ thaa 2:30. Mahoya na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ kwa Mũkũngi Village, North Kinangop. Grace wa Irimo wa Werũ koma thayũ. Mũkũmenyithio ikuũ gĩa Teresia wa Njiko Karanja kana nyina wa Kĩmani. Teresia wa Njiko Karanja kana nyina wa Kĩmani nĩ mũtumia mũtigaire Mbũrũ wa Itara wa Kamwago Farm Njoro. Nĩ mũiru wa Naomi wa Irimo wa Turinde Nderubi gwa Kĩmani.
nĩ nyina wa Tavitha, Kĩmani, Beatrice, Mary, Kamau, Chege, Jane, Rahafu, Josephine na Shiro. Nĩ nyina mũnini wa Beatrice, mũtigaire Hana, Kĩmani, Mwangi, Maina, Danieli, Kamau na Kĩarie. Aciaranĩirwo na Kahunya wa Naikuru, Samueli Ngũgĩ wa Rare, mũtigaire Mbũrũ, Josephine wa Kĩamunyi na Margaret wa Kamirĩthũ. Nĩ cũcũ na maitũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kamwago, Njoro na Legacy Hotel Naikuru Town nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Egerton Funeral Home mũthenya wa gatano tariki 20 ũyũ wetandatũ thaa 2 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamwago Farm Njoro. Hurũka thayũ Teresia wa Njikũ Karanja kana nyina wake Maina, tũrakwendete no Mwathani arakwenda makĩria, amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Chief Inspector David Wachira Gĩkonyo OCS Embakasi Police Station kĩrĩa kĩonekanire kumana na mũtino wa barabara Kenyatta Road Ruiru. Chief Inspector David Wachira Gĩkonyo arĩ OCS wa Embakasi Police Station nĩ ahurũkĩte. Kwaonekĩa wa Ithanjĩ Village gakĩtetwo Nyeri County. Nĩ mwana wa mũtigaire Gĩkonyo Ndiang'ũ na Gladys Gathoni Gĩkonyo ararĩ mũthuri wa Ekĩra Gathoni Wachira wa Absa Bank Queensway Branch Nairobi. Nĩ ithe wa Wairimũ wa Kenya School of Law, Gĩkonyo wa Kagumo High School, Mũrigo wa Nyeri Primary School na Mwangi wa Wendani School. Macianĩirwo na wa Karĩma Mwangi, wakiri wa Homo wa Gĩkonyo, Mathenge Gĩkonyo, Deputy AP Commander Makandara na Wambui. Nĩ mũrũ mũthoniwe wa mũtigaire mũnene Marĩ na mwendwo nĩ ire Phoebe wa Njĩra Aiti atĩ Mathĩra. Nĩ mũthoniwe wa Marĩ wa Kenya Police, wa Njogu, Nyangatĩ, Mwerũ, Mũmbi, Kamunya, Ngĩmana, endwo nĩ ire wa Njikũ na Wambui. Kũracemanio gwake mũciĩ Mũrera Ruiru na kwao mũciĩ kĩa wa Ithanjĩ thaa 10 Embakasi Police Station na Ibis Hotel Nyeri thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Nyeri Funeral Home Auspan Jumamothi mweri 21 wetandatũ thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kiambu Secondary School Grounds kwambĩrĩria thaa 4 mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kĩa wa Ithanjĩ Village. Na pole sana kũrĩ family na Chief Inspector David Wachira Gĩkonyo arĩ OCS Embakasi Police Station, kũrĩ family yake kũrĩa macianĩrwo nao matogotio nĩ wakiri wa Homo wa Gĩkonyo. Poreni sano na mũgĩthatha kũmũhurũkia Saturday kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Secondary School Grounds nĩguo gũgakorwo na igongona rĩa mahoya kwambĩrĩria thaa 4 gĩcokia thikũ kĩa wa Ithanjĩ Village. Koma thayũ Chief Inspector David Wachira Gĩkonyo OCS Embakasi Police Station. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Wanjirũ wa Home. Nancy Wanjirũ wa Home nĩ mwana wa mũtigaire Kĩruki na Margaret wa Ngũi. Kĩruki ahurũkire mweri 7 wetandatũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Esther Kagũre atigaire Gateru Kanyi Kĩruki, Werũ wa Rigia, Njeri wa Konyo, Seriva Hiũko, Mũciri Gĩthaiga, Kabwe na wa Konyo. Nĩ mũtumia mũtigaire Joseph wa Home Ngure. Nĩ nyina wa Elizabeth wa Ngũi wa Home Ngure wa Home na Esther Ngure. Timothy Mũrĩithi wa Home na Margaret Mũrĩithi. Mũtigaire Cyrus Ngare wa Home, mũtigaire Alice Wanja wa Home, Margaret Nyawĩra Mwangi na Joyfrey Mwangi, Procedia wa Rigia wa Home na mũtigaire Anthony Kanyi wa Home. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gathũngũrũrũ hakuhĩ na Dimati Factory. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Nursing Home Jumamothi mweri 21 wetandatũ thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Gathũngũrũrũ Mathĩa hakuhĩ na Dimati Factory kĩa Ngai Sub Location kĩnĩ location Dia West Kirinyaga County. na Nancy Wanjirũ wa Home koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Marĩ Kĩarie. Joseph Marĩ Kĩarie nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa tigaire Samuel Kĩarie na Harriet Njeri. Mũthuri wa Hana wa Ngũi Marĩ, ithe wa Kĩarie Njeri Wanjirũ, mũtigaire wa Nja Kĩmani, Maritha Mũgũre, Ngũgĩ Waithera, Waceke Nyambura, Wanjikũ Karanja na Njũgũna. Nĩ mũrũ wa nyina na wa Nja mũtigaire Mũgũre, Waceke mũtigaire Ngũgĩ, mũtigaire Kawĩri, mũtigaire Mwangi, mũtigaire Mbũgua wa Jema na Ben. Mũrĩkotwo na Kuru PGH mũthenya wa Ramithi mweri 19 wetandatũ thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Kiptangwanyi Manyeki Village Naivasha Constituency Nakuru County kwambĩrĩria thaa 4. Joseph Marĩ Kĩarie koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Patrick Kĩng'ori Mũcemi kana Pato. Patrick Kĩng'ori Mũcemi kana Pato nĩ mwana wa Peter Mũcemi Kĩng'ori kana wa Gatena Tabitha Nyokabi Mũcemi. Nĩ ithe wa Alpha Mũcemi, Skyra Nyokabi, Bani Andrews na Imani Nyokabi. Maciano na mũtigaire Duncan Kamanga, Solomon Kĩhara, Nancy Mũthoni Kahiga na Joseph Mũrũga. Reuben Maina, Rose Wanjikũ, Buthia, Caroline Wambui Kariuki na Eric Kamau. Nĩ gacũcũ ka mũtigaire Simon Kĩhara na Mary Wanjikũ. Kũracemanio Homeland Thika Road thinacara hwainĩ mwĩrĩ ũkautwo kĩa Yuri Faro Jumamothi mweri 21 wetandatũ thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Mĩharati Kĩbĩbĩri Nyandarua County. Patrick Kĩng'ori Mũcemi kana Pato koma thayũ.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Kabwe Mũtembei mũrĩmi na mwendia wa thamaki Nyeri Town. Michael Kabwe Mũtembei kuoneka Gũndũ-inĩ Village Nyeri Central Nyeri County. Nĩ mwana wa tigaire Rabani Mũtembei Kabwe na Esther Wambui Mũtembei nĩ mũthuri wa Ruthu Wanjirũ Kabwe na mwendwo nĩ Iremere Ng'endo nĩ ithe wa Danieli Mũtembei, Claudia Wambui na Evelyn Wangui. Nĩ father-in-law wa Elder Michael Mũrĩithi Nyambari, aciarĩirwo na Ruben Kariuki, Peris Nyambura, Maritha Mũringo, Mũtigaire William Ndirango, mwendwo nĩ Ireriria Wairimũ, Joseph Turo, Rebecca Muthoni, Samuel Mwangi na Ibrahim Maina. Nĩgũka wa Frida Wanjirũ na Jasmine Kabura. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathi na mbere gwake mũciĩ Kagũndũ-inĩ Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Nyeri Funeral Home Auspan wa kana mweri 19 mweri wa 6 thaa 2. Nĩ rũciũ thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kagũndũ-inĩ kwambĩrĩria thaa 4. Michael Kabwe Mũtembei koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Karanja Gaitho. George Karanja Gaitho kana Wanjwe nĩ wa flyover Magumu. Nĩ mwana wa tigaire Samuel Gaitho kana Njongi na Mũtigaire Mĩrĩ wa Ngari. Nĩ mũrũ wa ithe na endwa nĩ Irĩ wa Njirũ wa Ithera, Julia Mũtigaire Karanja na Kariuki wa Gĩthumu. Mũthuri wendwa nĩ Irĩ Esther Wambui na Sarah Wambũkũ, Grace Muthoni, Mary Njeri na Tabitha Wambui. Nĩ ithe wa Mũtigaire Mĩrĩ wa Ngari, Hannah Francis, Champlain Eliud, Samuel Heren, Reverend Albert Karanja wa PCA Musa Gĩtaũ, Ruse Mũtigaire John, Jenny Margaret, Julius Paul, Joseph Mũtigaire Mĩrĩ, Mũtigaire Nyambura, Pauri John, Mũtigaire Peter, Joseph Sami Mase Bogua, Gararo Wangui, Jomo Mũtigaire Mĩrĩ na Dorokasi. Nĩguo kana vavarĩ ya kerĩ wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake Kayore Naivasha mũciĩ flyover Magumu na Kamiti Ridge Estate, Samakot House number E6 thinacara hwainĩ. Mathiko magakorwo mũciĩ Magumu flyover wa Kibo hakuhĩ soko mpya South Kinangop wa kana mweri 19 wa 6 rũciũ. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩno ya George Karanja Gaitho kana Wanjwe. Mũtungatĩri Reverend Albert Karanja wa PCA Musa Gĩtaũ, pole sana rĩu mũtigĩtwo nĩ baba wanyu na mũkĩmũhurũkia rũciũ. George Karanja Gaitho kana Wanjwe koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Baby Francis Maina Wainaina kĩrĩa kĩonekanire wa kana mweri 12 wa 6 thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Baby Francis Maina Wainaina nĩ mwana wa Simon Wainaina wa Njiko na Gladys Mobi Wainaina. Showen Catherine wa Njiko, macianĩrwo na Catherine wa Njiko Wainaina na Christine Nyaguthie Wainaina. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Karagia o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Bishop Okoye Funeral Home Thika wa kana mweri 19 wa 6 rũciũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Karagia Gatũra Gatanga Sub County hakuhĩ na St Paul Secondary kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Baby Francis Maina Wainaina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Peter Kĩonyo Njũgũna. Peter Kĩonyo Njũgũna mũthuri wa Mũtigaire Hannah Wambui nĩ mũrũ wa tigaire Timothy Njũgũna na Ruse Wambui, aciarĩirwo na Lucas Kariuki wa Ithera Gaciĩ, Mary Muthoni, atigaire Rebecca Njeri Metho, Wanjirũ Matheri na John Ndung'u. Ithe wa Mary Njeri Mũhĩa, David Njũgũna, John Kĩrori, Ruse Njeri, Margaret wa Ithera, Michael Wamba na Mũtigaire Samuel Mwaura. Kũracemanio gwake Gĩthũri Komothaio mũthenya thaa 10 kũharĩria mathiko. Akarutwo kĩgumo mochari gatano mweri 20 wa 6 thaa 3. Mitha ya mathiko St Jude Catholic Church Gĩthũri thaa 5. Akahurũkio gwake mũciĩ Gĩthũri Komothai. Peter Kĩonyo Njũgũna koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Wainaina Makeresha aka JB kana Baba Tony. James Wainaina Makeresha aka JB kana Baba Tony nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa tigaire Makeresha wa Werũ na Mũgũre. Mũthuri wa Susan Wangari kana Mama Tony, the wa Anthony Makeresha wa USA, Charles Njora wa USA, Florence Wanjirũ wa Naivasha, Mũtigaire David wa Werũ, Dr. Margaret Njoki wa Gakan Hospital, Samuel Mũgai wa Bahrain na Simon Kĩhang'ũ. Macianĩrwo na Grace wa Hinya na tigaire wa Werũ, Kĩhang'ũ wa Mbũi na Chege. Necio ciarwe wa Catherine wa Ngeci, Rebecca wa Njirũ, Benson Kamau, Vitalis wa Fura, Ani Njeri na Rahab wa Njiko. Nĩguka wa Ron, Karo, Suzette, Njoroge, Wangui, Elvis, Wangari na angĩ. Kũracemanio gwake Kamwago Njoro. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home Naikuru Aramithi mweri 19 wa 6 thaa 2 mathiko magakorwo Kamwago Njoro Nakuru County. James Wainaina Makeresha aka JB kana Baba Tony koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Karanja Mwangi ahurũkire mweri 14 wa 6 no wa Roresho South Westlands Nairobi County. Ararutaga wĩra na Kenya Post na Telecommunication na Igajo Textiles Limited River Road. Mũthuri wa mũndũ nĩ Ireru Senyoka Vikaranja arĩ mwana wa tigaire Mwangi wa Gĩthete na wa mũhu wa Mwangi stepson wa Edwa nĩ Ire wa Ithera Mwangi na Jerry Mwangi. Macianĩrwo na Mũtigaire Joseph Kanyoto
Mwadwaneire Jenny na Cecilia, mutigaire John Geshoro na Michelina, atigaire Teresa Wanjiko na Daniel, mutigaire Charles Gethina na Sabina, na mutigaire Oscar Mogai na Nancy. Neste brother wa Jerry Kanaja, wa Irimo, Mwagi Knox, Kenuthia, Mwaura, Joki, Jogu, Mwagi Esao, Mogeshi, Jerry, Boro, Gekofo, Joki na Mwaura Boro. Neitha wa Susan Karaja na Bernard Ruoch, Bernard Joguna na Teresa Murugi, Victoria Muthusi, Teresa Wanjiko na Elizabeth Gonyo, Neguka wa Jerry, Kate, Kezi, Ashley, Augustine, Ajerin, Karen, Lobati, Eric na Michael. Naretetwo Vavaria Keren Sarayan. Korashamanio gwake muciĩ Roresho South Nairobi County kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatuĩke You Funeral Home Thika Road wa gatano mweri 26 thaa 2:30 igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Peters Catholic Church Gĩkĩro kama Hua Sub Location Makuyu Location Murang'a County kuma thaa 5:30 thutha hurũkio gwake Iganjo. George Karaja Mwangi koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sophia Njeri Ng'ang'a kana Wasoro. Sophia Njeri Ng'ang'a kana Wasoro rautaga wĩra Ndagurĩti Gĩthĩnjĩro nĩ mwarĩ wa Esther Wanjiko Ng'ang'a na Ng'ang'a wa Kĩoi. Nĩ nyina wa James Ng'ang'a, Solomon Kĩoi na Mwendwa-Nĩirĩ Irene Wanjiko. Maciaranĩirwo na Mĩrĩ Nyambura kana Nyambara, Harrison Kariuki, Samuel Ngigi Ani Kĩoi na atigaire Solomon Kĩoi, Jane Njoki na Joyce Mwĩhaki. Kũracemanio gwake mũciĩ Karie kwa mbarĩ ya Kĩoi kuhoya ũndũ ũmwe na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũbicie Gĩkũyũ Hospital mochari gatano mweri 20 mweri wa 6 thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Karie kwa mbarĩ ya Kĩoi. Sophia Njeri Ng'ang'a kana Wasoro koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Nyoto Kanyingĩ kana Nyoto wa Mbathi. Charles Nyoto Kanyingĩ kana Nyoto wa Mbathi nĩ mwana wa atigaire Kanyingĩ Ndudu na Wanjirũ Kanyingĩ. Nĩ mũthuri wa Hana wa Mbui, mũthoniwe wa mũtigaire Utikas Gĩthĩnji na Wangũi Gĩthĩnji. Ithe wa Mace Wanjirũ wa Mwea Gideon Kanyingĩ Nyoto wa KDF, Kezia wa Ngũi wa Nakuru County Government, Anu Wanjirũ Helen Muthoni na Utikas Gĩthĩnji. Macianirwo na Mwangi Kanyingĩ, Mirika Gathigia, Mutahi wa Dafifi, Dr. Waweru Kanyingĩ wa Naivasha, Maina Kanyingĩ, Gacabi Mwaniki na Pastor Jacinta Karũngari. Macaria nĩ guka waige na kũracemanio gwake Karogo-inĩ kũrĩa Karago-inĩ Reshau mahoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ ũkatwo Pope Benedict Funeral Home Nyahururu. Mũthenya wa Jumaa mweri 20 mweri wa 6 thaa 2 mahoya na mathiko makorwo Karago-inĩ Reshau Nyandarua County. Charles Nyoto Kanyingĩ kana Nyoto wa Mbathi koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Atha Kanaĩ Kamau kĩrĩa kĩonekeire AR Hospital Kiambu Road mweri 12 mweri wa 6 thutha wa ndwari nini. Atha Kanaĩ Kamau nĩ ahurũkĩte kwao nĩ kĩrigiti Kiambu County. Nĩ mũriũ wa tigaire Mr. na Mrs. Sira Kamau. Mũthuri wa Margaret Wangari Kanaĩ Kamau, ithe wa Annabel wa Mbui na Hezron Kanyarĩ, mũtigaire Richard Sira Kamau na mũtigaire Maria Nduko Kamau, Beatrice Kamau wa BN Kamau and Company Advocates na George Mwaura, Rehema wa Irimo Kamau na Robert Mĩgũnda, cianĩrwo na Peter Ndung'u, Hamani Njoroge na Beatrice Ngonyo. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigaire Mr. and Mrs. Robert Mĩgũnda Macharia. Nĩ maramwe wa Francis Kimani Benson Gĩtaũ na angĩ. Nĩ kazi nĩ mamaguka na mũrata wa aingĩ. Na andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩrigiti Kiambu kũng'ethera Kiambu High School wa mũthenya thaa 10 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũri Funeral Home aramithi mweri 19 ũyũ wa 6 thaa 3. Igongona rĩgakorwo ICK St Joseph Church rĩa thaa 5 thutha ahurũkio gwake mũciĩ Kĩrigiti. Nĩ ndũĩte bara ĩrĩa njega na rĩhenya rĩakwa rĩgakinya mũthia. Na nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa 2 Timothy chapter 4 verse 7. Koma thayo Atha Kanaĩ Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruben Mwangi Gĩtogo. Ruben Mwangi Gĩtogo nĩ mũriũ wa tigaire Francis Gĩtogo Mahũgũ na Mary Njeri Gĩtogo. Mũthuri wa Elizabeth Ng'endo Mwangi nĩ ithe wa Frederick Gĩtaũ Mwangi kana Fred, Jackie Kamau wa B Center, Samuel Ngige wa Strathmore University, Jacinta Wahĩto wa Thomas Baka Primary na Mwendwa-Nĩirĩ Lucy Njeri. Macianĩirwo na Peter Kĩng'e na Mace Wanjirũ kana Wairegi wa Ndakainĩ, Jane wa Ngari Ng'ang'a wa Kambũrũ, mũtigaire Hana Muthoni, Iramu Njoroge, Susan wa Ngũi wa Gacũnga Ndakainĩ, Mwendwa-Nĩirĩ Patrick Wainaina, Nancy Wanjikũ Njau wa Dandora Phase 5 na David Chege. Nĩ mũrũ mũthoni wa James Mũreke na Jacinta Wahĩto akĩonyo kĩhumbu-inĩ. Ararĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Buruburu Phase 5 B Center Hotel na kĩonyo rũgaitwo mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ruben Mwangi Gĩtogo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rĩndia wa Ngithi Gacoki kana Mwamũtugi. Rĩndia wa Ngithi Gacoki
kana mwa Mutugi nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa Tigaire Mutugi Manegene na Wambura Mutugi. Nĩ mũtumia Mũtigaire Joseph Gacoki nĩ nyina wa Eunice Wanjiro. Mũtigaire Idĩthũ wa Njĩra harĩ mũrĩmi Aris Mĩcere, Purity Njoki na Nse wa Cera. Mũtigaire Titus Mutugi na Moses Gĩtarĩ macianirwo na Mũriũki Kenyua na Tigaire Kĩongo Kathare wa Ngigĩ Gĩkondi Kagondu na Gĩcera. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtuya Village Mũkũre Ward o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo kĩrũgũ ya Catholic Church Mortuary wa gatano mweri 26 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtuya Village Mũkũre Ward Kĩrĩnyaga County thaa 5 rũcinĩ. Redia wa Ngithi Gacoki kana mwa Mutugi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joani Mũmbi Mũriũki ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Thika Girls Karibaribi Form 4. Gĩkuũ gĩake kĩoimanire na ndwari ya kahinda kanini wa gatano mweri 13 wetandatũ. Joani Mũmbi Mũriũki mũrutwo wa Thika Girls Karibaribi Form 4 nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Robert Kariũki Kĩnundu na Mace wa Njirũ Mũriũki. Macianwo na Valentine wa Geci na Emma wa Tare Mũriũki. Nĩ tata wa Alex, Brenda Lewis na Kendra Duta. Nĩ kazini wa Karo wa Tare Mariga, Kenneth Gachagua Mariga, Maxwell Shege, Martin Kanyere, Hereni Jogo na Beatrice Kanyere, Sarah Kanyere, James Mwaniki Kafau Mũrũ wa Teto, Iva Moi na Valerie Mũrĩmi. Nis wa Hana na Anthony Mariga, Esther Nyawĩra Kanyere, Hezron Mũrage, Rishiva Kamara, Florence Nyawĩra Mũgo, Lilian Jerry Moi na Moses Mũrage. Othe a Mũriũki Mũrĩithi, othe a Kĩrĩnyaga, othe nĩ a Kĩrĩnyaga. Nĩ gacũcũ ka Mĩrĩ wa Tare Kĩnundu, Ruce Gathoni, Ngaragari Mũriũki Mũrĩithi, Mũtigaire Mũkiri na Mũtigaire Shem na Mũtigaire Penny. Na andũ a nyũmba na arata maracemania mũthenya Thika Gatito ta Isako Marafiki Building Ground Floor mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na kwa mũciĩ Hĩrĩga Village Ngorano Location Nyeri County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo ke Yurifaro Hospital Mortuary Bypass Jumamothi mweri 21 wetandatũ thinacara cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Hĩrĩga Village Ngorano Location Nyeri County kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Joani Mũmbi Mũriũki mũrutwo wa Thika Girls Karibaribi Form 4 koma thayũ mwana witũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rũci Nyambura Gakuru kĩonekire mweri 12 mweri wetandatũ. Nĩ gĩkuũ kĩa Rũci Nyambura Gakuru aciarĩirwo mwaka wa 1956 itũra-inĩ rĩa Thaitaga kũrĩa Mbio-inĩ Gakĩndũ Mũkũrũ-inĩ Sub County Nyeri County. Ararĩ mwana wa Tigaire Simon Baga Mũturi na Esther wa Geci Baga. Nĩ mũtumia Mũtigaire Jidravu Gakuru Maina, ararĩ nyina wa Mũtigaire Benson Maina Gakuru, Esther wa Geci Gakuru, Mũtigaire Jane wa Njirũ Gakuru, Joyce wa Ngoidirango na Simon Baga Gakuru. Nĩ mathainwo wa Riz wa Njirũ Maina wa Gate Post Insurance Agency. Charles Ndirango na Mũtigaire Caroline wa Njiko Baga macianirwo na Mũtigaire wa Ngoi Baga, Mũtigaire Peter Mũturi Baga na Monica Wanyiha wa Rũgũ. Nĩ mwarĩ wa ithe na Benson Kibe Baga. Nĩ cũcũ wa Brian Gakuru, Rose Nyambura, Stacy Nyambura, Daisy Rose Nyambura, Elizabeth wa Njirũ na Ejo wa Ngoi. Ararĩ tata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gakĩndũ thaa 9 na Ibis Hotel Nyeri thaa 1 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Mwai-Kibaki Funeral Home Muthaya wa gatano mweri 20 wetandatũ thaa 2:30. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa IPC St Paul Gakĩndũ thaa 4. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thaitaga Village. Rũci Nyambura Gakuru koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Margaret wa Ngoi Gakuo wa Kagayũ Thũngũma Sub Location Nyeri County. Mwarimũ Margaret wa Ngoi Gakuo nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa Tigaire Benjamin Mũgĩ na Zipora wa Gaki. Nĩ mũtumia mwarimũ John Gakuo Kanini. Nĩ nyina wa Caroline wa Irimũ Kĩmĩngĩ, Engineer Vincent wa Njohi, Sami Maina Gakuo na Njĩra wa Njirũ Gakuo. Nĩ nyaciarwa wa Caroline Njũgũna wa Njohi, Catherine Awuor Maina na Peter Kĩmĩngĩ. Macianirwo na Grace wa Mũyũ, Edward wa Werũ, Charity wa Njiko, Mũtigaire Bernard Kairũ, Martin Mamisha, Dr. Beatrice Jambi, Mũtigaire Douglas Ndoro wa Rĩs wa Ithiegeni, Charles Mũthee na Jane wa Irimũ. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Tigaire David Kanini na Ana Ngĩma. Nĩ cũcũ wa Alexia, Alex, Gina, Jamil, Bianca, Janelle, Bera na Ruby. Nĩ cousin tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ Kagayũ Village kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Nyeri Funeral Home Outspan Jumamothi mweri 21 ũyũ wetandatũ thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagayũ Village Thũngũma thaa 4. Mwarimũ Margaret wa Ngoi Gakuo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika wa Ngari Kuria. Amerika wa Ngari Kuria nĩ ahurũkĩte gwake nĩ Kanguro Village wa Njerere Sub Location Rwathia Kangĩma Mũrang'a. Nĩ mwana wa Tigaire Gathuo Mbuthia na Mũkami Gathuo. Nĩ mũtumia Mũtigaire Stanley Kuria wa Igũrũ.
ararĩ Mũiru wa Mũtigaire Hana Nyambura Kuria, nyina wa Nyoka Vikemari wa Igũrũ Kuria, Mũtigaire Gathuo Kuria, Nyomo Kuria wa Njirũ Kuria wa USA na Mbuthia Kuria, nĩ nyina mũkũrũ wa Mũtigaire Nyoka Vimwaũra wa Njiko Mathu, Mũtigaire Kamau Kuria, Job Kuria wa USA, Mwaniki Kuria wa USA, Mwangi Kuria, Kefoe Kuria na Moga Kuria wa USA. Aciarwo na Mũtigaire Samson Mbuthia, Mũtigaire Daniel Shege, Mũtigaire Philip Masharia, Mũtigaire Mũirũ, Kamau Gathuo, Mũtigaire Nyambura Kiere, Mũtigaire wa Njiko Mashira na Obadia wa Werũ. Kũracemanio mũthenya Nairobi Norwich Union kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Kanguro Village wa Njerere kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Kangema Funeral Home wetano mweri 26 thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Kanguro Village wa Njerere thaa 4. Mirika wa Ngari Kuria koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Anthony Mũgai wa Naikuru Pipeline Muzee wa Nyama. Joseph Anthony Mũgai nĩ mũriũ wa Francis wa Werũ na Hana wa Sheke. Macianĩrwo na Mũtigaire Gathiori, Mũtigaire Njũgũna, Mũtigaire Kagũndũ, Mũtigaire Aris wa Njiko, Sister Irimina, Tere wa Njirũ, Waiganjo, Hoi, Mũtigaire Maria, Mũthoni, Njũgũna B, Kajafi, Magdalena Gathiori, wa Njirũ, Njũgũna C, Patricia Nũngari, wa Mũhu, Nyawĩra na Ngojo. Nĩ mũthuri wa Helen wa Njirũ, nĩ mũrũ Mũthoni wa Atigaire James Mũthee na Esther wa Njiko. Nĩ maramu wa Wambui, Mũtigaire Gathoni wa Mũyũ, Mũtigaire Masharia Gakuru, Mũtigaire Jerry na Maina. Either wa Francis wa Werũ, Alvin wa Werũ, James Mũthee na Patrick Njũgũna. Kũracemanio Pipeline Muzee wa Nyama Road. Akarutwo maci Naikuru Jumaa mweri 26 thaa 2 ahurũkio gwake Pipeline Muzee wa Nyama Naikuru. Joseph Anthony Mũgai koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Joseph Kamau Joshua. Joseph Kamau Joshua nĩ mwana wa Tigaire Joshua Njoroge na Cecilia Njoki. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Julia wa Irimũ na Mĩrĩ wa Njiko. Nĩ ithe wa Mercy Njeri, Flora wa Itherero, Joshua Njoroge, Ruthu Njeri, Hana Mũthoni na Joshua Njoroge kana Junior. Maciaranĩirwo na Lydia wa Ngari, Atigaire Joshua Mwangi na Karen wa Ngũi. Nĩ guka wa ciana nyingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Ngũrwe-inĩ ka Ngari kũhoya na kũharĩria mathiko na mũrĩko Gĩthumu mocarĩ wa kana mweri 19 thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Ngũrwe-inĩ Village ka Ngari Kĩgumo thaa 6. Joseph Kamau Joshua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hesbon wa Njohi Irũngũ wa USA. Hesbon wa Njohi Irũngũ wa USA nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa Reverend Ivan Irũngũ Mwangi na Jennifer Njũgũ-inĩ a USA. Nĩ mũthuri wa Jane wa Geshumaina, ithe wa Ivan Gakinya, Kelvin Maina na Joan. Nĩ guka wa Mwangi. Aciarwo na Ephraim Njoroge, George Kang'e, Andrew Masharia na Susan Mwithaga. Nĩ mũthoniwe wa Mũtigaire Clement Maina na Regina wa Ngũi Maina. Mweri kotwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumamothi mweri 26 thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Matithi Village Rokotwo Edi Murang'a County thaa 4. Hesbon wa Njohi Irũngũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Benson Kamau Kĩbege. Benson Kamau Kĩbege nĩ mwana wa Tigaire Rastas Kĩbege na Peris Mũthoni. Mũthuri wa Ruse wa Ithera, ithe wa Mũthoni, Njoki wa Kĩamũri, Kĩmani Gĩtaũ wa Mbũi wa Juja na Nyambura wa Gĩthũrai. Macianĩrwo na Miriam wa Gĩkarango, Mũtigaire Bethi wa Kangara, Nduta wa Kĩrũrĩ, Waiyego wa Kaigwa na Mũtigaire Sylvia wa Gaitheri. Nĩ mama na guka wa twana tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩkarango Kĩamũri Sublocation Gaturi Mũrang'a wa mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Mũrang'a Hospital mocarĩ Jumaa mweri 26 thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Gĩkarango. Benson Kamau Kĩbege koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kamau Kahĩhia. Joseph Kamau Kahĩhia nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa Tigaire Kahĩhia na Mirika wa Njiko. Nĩ mũthuri wa Dorcas Wanja, nĩ ithe wa Esther Mũthoni, Peter Kahĩhia, John Kamau, Mirika wa Njiko, Mishaki Kariuki, John Kĩmotho na Zakayo Shege. Maciano na Bishop Joshua Shege, Monica wa Mbũi, Hana wa Ngari na Tigaire Hosea Ng'ang'a, John Ng'ang'a, Zakayo Shege, Mary Kĩbiga na Esther wa Ngũi. Andũ maracemania gwake Mĩrera Naivasha. Mũrĩkotwo Jamani Funeral Home kũrĩa Karaĩ Naivasha Jumaa mweri 26 thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Mĩrera Naivasha Nakuru County. Joseph Kamau Kahĩhia koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ Ngahũ. Mĩrĩ wa Irimũ Ngahũ nĩ ahurũkĩte. Ararĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Ngahũ na mwana wa Tigaire Shege na Wanjirũ. Ararĩ nyina wa Shege Ngahũ, Kĩguro Ngahũ, Kĩnyanjui Ngahũ, Njũgũna Ngahũ, Mwangi Ngahũ na Benson wa Werũ Ngahũ, MCA wa Gathigiri Ward na Majority Leader County Assembly ya Kirinyaga.
acianwo na Teresia Hana na atigaire Jambi Njuguna na Wanjiko ararĩ wa ithe na mũtigaire wa Irimũ mũtigaire wa Werũ Kuria wa Iregi Wanjiko Moya Phyllis Jerry Hamatoni na wa Irimũ nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gathigiri Village o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 10 mwĩrĩ ũko tũkĩbugi funeral home Kutus wa gatano mweri 26 thaa 2 thutha mahoya na mathiko gwake mũciĩ Gathigiri Village Gathigiri ward Mwea Kĩrĩnyaga county Mĩrĩ wa Irimũ Ngaho kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wanjikũ Gĩkonyo Eunice Wanjikũ Gĩkonyo nĩ atĩtwo nĩ mwathani akahurũke nĩ mwana wa atigaire Gatamu na Gathoni nĩ mũtumia mũtigaire Ivani Gĩkonyo Kĩmondo nyina wa Wangũi Nyawĩra wa Njirũ wa Ngari Mũthoni Kĩmondo wa Maitha Hereni Mũrĩithi Zipora Ruthu Ndonga wa Shira na Gathoni nĩ cũcũ wa Gĩkonyo Wanjikũ na angĩ aingĩ nĩ maitũ wa Kĩmondo wa Ngũi na angĩ aingĩ kũracemanio gwake mũciĩ wa Njohi na Rũirũ thinacara na nuthu hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkatwo Mash Funeral Home na Ikuru Jumamothi mweri 21 thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Njohi Kĩveveri hakuhĩ na Satima Primary Nyandarua County Eunice Wanjikũ Gĩkonyo kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Elder Eunice Jambi Gĩtonga wa Kĩaragana Village Mwĩyogo Location Nyĩrĩ County Elder Eunice Jambi Gĩtonga nĩ ahurũkire mweri 11 mweri wa 6 arĩ Consolata Mathari Mission Hospital Nyĩrĩ nĩ mũtumia wa Titus Gĩtonga Ndeho nyina wa Jedida Nyawĩra wa Nyoike Aris Mũthoni Gĩtonga Erastus wa Mbũgũ Gĩtonga na Charles wa Kahiũ Gĩtonga nĩ nyina Mũthoni wa Anthony wa Nyoike Kamau Kennedy Kamwerũ Kĩrũhĩ Mĩrĩ wa Rĩnga wa Mbũgũ na Eunice wa Njirũ wa Kahiũ acianirwo na mũtigaire Francis Ndung'u wa Kahiũ mũtigaire Nanso wa Njogo wa Kahiũ Irene Nyambura wa Kahiũ Bernard Mwangi wa Kahiũ Virginia wa Geshi Mwangi mũtigaire Joseph Karũrũ wa Kahiũ Shemu wa Home wa Kahiũ Benjamin Kagiri wa Kahiũ na Jeni Nyawĩra wa Kahiũ nĩ cũcũ wa Precious Emmy na Grace wa Nyoike Riam na Rex Kamwerũ Nancy Olive na Jedida wa Mbũgũ Serene Ejo na Alpha wa Kahiũ kũracemanio gwake mũciĩ Kĩaragana Village Mwĩyogo Location Kieni Nyĩrĩ County na New Salvid Gardens Kiambu Road kuma thinacara hwaĩ-inĩ ona rũciũ ũmũthĩ nĩ megũcemanĩtio na ira na mwĩrĩ ũkarutwo Consolata Mathari Mission Hospital gatano mweri 26 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Kĩaragana Mwĩyogo Location Kieni Nyĩrĩ County kuma thaa 3 Elder Eunice Jambi Gĩtonga kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Virginia wa Mbũi Mũcaba Virginia wa Mbũi Mũcaba nĩ wa Ndũnyũ Chege Gatanga Murang'a County mũtumia mũtigaire Mũcaba Gĩcorio nĩ mwana wa atigaire Mũcerũ Kĩrũhĩ na Mũmbi Mũcerũ maciaranĩirwo na Tabitha Mũrugi na atigaire Karanja wa Njirũ Mũthoni na Kĩmani nĩ nyina wa Joseph Kĩmani James Mũcerũ Paũlũ Maina Ruthu wa Ithera Jesse Karanja Monica Wanjikũ na Francis Njuguna nĩ cũcũ wa Victor Macandros Ian Gĩcohĩ Brian Kamau Chege Immaculate Stacy Esther Sami Shiro na angĩ aingĩ mwĩrĩ nĩ ũkautwo kũrĩa Bishop Okoye Mochari Thĩka wa gatano nĩ mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ wetandatũ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndũnyũ Chege Gĩtoto Village Virginia wa Mbũi Mũcaba kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patricia Wangũi Patricia Wangũi nĩ ahurũkĩte Patricia Wangũi ahurũkire mweri 11 wetandatũ Broom Hospital Naikuru nĩ mwana wa Christopher Ndumia na mũtigaire Joyce Nyagũthiĩ Ndumia nĩ mũtumia wa Helen Gĩtonga Muongera mũhũri biacara Mĩrũ nĩ nyina wa Jason Mũrĩithi wa Kingdom Premier International School mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Jeremia Muongera na Dorothy Gatwĩri na Margaret Nyoroka Katheri a Mĩrũ nĩ mũrũ wa nyina na Boniface Gĩthĩnji Anthony Gĩcenje na Roy Mwangi nĩ maramwe wa Paul Kithenji Jen Naitore Robert Ochora Charles Muriongi Frida Mwendwa Peter Kĩrĩmi Monica Kĩrĩmi Francis Mwĩti Becky Karwĩtha Rose Kanana Aris Gĩthĩnji wa GNG Advocates LLP Creya Kendi Gĩcenje Boniface Gatopu Kristo Kabata Mwangi na Jacqueline Kirote nĩ tatawe wa Pauline Kathure Kendi Chris Joy Shavin Samara Shayana Kenya Enoch Kimathi Jeremy Mugambi Joy Kinoti Makena Samina Henry mwĩrĩ wake ũkarutwo Cool Breeze Mochari Mĩrũ mũthenya wa gatano mweri 26 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Catherine Kĩrĩrĩ Village Central Imenti Mĩrũ County mĩcemanio ĩrekĩrwo kwa mũciĩ Katheri o mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko Patricia Wangũi kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tabitha Ngĩma wa Ithaka
Tabitha Ngema wa Ithaka nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa Mwenja Kĩhonge na Hana Njoki. Aciarwo na atigaire Wambũi atigaire Kĩhonge na Kariũki. Nĩ mũtumia mũtigaire James wa Ithaka Kĩmunyi, nyina wa Wanjirũ wa Gaki, Njoki, Mwenja, Wambũi, Maina, Wangũi, Gacina Kĩhonge, Mwendia, Mũmbi, Kariũki, Wanjohi Nyagũthiĩ atigaire Philip na Njeri. Family na arata maracemania gwake Othaya Karega Village thutha wa Moi Kibaki Hospital na Homeland Nthĩ Karoria mũthenya kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaũtũke Referral Hospital bypass wa kerĩ mweri 24/6 thaa 1 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Karega Village Othaya thutha wa Moi Kibaki Hospital. Tabitha Ngema wa Ithaka koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nyakene Moya. Margaret Nyakene Moya nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigaire Rija Moya na Mĩrĩ wa Ithera Rũmwe Famu Njoro. Nĩ mũtumia wa James Kamau Rũgĩo kana Koba Koba wa City Park Nairobi. Nĩ nyina wa Elvis Mwangi na Irene Njeri wa Garagaos. Maciarwo na mũtigaire James Mushiri, David Muraya, Zakaria Thirimo, Phyllis Ithoita wa USA, Gladys Nyagũthiĩ wa USA, Faũrũ Mũraimo wa USA, Francis Waweru wa USA na Banis wa Rũgũrũ wa USA. Kũracemania mũthenya Jam Filter Restaurant Kariobangi Rũmwe Famu Njoro na kwa mũciĩ Kangema kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaũtũke Referral Mochari mũthenya wa Jumamothi mweri 21/6 thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwao Kangema thaa 5. Pole sana family no ya Margaret Nyakene Moya matongoretio nĩ mũthuri wake James Kamau Rũgĩo kana Koba Koba wa City Park Nairobi na ciana cianyu mũgĩe na thayũ maira mamũre harĩa ũkamũhurũkia Saturday mweri 21/6 kũrĩa Kangema kwambĩrĩria thaa 5. Hurũka thayũ Margaret Nyakene Moya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Samuel Gĩthire Njũgũna. John Samuel Gĩthire Njũgũna nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa tigaire Dishon Njũgũna na Mirika Wambũi. Mũthuri wa Elizabeth wa Ngari Gĩthire kana Mrs Gĩthire former teacher wa kũrĩa Thĩmbĩgua Primary School. Ararĩ mũrũmũthoni wa tigaire Wilfred Njoroge na Beatrice Njeri Njoroge nĩ ithe wa Rena wa Irimũ Gĩthire, James Njũgũna, Mary Njeri na Peter Njoroge. Maciaranĩirwo na Mũragũni Njũgũna, mũtigaire Henry Kameri Njeri wa Njũgũna wa Ngari, mũtigaire James Bano na Wanjikũ nĩ mũthoni wa Maris wa Ithera, Caroline Wanjikũ na Samuel Njũgũna Mwangi. Nĩ guka wa Samuel Gĩthire, Sherry Bogu, Elizabeth wa Ngari, Elizabeth wa Njirũ nĩ etĩtwo baba rĩa kerĩ nĩ Bebe Natalia wa Irimũ. Mwĩrĩ ũkatũ Kenyatta University Teaching and Referral Hospital bypass Friday mweri 26 thaa 1 mitha ya mathiko nĩ kanitha-inĩ wa St Philip Catholic Church kana ngatha na thutha hurũkio kũu kana ngatha bara-inya kĩna ngobu. John Samuel Gĩthire Njũgũna koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kabogo Gatheru wa Gĩtogothire Mũru. Peter Kabogo Gatheru nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa mũndũ nĩ Teresia Njoki Kabogo. Nĩ ithe wa Mũgũre wa Njirũ wa Cuka Nguhĩ Njũgũna, Mwĩhakĩri Moi Nduta wa Ngũi na Ndwonĩire wa Ngari na Wanjikũ. Nĩ mwana wa tigaire Gatheru Kabogo na Ruce Mũgũre macianĩrwo na Kanaĩ wa Ngari Kĩnyanjui na nĩ ithuĩ mwena Rũgũ Kĩnyanjui na tigaire Kabogo Kabuĩ na Mwĩhaki. Nĩ guka na mama wa Igi. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩtogothiro Rũti o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaũtũ wa Pom Nyambarĩ rũciũ aramithi mweri 19/6 thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũgũnda-inĩ gwake Gĩtogothi. Peter Kabogo Gatheru koma thayũ. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ, na nĩ atĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoera family citigĩtwo nĩ andũ ao. Na nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Baby Karanja. Baby Karanja nĩ ahurũkĩte, nĩ mũriũ wa Grace Karanja wa Embakasi, twin brother ya Baby Njoki na mũrũ wa nyina na Sandara Mũgũre. Mwĩrĩ wa mũtigaire Baby Karanja kana Baby Karanja agathikwo mũthenya wa Thursday, nĩ rũciũ agathikwo mũthenya wa Thursday kũrĩa gũgwĩtwo Rang'ata Cemetery. Mahinda ma maritũ ma kĩeho na maithori kũrĩ family ya Baby Karanja, na pole sana kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, na nĩ pole kuma kũrĩ Emily Wainaina, poreni sana. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ. Fidelis Wang'ani matigĩtwo nĩ cũcũ wao agathikwo Saturday kũrĩa Kagio Primary nĩkuo akahorwo acoke athikwo kũrĩa Gaitete. Mũndũ ũgwĩtwo Wakiri hamwe wa Gĩkonyo nĩ matigĩtwo nĩ brother yao kumana na mũtino wa barabara. Chief Inspector David Wachira Gĩkonyo OCS Embakasi Police Station agathikwo Saturday kũrĩa kwao mũciĩ kĩa Waithanjĩ thutha igongona rĩa mahoya gũkorwo Kiandu Secondary
pore sana kuri family yo mahinda ma marito makiana maithana na family ya James Kirori Joseph James Kirori ne gotigwo niwe kuri mutumia wake mwihaki na baba wake Kevin Jaujiri ani Nyokabi pore sana kuri family yo na nige kuri sister yake retired Nancy Gina Kafia na Muthonija West wa boy wa gari kuria akiruto senteresia thinde gwa gicokia thiko rucio Thursday kihingo ria fai pore sana kuri family yo mahinda maya marito makieha ona maithori na tugakihoera thayo wa Ngai ayothe marikitie gutigwo ni andu ao Ngai amuhe thayo amumiriria mugirie maithori no kae kumurora na waya marikitie kuhuruka marohuruka uhoro ni gutuike guo poreni sana tena sana mahinda ma marito makieha na maithori ugeni warikia guthira mundu acokaga na mucie Nyaga
ogeni warikia guthira ni manati itherũ mũndũ acokaga na mũciĩ. Rwĩmbo rwega mũno rwa Mũgĩkũyũ kwaya na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria yothe matigĩtwo nĩ andũ ao. Kamũwairia kuma Ndũnya Cege, mũtheki wa Kĩanjata, Kariuki Mũcovu wa Gathambi, ona toguo ningĩ Solomon Kimani wa nyina wa Dishon, onake no aromĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Maiko Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwi, Mũrĩithi Shema, Ritũrũ John wa Kairo, ona Faũrũ wa Iratũ Karatina. Mũndũ kũnjũragia atĩ mũturi atĩ mũini wa rwĩmbo rwetagwo atatagwo Msokei nĩ rũrĩa ngwambĩrĩria naruo, rũrĩa tũkaingĩra thaa 2 cio ũtukũ akorwo kũrĩa Amerika. Na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũhe thayũ na mĩthamo wa Ndũndũ nĩ ndamuona, na arĩa angĩ othe mũracaka mũtigĩtwo nĩ andũ anyu, Ngai amũhe thayũ amũmĩrĩrie no kage kũmũrora thaa 3 cia ũtukũ na ndagĩka 1. Ona mburoka irete Inoro noyo eracina mũhu Inoro FM. Na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho. Haha nĩho Ngai akoragwo. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho. Niĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near, the sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge there's no more sorrow. Across the bridge there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge there's no more sorrow. Across the bridge there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, rwĩmbo rwa Jim Reeves mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo nĩwo tũgĩnotana tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ aya maracakaya matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amaririkane amaiguĩre tha, ona ningĩ okae kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na David Taruru nĩ matigĩtwo nĩ brother yake. Pole sana bwana Taruru na family yanyu. Matigĩtwo nĩ brother yake Robin Lesinko Taruru, arahurũkĩire kũrĩa nĩ Australia. Kaina mũno Bob na
agukire kuria Vancouver na nimaragetha bia cia ukirehe mwiri guku bururi-ini na Ngai akionekanire family iyo na maririkane na marumbuye maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe. Reverend Koni Gacaũ APC Ngai akomĩrĩria aria matigitwo ni andu ona Beni Githua turi mirima mitatu muthoi wa inaina wa kuria Ting'ang'a. Thengio muno makiria maundu-ini mari mothe tukioya Ngai aririkane andu ake na amomĩrĩrie na mekire hinya na mateithie rugendo-ini ruru na maundu-ini mari mothe na rio ritwa ria Mwathani Ngai witu rigocwo. Haha Ruse wa Ng'ang'a, mbeu ya Ngai. Thegio na coco arohio ni akwo ni rwimbo ruu muno makiria rwa mbeu ya Ngai
ituragio ni Ngai na ugo kwa inoro na wina kanya ni tondu Rebesha Maisha ni cokererie na mururumo rathio thimu-ini yaku kainya *272*1# *272*1# ukarumira mutaratara na Rebesha Maisha ni hitukie nega thurimo ni BCLB license number 199 na ndugathake utakinyite miaka 18 na ni hitukie nega telefoni BCLB license number 199 na ni thaa 3 na ndagika 10 cia utuko na nĩ wega ngũririkanie hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru na gũkuĩra indo gũtwara wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege na gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wingo rĩu tũrakũrera Wingo njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki na nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wingo kore 20425 onawe kuwa no shamba Wingo let's go. Wetagwo Tony Cruz ikuyu kafaya Githetiwe Ngai newe Ngai newe Jesu newe Roho Githetinywa tatu Githeti ohoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na gaikũrũ kaitherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria Githetiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ ndohetwo na mĩhĩnjo ya mehia na mĩnyororo nĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri nduta igongona rĩa njino ũirĩtuĩke orohio ya mawĩra makwa Githetiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩnjũria Githetiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ nĩwe Ngai nĩwe Jesu nĩwe Roho Githetinywa tatu nĩwe Ngai
tinywe atatu Oh yes, githe tinywe atatu mwarutire wira uyu na nima na titherũ thinabe na kugia na thayo na kuumireria aria mutigitwo ni andu anyu natwe Ngai no guthinabe na gutwikira hinya na gutuhotanira na gututoraniria na no ndiracokeria ngatho aria othe maranyitire na maranyitira family itu ria turatigirwo ni baba witu Muiro wa Muturi na Ngai amuhurukie horo nyothe muranyitire itemi uria wothe ukundanagia tumai onake no agakundio Ngai aromuririkanaga na roromboyagia maundu-ini manyu mothe riu na hingo ciothe tene ona amurwagirire kana tiguo Esther Thubi. Ngai we utunagira migwi we utuhotanagira na ugatuomereria na riria twina ruo ruingi na riria rubora rwa gikuo ruoka rugatutigana maithori tukarigwo tugwika atia we nowe ungimenya gitumi
umireria ngoro ici cinamite amena kihana maithori na uke no monekanire Mwathani na mahurukite mahuruke ohoro Ngai mwega na mutugihoni aria amarwarite Mwathani turekere no tuhere mehia na mahitia maitu na tuthambie na thakame ya gaturume uhonokera matahonokete na manokete maturie kionoko na kanitha waku uririkane gwata ndungata ciaku Mwathani roboia othe haria hothe mari o mundu na ibataro riake o muroboia muonekanire o turangire o tugitire tumenyerere Mwathani tuninene njuragano na ngũĩ bũrũri-inĩ Mwathani turirikane no tuiguire tha tukima tukihuruka twahoya tha cia rugendo ririkana aria menja wa bũrũri tuhotani o tutongie ngoro mwĩrĩ na meciria na moko twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiania na ithuĩ rũmbũia maũndũ maitũ tũkĩre na njĩra ya magegania Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũtongoria na rore mĩciĩ itũ na ritho rĩa tha na ihiko na singles na marote kwambĩrĩria mĩciĩ na matarĩ ciana matuge nacio na arĩa menacio Mwathani kũrĩkia ndawa nĩwe na andũ na arĩa aritũ mohoke wega ũka Mwathani ũrũmbũia andũ aku Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtuonekana ĩtĩkĩra gũtũnyamarũra gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kũhumba na ũikaro ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtongoria na gũtũrĩithia na gũtũrangĩra na ũrikane bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo Mwathani na werũhie maũndũ ma bũrũri ũyũ Mwathani Ngai ũkarĩu na nĩgetha wĩonanie rathima inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo onania ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru amen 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 Ngai meni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Ngai akũrathime akũririkane na agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania na akũrũmbũyagie na akũnyamarũre nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ etagwo Wainaina wa Thũngũrũrũ mũhoreria makũmbĩ thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huo nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra
na ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mwathani arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirio na cia bũrũri cia maũndũ me magigi mwathani na thotho tũteithie no tũririkane thengio ithaka wa thũngũrũrũ ona nĩkĩo inene wa kĩandege araingĩra na mũgambo na ciugo gũkũ nĩ kwa Inoro gĩtagwo bwana Inoro ndungata Ngai mũtũro wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na kwĩna mbia ciaku thiri-inĩ *272*1# *272*1# na nĩ rebesha nĩtũkia nĩ BCLB license number 199 nĩgatha kwa mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 na nĩ atĩ ũthake na ũigĩrĩrĩkire tondũ ciothe no igũkuĩre meciria rũrĩmĩ rwakwa rũkũgathĩrĩria ithe witũ we nĩwe ũnjaraũrire na nĩwe ũtindanagia naniĩ riũa rĩa thũ wakwa gĩa nduma nĩwe ũraraga ũngitĩire mũgambo na ciugo nĩ rwĩmbo rumĩte ngoro yakwa thĩinĩ itĩkĩria rũrĩmĩ rwakwa rũkũgathĩrĩria ithe witũ ndariganĩrwo rĩrĩa ũrua ngorete warũgamire hamwe naniĩ ũkĩhotanĩra harĩ thũ mũgambo na ciugo nĩ rwĩmbo rumĩte ngoro yakwa thĩinĩ itĩkĩria rũrĩmĩ rwakwa rũkũgathĩrĩria ithe witũ andũ arĩa maigĩrĩrwo igenyo we nĩwe ũmaciragĩrĩra Yusufu aigĩrĩrwo kĩgenyo we nĩwe wamũhotanĩire mũgambo na ciugo nĩ rwĩmbo rumĩte ngoro yakwa thĩinĩ itĩkĩria rũrĩmĩ rwakwa rũkũgathĩrĩria
ithe witũ. Nĩkĩingĩ gũthukĩra nakĩo, akorwo ti mĩromo yakwa, nyumbũrĩre andũ ngumo yaku, rĩtuĩke igongona rĩa ngatho, mũgambo na ciugo nĩ rwĩmbo, rumĩte ngoro yakwa thĩinĩ, nĩtĩkĩria rũrĩmĩ rwakwa, rũkũgathĩrĩria ithe witũ. Nema na titherwo mugambo na ciugo na igongona riumite kanuha gakwa tagwaina wa kiandege guku ni kwa Inoro. Ngai mwega na mutugia ro kuririkana kuiguire tha na kumenyerere na kuonekanire na kuhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwagire o muno makiria na kuririkanie Benjamin Wangari ni aroka ikihanda tha 4 cia utuku na megukorwo na Ndung'u wa Wangenye National Secretary wa Kethawa na makiarĩria horo wa rũhonge rwa gĩthomo na maũndũ maregariũra rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na rwagĩtigwo na thutha nake Fidelis Wang'ang'a kĩanda tha 4 cia ũtukũ agũthomere mohoro ma Inoro hwainĩ ma tha 4 na njĩra ndaya. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra na kwĩhoka Mwathani na kũmwetera na kũmwĩrĩgĩrĩra. Oere na niĩ ngũhoere na tũhoyanagĩre na ũraria thayũ Ngai ende na tũkinyanĩria tuonane rũciũ tũkĩrikĩria. God bless you and do you good. Na Mwathani Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega na motugi na ma magegania. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya, ni family, ni mawira, ni mabiashara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanĩra iroto citu na muturire wagire. Iniyo ati Equity Bank nirakuhe insurance ya ngari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM umenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku. Na rĩu gwa kahinda gaka good news, kamwata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my towing fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hata hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due?
Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro
Muikari wa Kagare na matura maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu tukite hau hanyuja tukoragwo Mary Lucy Plaza first floor room number 3 no tuhurire thimu 0713789225 Inoro ceceni hakuhe nawe. Thaburi 150 muhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova, gocai Jehova. Na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji. Guko tukagoca nginya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George. Ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji. Ni ugekinyia tugoce twi hamwe. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucio wotuginotana Inoro FM. Ukienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawabici to Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro ceceni hakuhe nawe. Tolalia Zayuni nalia maliregire nile mahegaga othe wana mwehoka ndagashonnorithio guturahithitwo kiruru-ini kia ihiga rungu rwa ihiga iguru riakwa Jesu niahithite tondu ni wa ihiga mwana gocia kwa mucere igekinyereka Jesu niahithite rungu rwa ihiga ihiga iguru riakwa Jesu niahithite tondu ni wa ihiga mwana gocia kwa mucere igekinyereka Jesu niahithite rungu rwa ihiga uria kwahorera na weterere Mwathani ucio murothi wa Juda ndagagutiganiria ucio wari na Danieli irima-ini ria merothi na ndimureire ni tondu ni wamuhithire Jesu niahithite tondu ni wa ihiga mwana gocia kwa mucere igekinyereka Jesu niahithite rungu rwa ihiga kia goro nikimenyagirirwo ni mwene muno na nie ndagorirwo nikio njikaraga ndi muhithe
Ndagorirwo na maero na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Ndagorirwo na maero na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Kĩndũ gĩothe kĩa goro nĩ kĩmenyagĩrĩrwo nĩ mwene mũno, na niĩ ndagorirwo goro nĩkĩo njikaraga ndĩmũhithe. Ndagorirwo na maero na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Ndagorirwo na maero na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Rungu rwa ihiga, ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ nĩahithĩte, tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka. Jesũ nĩahithĩte rungu rwa ihiga. Kũrinda ihiga tũrarĩa Zayuni, narĩa marĩregire nĩrĩ mahĩngaga. No wothe wanamwĩhoka ndagaconorithio, gũtũrahithĩtwo kĩruru-inĩ kĩa ihiga. Ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ nĩahithĩte, tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka. Jesũ nĩahithĩte rungu rwa ihiga. Ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ nĩahithĩte, tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka. Jesũ nĩahithĩte rungu rwa ihiga. Ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩa gwĩtanga nĩ ithiru, ihinda rĩa kũmaka nĩ ithiru. Maũndũ makwa rĩu nĩ marore, nĩ Jehova mwene arashughulika. Daniel yokire akiduta irima rĩa
mathina ihinda rĩa gwĩtaka nĩ ithiru ihinda rĩa kũmaka nĩ ithiru maũndũ makwa rĩu nĩ marore nĩ Jehova mwene arashughulika. wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na mere Jabi. Kiambu karibu muci uyu wotugi notana Inoro wabateire maini Oikuruke mekuruine ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mũikari wa Karatina na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotugi notana Inoro FM. Turehere imenyithie cia kuriu twi Karatina Town, wabici yetagwo Milima Online KCB Building. Thimune 06172418 kana 0722848110 warie na Wachira Day. Inoro shesheni hakuhe nawe. Akangua na mambo kengaya ya aurukia enjoy.
akanjia uriage keno Jumanene ameitwa Otheri Yondo wale kwa yake Andunye teke handare nakyo Akanjia uriage keno Jumanene ameitwa Otheri Yondo wale kwa yake Ndungata ya Ngai mutiri wa muiro ni ngatho na waruta ruria ngwiciragia hakiri-ini ciakwa onya riu na mundu angihenania ndangĩmenyeka kana ni ahenania tondu niwe wina uhoro wa maguo mwene thengi muno ndungata ya Ngai mutiri wa muiro ni gututwarithia wega riu ningi irorete kwihanda thaa 4 nie Benjamin Wangari ngiikarira gituro-ini giki handu-ini ha Waihura Ndiritu Waihura jamba ya wira na ni ndi hakuhe kurengia tondu muguthiago nginya rucio tugakorwo marigitari tugitonya ndeto igie miri ino itu na mirire itu na mirimu indi muthenya wa umuthi ningi ngunyita ugeni mwarimu uria ni wokire Wangenye Ndung'u Wangenye ni wa kuma kuria Laikipia na agatungata kundu gugwitwo Nyandarua ndamumenyire riria akoragwo ari kuria gwa Kupet aragia twarehagirwo ni Patrice Biria ritie muno na niwe tugukorwo nake na tugukorwo tugitonya uhoro wa githomo igithomo gitu kirorete ku aciari aria mena aria matuhingurire CBC CBE iyire mutukaniirio atiriu ni mundu rawe hau tiga muturire na ndati wa CBC ni kurikia rarikia oro ni mathaa mega mundu gwitwo Fidelis Wang'ang'a akorwo agituhe ndeto cia mohoro na kangwire ngondo ni tondu rakinjira gakari gakira haha ni hega ni mathaa ni thaa 4 cihandite wega guku kwa Inooro FM mucii wotugi no tana mathaa uramenyithio ni